nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete nathĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Aikaria Gakoe, nginya Gĩkoe, Gatitũ, o nginya Gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Bũrũri gwĩkũndũ a respect kũgũtũ ndarĩ. Ũcio ti bũrũri. In fact, nĩ kũguo gũwaga. Tondũ one, gwĩ kĩndũ gĩtaga sovereignty ya bũrũri. Kera. Na nĩkĩo devolution yokire. Nĩguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Mũrang'a, wĩ Nyĩrĩ, wĩ Naikuru, wĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Tondũ mathoko rĩu nĩ moka-rĩ. Ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia kauga reke thiĩ Nairobi ngethe indo rĩu ciĩ matũũra-inĩ. Tũkeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Tũkamathagumia nĩguo tũmahinyie, nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mona kinyi. Kwĩragwo atĩ na Gĩkũyũ kĩega karagũthwo. Nĩko koĩ ũrĩa karĩgita. Nĩko koĩ ũrĩa karĩgita. Na harĩa ikagio tiho ikaga atĩa? Tiho ĩgũaga. Reke itũnyitithanie bũrũri. Na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ. Kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra. Shesheni hakuhĩ nawe.
Gasta Weiri rwimbo rwega rwa Lucky Dube gitwambĩrĩria tabarĩra ya kera utuko muthi karibu sana na muthenya muthi turamurika uhoro wigie performance na ranking ya magavana na county itiganite goko bũrũri-inĩ mũno makĩria tukirongoreria county cia gĩtarũ kia Mount Kenya na governor wa county ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata akoretwo agĩtongoria harĩ ũthuthuria wa maoni ma mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ kambuni ya Infotrack na ĩrĩa riboti ĩrĩa mararĩkĩrĩirie latest Governor Irũngũ wa Kang'ata kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a aratongoretie na rating ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 aumĩtwo thutha nĩ George Natembeya na gĩcunjĩ kĩa 60 na kĩa 73 harĩ 100 hacoka muthuri ũgwĩtwo Kimani wa Matangi ũyũ wa kaunti ya Kiambu na gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ 100 cio nĩ top 3 hau kĩanda wao arĩ na Gladys Wanga makanyitanĩra na Mutula Kilonzo Junior na gĩcunjĩ gĩa 66% kana 66 harĩ 100 nake Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet marĩ na Anyang' Nyong'o wa kũrĩa kaunti ya Gĩthumo makanyitanĩra position 6 na gĩcunjĩ kĩa 65 no ningĩ ũthuthuria wa Infotrack ndũratwarana na wa PBO kana Parliamentary Budget Office nĩtũkwenda kũmenya nĩkĩ hihi gĩratũma mũthuri ta Governor Irũngũ Kang'ata kũringana na mũrutĩre wake wa wĩra nĩ aratongoria harĩa ũthuthuria-inĩ wa Infotrack no guoka ũhoro wa PBO report akagũkorwo nĩ aroneka harĩa tukona Cecily Mbarire nĩwe gũratuĩka nĩwe ũkoretwo akĩmanage wega kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩgetha tukamenya hihi ũhoro wĩgiĩ ku implement project gũkinyanĩria project na ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ciroranĩrwo ha kana ciaga gũtwarana atĩa korwo governor nĩ ũtongoria nĩ ũndũ wa services njega na project njega nĩ kuona rĩngĩ kinyanĩria no nginya akohe na management njega ya kĩgĩna nĩtũkwenda kũmenya discrepancy yo kana kũranwo kũu gũrokĩra ha na nĩkĩo tũnyitĩte ũgeni governor wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩgetha okia tũtarĩrie wega nĩ maũndũ marĩkũ mayakoretwo agĩka nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ wa maoni ma mũingĩ na Infotrack akoretwo arĩ harĩa gacũmbĩrĩ ka ũtongoria na tukirora kũringana na maũndũ marĩa akoretwo agĩka kũrĩa matũũra-inĩ nĩwe governor ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra mwega ũhoro wĩgiĩ health care ku introduce maũndũ ma telemedicine ũhoro wa mobile dialysis gwaka mathibitarĩ ũhoro wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũgerera Murang'a Youth Service ũhoro wĩgiĩ technology kũhũthĩra technology-inĩ honge-inĩ itiganĩte cia thirikari yake nĩtũkorwo nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi value addition nĩ project irĩkũ marĩ nacio kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ marĩ nayo makoretwo nayo ya value addition tũrore nginya ũhoro wa business environment ũhoro wa licensing nĩtũĩ kaunti ya Murang'a nĩyo nĩ ĩmwe ya kaunti iria cikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene harĩ ũngania wa own source revenue nĩ kuonania nĩ gũkoretwo hihi na rĩera rĩega rĩa biacara noguo ahũri biacara magakorwo makĩrutĩra kũrĩha magoti marĩa magĩrĩire mategũtinda magĩtindĩkwo ũhoro wĩgiĩ smart cities na nginya na project itiganĩte cia barabara na nginya na kũrutithania wĩra na njĩra ya ũiguano gatagatĩ ka assembly na executive no twende kũmenya kana maũndũ macio mothe nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Murang'a na ĩgĩtongorio nĩ mũthuri ti Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩkĩo gĩtũmĩte ĩkorwo ĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria nĩ tondũ wa ũruti wĩra mwega makanyihia siasa magekĩrĩra ũhoro wa ũtungata wa mũingĩ magacoka ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na kuoya mawoni ma mũingĩ nĩgetha makamenya nĩ project irĩkũ kana nĩ tabarĩra irĩkũ ibatiĩ gũkinyanĩrio rĩna na kũna kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo na governor nĩ arĩkĩtie gũkinya no mbere ya andũ mũnyitĩte ũgeni ngũmenyithie kĩmenyithie kĩa haha gĩa kanitha kana East African Revival Fellowship Kenya nĩ maramũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩnene kĩrĩa kĩretwo Nairobi Interdenominational Evangelistic Ministry 2026 na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kĩũngano gĩkĩ kĩharĩirio nĩ makanitha ngũrani ta kanitha wa PCA African Inland Church, Methodist Church, Catholic Archdiocese ya Nairobi na makanitha mangĩ maingĩ. Kĩũngano gĩkĩ kĩambĩrĩirie tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ na gĩkarĩkĩrĩra tarĩki 16 mweri-inĩ o ũyũ tũrĩ kũrĩa nakuo tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ wa 8 nĩguo gũgakorwo na mũcemanio mũnene wa kũhunjia na kũhoya ona kũgoca Ngai mũthenya mũgima ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere na theme ya kĩgongona gĩkĩ nĩ Genesis 3 kamuhari ga 9
na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no wandĩke email kũgerera Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. Ukwandĩka ciothe inyitanĩte Nairobi Evangelistic Mission 2026@gmail.com. hatirĩ handũ ũrekĩra space na wakĩrwo East African Revival Fellowship Kenya, tukutendereza Yesu. Haya, we agĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmania na kĩũngano gĩkĩ nĩ ũkũmenya tarĩki 15 nĩho gakorwo gacũmbĩrĩ gakĩo, na tarĩki 15 ũmũthĩ arĩ tarĩki 12 nĩ kuga no rũciũ noke mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo gwakorwo gacũmbĩrĩ ga kĩgomano gĩkĩ. No ngũmenyithie atĩ kũrĩa gwa cheza kũrĩ na mbeca ciaku, ũrahinya *779# warĩkia kũhihinya hau ũguo, agĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũingĩra gwa cheza nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro FM. Warĩkia ũguo ũingĩre direct harĩa ha Cheza Box, ũkora mathandũkũ mana, merĩ mena mbeca, merĩ matirĩ. Ũngĩhota kũingĩra kũrĩa kũringana mũnyaka waku wa ithandũkũ rĩrĩa ũrĩa arĩ na mbeca, nĩ nguona rĩtwa rĩaku kũrĩa kwa in game, na menye ng'ania wa ng'ania aingĩrire oya box ĩrĩkũ ahotana mbeca cigana ona. Na nĩguo ndakwĩra mbeca iria tũraheanaga mũno makĩria nyingĩ cia bonathi nĩ cinyihĩte nĩgetha tũcikie kũrĩa kwa in game, nĩgetha mũndũ wothe ahenio nĩ guoko gwake. Waingĩra harĩa gĩkabũ-inĩ gĩa cheza henio nĩ guoko gwaku. No na kũhana ũguo ndĩna ciringi 10,000 iria ngũkorwo ngĩhena cia bonathi harĩ mũndũ ũmwe, nĩgetha athiĩ na mbere na kũgĩa na motisha wa gũthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza. Na oho kũrĩ na Cheza Jackpot, nĩ ũkũingĩra kũu ũkaigĩra kĩrĩa ũkwenda kuma ciringi 99 nginya iria ũkuona. Stake ĩrĩa ũkũigĩrĩra noguo ũrĩa ũraigĩra kĩndũ kĩrĩa ũraigĩra noguo ũrathiĩ na mbere na kũhũrithanĩrio maita, na wĩna chances 20 cia kũgeria nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyanĩra kũrĩa ciringi 1,000,000 iria ciĩkĩrĩtwo kũrĩa gwa Cheza Jackpot. Na ndakorwo ndamenyithio mũthuri wĩtagwo Mike Jenga atĩ kũrĩ na mwaki ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wake. Niĩ ndageria kũnyita mũthuri ũgwĩtwo Njoroge Wainaina, ndinahota kuma busy, na ndona mwandĩki witũ Thĩuru wa Mbago nĩ akoretwo akĩhũrĩra. Nĩ ngũmwetha nĩgetha matũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Ĩndĩ mbere nene Gordon, nĩ marĩkũ matinda mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ mũno matinda, ũtigagia kĩrĩa gĩgwĩtwo kĩoneki kĩa Beyond 2030 kĩrĩa kĩrugũrirwo nĩ President William Ruto kũrĩa KICC, kĩrĩa gũkiugaga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa twerekeire kuma, tondũ kĩoneki gĩa 2030 kĩerekeire gũkinya the next 4 years. Koguo no nginya twĩcirie makĩria ma mwaka wa 2030, ũrĩa kuga no nginya tũkorwo tũgĩcora barabara njega ya gũkorwo na kĩoneki nĩguo bũrũri witũ ũkinyĩre mabũrũri marĩa mangĩ, na akĩhutia ũhoro wĩgiĩ gũkũra kwa tekinoronjĩ na AI, ahutia ũhoro wĩgiĩ kwandandũra economy, wonjoria wa bũrũri, ahutia ũhoro wĩgiĩ kuongerera productivity, na ũhoro wĩgiĩ industrialization, gũthondeka mawĩra, ona kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ona ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Macio no mamwe ma marĩa tũkĩhutia na njĩra ĩtarĩ na ũritũ mũno makĩria, marĩa matinda mũno. Mau mangĩ-rĩ, mũthuri ũrĩa twĩrĩgaine nake wĩtagwo David Kĩarie, ũrĩa ũtongoragia kĩndũ gĩtagwo Road Safety Association, nĩgũthiĩte igoti-inĩ gũgĩkararia ũhoro wĩgiĩ kuga NTSA nĩgĩgĩte na contempt of court, nĩ kwaga gũtĩĩa watho wa igoti ũrĩa wambire kũrũgamia watho ũcio, nĩguo matige gũkorwo magĩkũrokota maũndũ megiĩ fines, instant fines, o nginyagia mekĩre signs iria ciagĩrĩire. Good. Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, wĩ mwega? Mũno. Karibu sana, geithia athikĩrĩria. Ngũgeithia andũ othe a gwitũ Mũrang'a, arĩa maratũthikĩrĩria kuma Gatanga nginya Mathioya. Nĩguo. Also ngeithia andũ arĩa maumĩte Mount Kenya, na andũ othe magĩtũthikĩrĩria harĩa marĩ. Asante. Arĩa makũigua rũthiomi rũrũ, nĩ andũ mekĩo, andũ merutagĩra, nĩ andũ merutagĩra wĩra wao, Ngai amarathime. Nĩguo. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ. Wĩra waku nĩ ũkoretwo wĩkũranĩire kaunti-inĩ ya Mũrang'a and beyond, na tondũ unaona magavana kana atongoria matiganĩte magĩũka gwaku gwĩka benchmarking, no twende kũmenya nĩ thiri irĩkũ kana nĩ kaũndũ karĩkũ haka ũkoretwo ũgĩkaga kũiga harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa services iria ũrahe mũingĩ ũrĩa wagũthurire na project iria ũrakinyanĩria nĩgetha ũtũre harĩa, tondũ kũkĩna magavana 47 no gwĩkwo ũthuthuria wa maoni ma mũingĩ nĩ Infotrack,
ukoneka ndagitari irungu kang'ata no uri hare gacumbiri-inĩ ka ũtongoria na wĩ gavana wa tamu ya mbere nĩ kaũndũ karĩkũ gaka nĩ gathirikari gaka wĩnako gavana gatũmĩte ũkorwo ũikarwo harĩa gacumbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa performance njega? Well, kwenda kuga kũganwo nĩ kũra no ndũngĩkĩgiria gũkĩganwo tondũ gũkĩganagwo mũndũ nĩ ũndũ wa mawega marĩa gĩkĩte na mwĩria itaga nyoko njuge ndikwenda kuga andũ acio angĩ tũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa counties mena mahĩtia tondũ wa mũndũ kũrĩ itemi ũrĩa akekaga atĩa anyitaga no njĩtĩkĩrie kamũira njarĩtie marĩa twĩkĩte nyanjĩrĩrie he kaũndũ wauga kega mũno wa compare report ya rutirwo nĩ Infotrack na PBO ya rutwo nĩ parliamentary budget office tugerie kuona why nĩkĩ gĩratũma atĩ wĩ harĩa gacumbĩrĩ ka Infotrack na issue so nyanjĩrĩrie na parliamentary public budget office nguga hinya wayo na ũkunderu wayo nyanjĩrĩrie na hinya wayo njuge wambe nĩ wega county cikarankagwo nĩ senate ũguo nĩ wega mũno tondũ nĩo maragĩtwo oversight nĩguo na ndaroria criteria icio mekĩrĩte hau no njega na njuge ũma nĩ atĩ Mũrang'a nĩ ĩrĩ o mathĩna mayo na wamĩona hau mathĩna mamwe nĩ marĩa twakũrire kuu na thĩna ũmwe Mũrang'a kona guo nĩ wage bill mĩcara issue ĩyo nĩ ndaigirwo ũguo ndakũria mĩcara ĩgĩũka kĩndũ 55% atĩ mbeca ciothe kaũntĩ ĩrona kuma Nairobi kana iria ĩragũta nyingĩ ciacio cithiaga kũrĩha mĩcara na rĩu nĩ igeca rĩandĩkagwo nĩ senate rĩkandĩkwo nĩ auditor hĩndĩ ciothe ndathiĩ mbunge kĩũria kĩrĩa njũragio kana auditor kani Mũrang'a nĩkĩmũrĩhaga mĩcara mĩingĩ na koguo ĩyo nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe marks cia Mũrang'a hakinya nĩ parliamentary budget office igacoka thĩ tondũ gwĩ kaũntĩ itarĩ thĩna ũcio no koti nyingĩ na iria cina thĩna ũcio gakorwo ti thĩna mũnene ta Mũrang'a ngĩingĩra ũguo Mũrang'a thirikari yarĩho o hĩndĩ ĩrenda kũingĩra ikĩandĩka andũ ihenya ihenya rĩu ngoretwo ngĩrwo nĩ senate ibuti andũ acio ngarega ikerwo wĩna aruti aingĩ a wĩra ngauga aca ti wega tondũ andũ acio onokorwo ti ndamandĩkire rĩ mena family mandĩkĩtwo permanent pensionable kana nĩ contract angĩ mahetwo casuals angĩ makandĩkwo contracts angĩ PNP rĩu pressure ũguo yokaga yaunaga ta ĩrenda kũnjĩra ndĩmaikie nja ona ningĩ reason ngĩona tiga gũbuta mũndũ tondũ mũndũ ũcio nakĩ na family sure but itua rĩu na rĩgatũma rekondi cia thirikari cigũithie marks ciake cia Mũrang'a nĩyo nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire documents ikĩrorwo citũmaga Mũrang'a ĩke atĩ tondũ nĩ maroraga indo ta icio ciĩtaga na gĩthũngũ recurrent expenditures yani mahũthĩro marĩa kaũntĩ ĩrahũthĩra kũrĩha indo ta mĩcara kũringana na honge icio cia thirikari ciendaga maũndũ macio makorwo me manini na nĩ manginya me watho-inĩ tondũ watho ĩtaga Public Finance Management Act yugĩte 35% ya mbeca cithiĩ kwĩ mĩcara nĩ ũkona Mũrang'a ĩrorete 50 something hau ĩmwe kambata ĩmwe kagwa igũrũ rĩu ũcoke wĩkĩre mbeca iria ũgũcoka ũtũme mbunge iria ũgũtũmĩra assembly soke wĩkĩre kĩndũ tũtaga medical insurance ya ruti ya wĩra soke rĩu wĩkĩre other recurrent expenditure ta thitima maĩ so ona kĩrĩa kĩrĩkinyĩra maũndũ ma development gĩkoragwo gĩgĩcunjĩ kĩnini in fact the irony is maũndũ macio mothe rĩu Mũrang'a ĩkĩte na gacunjĩ kanini mũno ka mbeca meaning korwo Ngai na ateithie tuone mbeca nyingĩ tũngĩkĩte maũndũ maingĩ no Ngai kinyĩtie Mũrang'a hau koguo in terms of mabuku kĩrĩa kĩu gũtũra gĩkĩ kĩhana ũguo unless
maundu meri mahuanike. One, county yongongerere mbeca either through mbeca icio cirarogotwo kuri andu on source amenya riu ndingĩka ũguo na njĩra ĩngĩ tondu no kuongera magoti ũngĩongera andũ magoti nao mauge mbu ririkana Finance Act ya Murang'a ĩno twĩnayo nĩ ya 2018 2019 gũtirĩ 2020 gũtirĩ 2021 gũtirĩ 2022 gũtirĩ 2024 gũtirĩ 2025 tũtirĩ tuongerera andũ kĩ. So finance bill ĩrĩa wakorire Finance Act ĩrĩa wakorire ĩkĩruta wĩra nĩ wathire na mbere nayo? Okay. Yuga handũ ha kuongerera andũ magoti reke twĩke kĩndũ gĩtagwo automation. Mũthinge loopholes tũhinge kĩ mahoro. So well nĩ sawa but hii nikio gitumite that percentage igwe but nayo nĩ tumite nikio wonaga rimwe gwitu Murang'a kũngĩgĩa tuge wone kwagomwo ati andu muge menda kuongererwo mishahara no moka tukona guoya tumenya riu tuongera andu a mishahara wage bill nĩ abatera ningĩ rĩu ũguo tondũ kwĩ hĩndĩ tũragia nĩ kwari na ngucanio nene mũno Murang'a ya arimũ na county na arumia na athari rĩu si mapusha matuĩke permanent and pensionable effect yo ũguo nĩ mishahara iki atĩa yongerereke tweka mathabu makagwĩka atĩa makaga kubalance tukitindĩkana mũno nginya handũ hakinyĩte amwe ao amwe magĩcoka wĩra amwe makĩaga county ĩgĩbocwo kwenda hakuhĩ nginya kũmandĩkĩra disciplinary thomandĩkĩra disciplinary magĩgĩtĩkĩra gũgĩcoka na tũkĩiguithania magĩcoke na okahora tugakimongera kidogo county reka atia irona indo so ndageria kuga thina ũcio nĩ thina historical na one of the reason utuma Murang'a hakinya nĩ mathabu irankwo ki ikaikurukie max long term solution ya thina ũcio no yo ya gwetha igoti rĩngĩ of course Ngai nĩ ateithĩtie tondũ Murang'a twarogotaga milioni 500 o mwaka on source revenue rĩu thaa ici 1.7 billion no na cigikinya 1.7 billion steithĩtie kũnyihanyihia percentage kau gĩake atĩa okay na njokerie ngatho aruti a wĩra particularly me revenue kwĩrĩ ndametire mũcemanio mũkawa twĩtaga no class ngĩmera matũteithie harĩa tũrĩ twĩhatĩka-inĩ na nĩmekire ũguo na nĩmagerete gũkinyia revenue nginya levels icio but of course bado no gacunjĩ kanini no gacunjĩ kanini no of course thabarĩ ndaihu yanjagĩrie na ikinya rĩmwe hihi however ũrĩ weciria ku-audit aruti a wĩra workforce yo ũmenyekana kwĩna ghost workers twĩkĩte maita merĩ result ciumire atĩa hena andũ twagire tukĩrũgama mĩcara yao andũ ta kĩndũ igana ona thaa ici hega system tũrahingũrire tũrauga andũ othe ma register andũ arĩa matana register kĩndũ andũ 80 onao mĩcara ĩreka atĩa ĩramba kũrũgamio but is a balance we don't need to balance ya taru ndio taru daishi umenya ni turaforcirwo budget itu yongereka nyamũ kanini ka rugo consider increment ya mishahara andũ a ECD kwĩna andũ mararĩ twĩtaga rĩrĩ interns no tũramaikirie tu arĩa maikarĩte kahinda karaihu me interns andũ tũmaingate tondũ intern agire arĩkia ingatwo ainũke kuoya ũngĩ rĩu amwe tũkamaconsider regularize employment yao. You see that also hena element ya ukiongerera ki cost ya mishahara sure enya mututaga annual increments
nyamå ingä SRC ĩrega kuga to adjust so all those tũthĩna tũ no mwaka tũ consider ona ũkĩng'ang'anaga mĩcara ndĩgakinehe mũno na kwĩ hĩndĩ twaingĩra ũguo ona mbere-inĩ ĩyo andũ maikaragĩrio mĩeri 3 mĩcara no nĩ tũgeretie tuwa level best kũrũa na thĩna ũcio so ndagĩrĩire kwagio hakinya mabuku ma parliamentary budget office ĩyo nĩ issue ĩkoretwo ĩkuohete kũgũrũ atĩ ndũngĩhota kũmove hau iga igũrũ ũrĩa ũkoretwo level ĩrĩa ya Infotrack tondũ arĩa rĩu mararora mathabu ũrĩa mahana makonaga thĩna gaka however hĩhĩtia rĩmwe riboti ĩrarĩho ya parliament nĩwamĩtetirie riboti ya PBO ti mũno njuge he kĩndũ gĩtagwo development na he kĩndũ gĩtagwo recurrent development kũringana na ũrĩ nĩ mũndũ gwaka nyũmba tũgwa brick and mortar na gwĩ recurrent rĩ mahũthĩro maya ma o hĩndĩ ĩyo nĩ point ĩngĩ maroraga no he andũ haingĩrire mahĩtia indo icio metaga recurrent tondũ imwe nĩ maendeleo tarĩu ndawa cia thibitarĩ itiũĩkaine tarĩ maendeleo cienda recurrent ũcũrũ wa ciana ndũĩkaine tarĩ maendeleo kana recurrent tondũ mahũthĩro ma o mũthenya kĩndũ ta kang'ata kĩa na nĩ one of the most important program ya county ienda recurrent kĩndũ twĩtaga bursary ienda recurrent ĩramaanisha atĩrĩrĩ kũringana na mathabu mao rĩ county ĩrĩa ĩngĩthiĩ yakĩre governor nyũmba ya gũkoma ya milioni 300 na ĩngĩthiĩ ĩyo milioni 300 ĩrĩhĩre ciana 50 thukuru ĩno ĩrĩhĩire ciana ĩthutha ĩno yakire governor ũmwe nĩyo ĩharega gacũmbĩrĩ ga ũtongoria nĩkĩ tondũ ĩno nĩkĩ ĩno nĩ project development project ĩno nĩkĩ ĩno ĩya recurrent ũngĩthiĩ ũgũrĩre ndawa thibitarĩ ciaku na ciothe cigie ndawa wĩ thutha kũringana na parliamentary budget office ũngĩthiĩ wake office ya county headquarter wĩ mbere tondũ ĩyo nĩkĩ nĩ development ũngĩthiĩ tũgũtũhena kang'ata kĩa ũkũrwo we wiki tondũ ĩyo nĩ ndĩrakũrĩkana ta project you know understand ndanyita so he mahĩtia maingĩ iria kĩtwĩtaga na gĩthũngũ public accounting standards body ĩrĩa yugaga ĩno nĩ recurrent ĩno nĩ development mahĩtia macio maumanĩte na mwĩcirĩrie wa andũ arĩa metagwo na gĩthũngũ economist a hĩndĩ ĩyo tene andũ maroraga ũthii wa na mbere tarĩ gwaka indo physical na nĩguo kwaroragwo bara iria ũthondekire bridges iria ũthondekire no he mũndũ wokire economist wĩtagwo Amartya Sen kĩandĩka kabuku akiuga development as freedom ũthii wa na mbere tarĩ kũhe andũ wĩyathi akĩenda kuga andũ matigae kũrora ũthii wa na mbere in terms of indo ũngĩhutia ũcirore oco na njĩra kũhe andũ ũgĩ ũhe andũ ũgĩ no matongi andũ marĩ andũ ũtakora indo physical ngũhe example kiuga atĩrĩrĩ tarĩu ngũhe example bũrũri wa Jeremani rĩ ĩndũ arũaga na athũngũ aya angĩ 1945 ĩndũ athũkirio no kĩninwo bũrũri wa Japan ĩndũ ahũrirwo na bomb atomic Nagasaki no gĩthira no woire mĩaka 30 gĩtonga nĩkĩ tondũ andũ acio marĩ athũngũ mainjinia mawaki koguo rĩrĩa
marĩ na software ona hardware yathũka ona hardware yathũka marĩ na software na software wanyita sure haya compare for ta Afghanistan US ratũrĩte ikiti mabeca macesha hari uri immediately America kuma waracoka mũtũrĩ tondũ mbeca ticio ticio issue nĩ gĩthomo ra bũrũri ta DRC wĩ mbeca mũno tondũ gĩ thahabu natural resources nĩ nyingĩ mũno no ra hari uri bũrũri kanini ta Singapore tirĩ indo no kena ũtonga mũnene tondũ ũcio mena software rĩu kũringana na that argument nĩ atĩ ndwagire kũrora ũthii wa na mbere in terms ya physical development koguo rĩ in fact kuma hĩndĩ ĩyo United Nations ĩgĩtiga kũroraga ũthii wa na mbere na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ gross domestic product ũthii wa na mbere ũroragwo generally na kĩndũ gĩtagwo gross domestic yani andũ acio metwo economists magoka makoya indo iria ciothe cirutirwo mwaka ũcio na services ikoya thogora wacio ikaũnyitithania ikaguo ũcio nĩguo ũtonga value yaguo kwa mũhuano kahũa mwendirie macani mwendirie ũmemerekia mwĩkire maũndũ macio mothe macokanĩrĩrio no metagwo gross domestic na nĩguo GDP iyo nĩyo ĩhũthagĩrwo kũrora ũtonga kana ũthĩni wake wa bũrũri no ũyũ rĩrĩa ũkire na idea ĩyo makiona mũndũ ũyũ nĩ aria magĩtiga rĩu kũroraga tu o njĩra ĩyo magĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ United Nations Development Program magĩka kĩndũ gĩtagwo Human Development Index makĩnja kũroraga andũ na rĩrĩ bũrũri rĩ ũngĩoya average andũ acio maikarĩte bũrũri fulani rĩ maikaraga mĩaka igana nginya makue on average na gĩthũngũ gĩtagwo life expectancy mũndũ Uganda rĩ on average akinyagia mĩaka igana mũndũ wĩ Kenya rĩ on average aikara mĩaka igana nginya tondũ gũikara kwa mũndũ one of the key reason ĩramaanisha ũgima wa mwĩrĩ wa area ĩyo nĩ mwega andũ nĩ mararĩa wega kwa mũtigatare tu o manyũmba mũtare mĩaka ĩrĩa mũndũ mareka atĩa araikara koguo rĩu mũkora kĩndũ ta gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ maũndũ marĩa mahutagia mũingĩ na rĩu rĩ koguo kuma hĩndĩ ĩyo gũgĩũka new index ya kũrora mabũrũri ĩtagwo Human Development Index hau noho kĩrĩa poverty index ĩrĩa ĩgwĩra kana tiga hĩrĩ gĩũka nĩ andũ igana matarona ciringi 300 o mũthenya magaciko ciringi 300 ki $3 per day ucio nĩ mũndũ wĩ mũthĩni koguo that approach ũngĩmĩoya rĩu ũhore mathabu ma Kenya na counties ĩra maanisha counties ciagire cirorwo in terms of ũrĩa cirathomithia ciana ciao human development aspect ũrĩa cirahe ũgima wa mwĩrĩ wanyita ũrĩa andũ maraikara mĩaka mĩingĩ na ũngĩhũthĩra that index then kuga atĩ gĩthomo nĩ recurrent nĩ mahĩtia gũthiĩ gĩkĩ key development tondũ andũ acio nĩ kũmakora maka ũka-build ũgĩ wao ũrĩa makahũthĩra in future ona okorwo nĩo magaka bũrũri ũcio kana county yanyu maybe matukũ megũka anĩo magathondeka tondũ ũrathomithie ma-engineer mandagĩtarĩ ona rĩngĩ president ogacagaca-inĩ ĩyo koguo rĩkiuga ĩyo nĩyo hau nĩho ithabu rĩu rĩroranĩrwo atĩ ndũkarore tu kĩ ũhoro wa physical projects ocorora bũrũri ũcio kana irio icio marathomithia andũ atĩ marogima wa mwĩrĩ atĩ nĩwanyita tarĩu ũmenye kũruta gwitũ metumi ti gwitũ by the way Kenya kaũndũ karathi na andũ aingĩ matiũĩ kwanyu nĩ kũ gĩcagi gwitũ nĩ Kĩnangobu Nyandarua ũngĩthiĩ Kĩnangobu hena chances ũkore thukuru cirahingwo cigekĩrwo kũburi nĩ ũguo
nä ndå wa kwaga arutwo kũigana. nä ndå wakwa rä thukuru ä wathomagä ra tene rä iå ngä rora ciana iria ciarä kuo hä ndä ä yo nä nyihä te na gä kä ro kä nene må no tondå ma thukuru tå kaihå ra bara å nä å ra tå rä ingä rä rä u nä onaga nä twana tå nyaganä te å guo tå nini tondå nä kä atumia gwitå nä mekire bamä må no koguo rä u gå korwo må tumia wa region itå agä na twana tå igana rä ngä twä rä athiä må no athiä må no tå igana na tene tå ithuä gwitå twarä andå anana na nä wona andå acio othe mokä te o må ndå ena twana tå igana twä rä twä rä twä tå tiga rä u niä ndä na ciana ithano no avarĩnja nĩ makorwo na ciana igä rä ithatå ä ramaanisha atä rä rä thukuru iria twakorwo nacio mä aka ä yo ya tene ona å ngä ongerera irathi ciahota kwaga kä kwaga occupants koguo å ngäenje gå tirä ka kauntä cithondeke irathi nyingä hau tiho gacira kari no kwä na ciana itararä kia thukuru nä wagi wakä nä ndå wa wagi wa mbeca koguo kaba å tindä ke kä ndå twä taga ta basari å må hotithie ciana icio kå rä kia nä getha cirä kie tå gä na 100% transition ya kuma primary å guo gå thiå magathiä marä kä tie maumä te koguo tiga gå tindä ka tu kauntä atä project irathi nä cigana nä mathukuru maigana merå wakä tindä ka andå a ciana icio cithome na irä kie level ciothe cia gä thomo no na rä u wauga atä basarä nä recurrent no woha county tigå thomithia ciana to mbeca ciathi development human development ciathi å guo no å thii wa nambe no project ĩyo no project in fact nä å kuona capital tarä u ngä tå kora twä taga takä ngå ndorore gä thomo compare na indo ici physical na nä njega tarä u na ithuä kauntä nä tå ciäkä te må no mokä te mathibitarä na gwaka mathibitarä tå ciäkaga no nä ndäragä rä kwagio that expenditure twĩkaga thĩinĩ wa recurrent ĩna bata mũno na ngoya example na tarĩu gaka kĩrathi rĩ na nĩ kĩega rĩ immediately ciana ciaingĩra rĩ kĩanjagia kũ depreciate kũ lose value tondũ no mũhaka hihi rangi uma mwerũ nĩ weka nĩ wakũra andũ harĩ tairũ nĩ yakũrũka igĩthomo nakĩo githomo mwana ingĩria gĩthomo gĩgũtũra hau in fact arutanga gĩthiaga gĩkũraga thĩinĩ wa gĩkĩgacĩraga makĩria ko gĩthomo no kĩo kĩndũ kĩrĩa peke yake thirikari investor gĩkongerereka value tu nĩ kĩndũ renewable kĩrathiĩ gĩkĩerũhagio tarĩu ngwĩciria ũkĩingĩra haha wĩ mũtangathi ndũrĩ ũrĩa warĩ mũthenya ũrĩa wokire mbere o rä å rathiä noguo rathiä å kä menya maå ndå merå å kä menyagä kwaria na andå kahora kahora so å guo nä guo gä thomo gä kaga harä ciana citå koguo ndäragä ra kå maanisha nä magire masupport idea ya counties gå tindä ka indo ta basarä tindä ka indo ta ũgima mwega wa thibitarĩ ũrĩa marageria gå tindä ka kuga cio nä recurrent no makarigwo ici indo icio icio citũmaga kä andå mohä nĩguo so nä ete kå ngä kwo na tondå å rä o wakiri-rä twä na maseneta na mbunge watho no wä kwo amendment nä getha include maå ndå mamwe me rungu rwa recurrent expenditure mekä rwo rungu rwa development nä getha ranking ä no ä gagä ä kä rä fair maå ndå merä magiä mahuanä ke one he bodi ĩtagwo public sector accounting standards rungu rwa national treasury yo nä agire amend ĩcenjie regulations icio nä getha ĩhe weight na hinya ĩndå twĩtaga kä kä twĩtaga mahũthĩro ma indo ta icio second mbunge ĩyo yenyewe magĩũkanaga criteria kau rĩ mongerere column cia ũrĩa kaunti cira invest na maũndũ macio ndagweta ma ndawa cia thibitarĩ mohoro wa mathukuru school feeding programs bursaries ciheo ranking
mogere kola okay na tukeru wakuru county ya Murang'a tobe turore maundu maria county yaku ihuthirite mbeca nyingi no gwathie ranking ile ya PBO ugakora matira favor matira okay county ni la lose maxi no maundu macio ni uhuthirite na mobia namo uri uhoro wa ugima wa mwiri githomo na ki tatuhutirie project ta iria icio wikite cia human development. Okay, ni Kenya njiririe na iria twikite cia icigi of course taru nathari nyingi ni ECD through unyitanĩri witũ na MCS ndĩmacokerie ngatho andũ a Murang'a nĩ mathurire MCS o rĩmwe twana Liz wa Kenya na hara ikarĩte haha hwai mũirĩtu mwega na nĩ marutĩte wĩra mwega njuge Murang'a tũtingĩkinyĩte hau tigani kurutĩte nĩ wĩra na harmony nĩ andũ acio na nĩ ogi andũ a Murang'a 2022 nĩ mathurire andũ ogi matua ti makwa magithurano gĩkĩ kĩroka kĩo no maguthura MCA nĩ mũingĩ wa Murang'a mathura no na ndimere nĩ mathuri andũ ega muno hau no njĩtĩkie taru ECD ta icio twĩkĩte renovation nĩo na tũgĩaga na ngarari tondũ handũ hena mathanwa meriri matiaga gũkomorania no nĩ healthy disagreements twikaraga thĩ tũkadiscuss ta thuri na ndĩmacokerie ngatho nĩ that wikaraga o hĩndĩ o hĩndĩ tũgĩcira so nathari icio ciothe mathondekete nĩ ũndũ mwega icio nĩ brick and mortar icio nĩ brick and mortar ya dispensary icio nyingi mathondekete icio nĩ brick and mortar ya smart city wikira mataoni maitũ kĩndũ twĩtaga Cabros na Rami taru tha ici twĩna mũthupari ithatũ Murang'a town Keno Kangari na guothe county nĩ ĩkĩrĩte Rami na mbeca ciayo na ĩgĩkĩra Cabro at least town citũ ciagagĩra icio na tiga rĩu municipality bado nginya kũrĩa gwĩ thoko major turari ũhoro wa kũndũ kũingĩ Gatanga tuge Gatura Ndũnyũ Tara oigire Gatanga ward ũthiĩ Kĩrwara gwa Gacuhi Kĩhungu-inĩ Mũkarara Mũgumo-inĩ oigire Gatũnyũ Kĩanda uthi Grestone no nĩ tutiarĩkirie twona mbeca tũkarĩkia Kenyatta Farm Junction Gileria thoko na harĩa twĩtaga Kaguku Gileria na kũrĩa mũhaka wa Murang'a na Machakos andũ othe na mĩnja thoko ingĩra Kandara kũrĩa rũgũrũ tuge Rũchũ kũrĩa twĩtaga Gacarage Gĩthumu no nĩ manjia andũ a Gĩthumu na mende to me extend icio ciothe nĩ smart cities waingĩra Kagũndũ Keno town mwena wa Kandara Kabati Kagũndũ market ona nĩ manjia twona mbeca tũrĩrĩkia waingĩra Gĩcanjirũ kwa Mũbĩa na Karugia waingĩra gwĩta Mũrũka na bado harĩa Ng'araria kwa Mũkũrinũ tauni ĩyo ya mbere waingĩra Ithirũ Kandara tauni thoko waingĩra Kĩgumo Kangari mũrĩmo ũrĩa kwa Liz twĩkĩrĩte Goda na harĩa Tea Factory Sharage wathiĩ Kĩgumo ward Kĩrere na mũrĩmo ũrĩa wa Gĩthima waingĩra Kahumbu Gakũyũ Mũthithi Kambi na Mũthithi taũni icio ciothe mwĩkĩrĩte na mĩaka ĩna waingĩra Maragwa Zabka Keno taũni maita maingĩ ona thaa ici kwĩna cio cirathiĩ harĩa ha DC
harĩa gathanji Jerusalem nĩ kwanjia then tuingire taũni ya Makuyu twakirio hanini nĩ njũa ndũmenda tũmĩtindĩke tona mbeca nĩtũkamĩrĩkia Kabiti taũni Sabasaba taũni Maragwa rĩa mbere twĩkĩra rami rĩa kerĩ twekĩra kaburo ĩrorete twenda kumĩra na kũrĩa kwa National Serious twathiĩ thibitarĩ ya Ruro na Ciũmbu na kuo kũrĩa tũgwĩta Kĩharu tũthiĩ Kambĩrwa tũthiĩ Kabuta Murang'a taũni Kahuro Kahatia mwena wa Ngũ tũthiĩ Gathĩnja Wanjengi Gaturi twekĩrire handũ hetagwo Gakũrwe wathiĩ Kangĩma taũni Gakĩra Kanya-inĩ Kĩhoya na Kĩanda Karũgia wathiĩ Mathioya Kamune ũcoke ũthiĩ Kamacharia Kĩrĩa-inĩ taũni ũthiĩ kũrĩa macani-inĩ Kaĩro ũcoke ũthiĩ Gĩtugĩ tingĩacigana na ndariganĩrwo ona ũkĩrĩ na memory icio ciothe ci meciria-inĩ maku icio nĩ smart cities na kwĩragwo njogu ndĩngĩremwo nĩ mũguongo wayo so iteithĩtie project icio cia smart city iteithĩtie atĩa gũthondeka environment ya biacara na nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ ũroya own source revenue gacunjĩ kega no andũ aya ndũramahatĩka mũno handũ ona hakũmahatĩka na igoti nĩ kũmathondekera ũramathondekera smart cities nĩgetha mahote kuonjorithia wega nĩwona ta inyitĩte itemi inene atĩ handũ wa improve gũkona andũ nĩ marerutĩra mategũtinda magĩtindĩkwo ũngĩrora program cia county nyingĩ-rĩ no mũhaka ũgerio balance kila mahali tondũ ici nao ta rĩu rĩrĩa tũgũthiĩ tũkahe arĩmi kĩndũ ta mbembe na bataraitha nĩ mũndũ wa taũni na ndakoragwo na mũgũnda nĩ harĩ igoti menya mũndũ wa taũni ũrĩrĩha parking market single business plot rate so rĩkĩhoto nĩ atĩ onake no mũhaka nĩ kwenda kaũndũ gekũmuonia nĩ ararũmbũiyo na ithuothe mũthenya kana wiki ndĩrĩthira tathiĩte of course tũtirĩkĩtie nĩ kũ-imagine taũni iria tũtarĩkĩtie nĩ nyingĩ no njĩraga andũ a Mũrang'a rumu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe koguo rĩ tũrĩona mbeca tũrĩthiaga na mbere taũni tuona mbeca tondũ cigoro nĩ kũ-imagine gwĩkĩra kablo gwĩkĩra rami na kaunti nĩrang'ang'ana na ĩrahũthĩra mbeca ciayo na njuge some of these ideas kana meciria maya mamwe ti maitũ aca tarĩu idea niĩ ndamĩrutire rĩrĩa ndarĩ senator ngĩthiĩ Kakamega hĩndĩ ya Oparanya niĩ ndatũire njũĩ gwĩkĩra rami kwĩ goro tondũ ndaroraga Kera kana Kura mbeca iria ĩkagĩra kilomita ĩmwe nĩ mirioni 60 kilomita ĩmwe ũguo kiuga gũtirĩ kaunti ĩngĩ afford no ndathiĩ Kakamega ngĩona Oparanya nĩ ekĩrĩte na mirioni 30 ngĩmenya nĩ possible ĩno mbei ĩkorwo ya kĩhoto ũguo tondũ nĩũkuona rami ta rĩu kwa example andũ ĩtagwo Ngirogoni Mũrang'a taũni twamĩkĩire mwaka wa mbere twaingĩra ũguo na nĩ tũire ĩrĩ oho so tukuga atĩ ici 30 million atĩ nĩ substandard tuire mĩaka rami icio kwanja mwaka wa mbere ĩrĩ ya Ngirogoni Mũrang'a taũni Mũkũyũ nĩ kũndũ busy gũtindaga no nĩ tũire so mimi ngwĩciria nĩ andũ bũrũri ũyũ makĩenda nĩ maibagĩrĩria mathabu mũno ngira ndara project hiyo ngwĩciria ngũgweta icio cia brick and mortar ici ingĩ cia maũndũ maya ingiuga tabuhutie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ because ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ yaku mũno
tugira uhoro wa Kang'ata Care uhoro wa telemedicine we niwe governor wa mbere gukorwo ukirutithia telemedicine wira uhoro wa mobile dialysis na no igutukana na brick and mortar no wakite mathibitari ta wa Kenneth Matiba na maramangi teto mbere uthiite icio ingi tabo tuhutirie uhoro wigi ugima wa mwiri. Okay, see ugima wa mwiri witha muno tubona warwara dukoragwo na option iki angihitana mundu na no huruke anytime ungia gutagikirwo kihotani ati county ni ciagirire cirutanirie no tiwira muhuthu acha tondu niyo department yako inene muno inene county government to Murang'a guciri hakuhi nuthu yaruti yothe ya wira county me thina ugima wa mwiri. So the first thing twigira uguo twambire gwika tukiuga twambe tunenehie thibitari citu ici level 4 okone ta kirwara twakoire nyumba itarikite tukirikia tugicoka tukirehe indo ta x-ray indo itariku then tugioka kadara tukiongerera wodi na niturongereire wodi ingi na tureka kaundu na tugithi Kigumo twikora nyumba yakirwo ni president Uhuru thirikari yake diarikite atikarite kanyamu kanino ni omekite wira ucio na ni wega muno riu tukirikia tundu tuigana ona tugicoka tukime equip mikire itada you know na kume equip tukire machine cigana ona tukimihingura then thitari ithatu nigetha cituike level 4 maundu mendekanaga andu mahena marwa ma kwambatia thibitari metagwo Kenya Medical Practitioners Board meaho matia Upper Hill haho pareno ya DOD yene ndimona ndameona riu moka na list makarora ni kimwe nakio wena x-ray magekera tiki riu he kaundu kamwe metagia andu ingi matikendete tondu moga ni guthetha turathetha andu moshari okay kindu ngithia ati gwikana kio campaign acha no riu nona no mako gikire nigetha nigetha qualify kwa battery ikiro nigi also remember ugihana motungata ma level 4 thibitari ya level 3 ikumanisha shade gucokeria besha ati ugihena motungata ma level 4 thibitari ni ya level 3 icio ni njura nago icio ni ciora na nikio twetagia andu besha cash okay tondu tuge horo x-ray sha yo ya 3 level 4 level 3 gutire x-ray ko no maka tugwitie besha cash tondu tutiritie sha itucokeri okay ndona guo kwambata level 4 hena diti ukoro na mosha na moshari koguo ri tukihingura moshari kirwara na turahingura moshari Kigumo itanjire imwe ya kwanjiria process ya na tugikira mail ward kirwara na tugikira mail ward kundu tugwita Kigumo ica ikuhi ngai atuteithia ni tukuhingura moshari Kandara itanjire imwe ya gutuma tukinye officially level 4 nigetha andu matige kurehaga motungata maingi in cash. Okay ndanyita tugithie Maragwa tukimi expand also tugicoka tugiuka Murang'a ona ko tukiongerera ta Murang'a ri tukiingira gwa komoni andu ta 200 no uyu kore mwandu maingi kuna influx ya no menyeru amwe na moko matimite Murang'a ri ndugingata murwaru ndungimuingata nige tondu ona niramenya kwi mundu wa Murang'a nake athi kundu kungi arwara ri athia guthodekerwo kundu kungi tari kuri moka ringi thika hi kungana uria kuhiriirie na guko koguo na ndungi discriminate taru yako ndu tukiongerera kinyumba hau ikiongerera itada no nacio cire ioro rimwe na nduingata andu
nijui ya thibitari twakite Nyakianga mathio tutie turamihingura ni undu wa tureka recruitment ya madagitari moneka niguo tukamatwara ku Nyakianga no already the physical infrastructure ni tandiku itigitie twaugire tumihingure o riu no andu aria tukona matwirasha staff tiganu ni turetherera gundu gitu kangimona kuo tugika Karabati tukiongerera indo ciganona na tukihingura several dispensaries kurigana heitha furika gore ya kumenya kana facility ni enough o handu United Nations yugite andu 5,000 makona medical facility mu andu 5,000 na Murang'a ina aruta milioni 1 koguo 1 million divide by 5,000 ni facility cigana magana ta meri facility magana meri around there koguo ri tushikore sikedo 140 ushorete akukinya magana meri tushirugamire hau totoko twakinya optimum iragirire kurigana na kere na koguo twakaigua dispensary tagatanga mafae wathi Kandara haria kwa Mukara Gatito kana kuduto gwitaga Icanjiro dispensary twahingurire ya mbere Kagira wathi Kagima Karurumo wathi mathio ya Kagongo no oka Kiharu Koibi wathi Maragwa Kangangu ouwo Kigumo turari kwa Liz kwao Karinga so no mwaka tu ensure itirakira muno but gwiciria ngugeragia ukiuga maundu maria twikite but tugicoka tugiuka tugikora thina ungi wa kindu gitagwo dialysis twakorire nyamu inya cia kuruta andu thakame cia uthambia andu thakame haria Murang'a riu hendia giuka tuongere cikinye 12 cikinya tukiona Murang'a ingisavu wega mundu wi Kiharu mathia akangima riu andu aya angi magusavwo niki tugithi Kigumo tukihingura dialysis center tukimikira machine inya soka tukiona riu ri andu a Kandara na Gatanga maguteithika ati na Maragwa ni idea yokire ya track kira kiuma Maragwa igathi Gatura Gatanga yasoka karikiriria Kirwara kudu gatatu kirime nyere githiaga okay I think 2 days then how clear idea to get internet in our facilities how idea ya kidu gitawa telemedicine yokire kiuga andu ingi marwarari mirimu ina twita chronic ino ikaraga muno ta shukari cancer mundu athia Murang'a kuheo dawa tuga thutha wa mweri tumethana githungu refill gucokerio dawa riu mundu akiuma nde imagine mundu umite Makomboki Kigumo igakinya Murang'a ri thavari oni idea yokia telemedicine mundu agathi Kangari akona dagitari akuraihu agathondeko ungi agathi tuge Gathaji dispensary Gatanga constituency akona dagitari wi kuraihu na computer ungi agathi Kiria-ini mathia akona that way tunyihie ki thavari ni infrastructure cia muthemba uri nigetha mote gukinyanĩria telemedicine terms ya nginya internet
nigetha ati mundu uyu wi guku atura-ini ni ahota ku communicate wega na ndagitari nake nacio mena kihani ekota kumunyita wega hari kaundu karitu kwarira infrastructure ya gukinyaniria project ya telemedicine. Maundu matatu. One, software. Tugikana software ta afia.ke nigetha maundu mothe ma account kurwara makoragwo meki me system-ini. Keri tugikira internet. Then tugicoka na computer. No he thina wokire wa mbere gukiuka thina wa riri wa thitima. Okay. Ta thitima ni ciuraga. Tuweka atia. Tondu ciora ni kumaanisha ona internet ni yago ya thina kila kindu ni kiago. Endi giuka twikire solar. Ega thitima ciora ri solar geka atia. To kuruta njakianga wisi njakianga ru 80% ya energy ya heago niki ni solar. Daishi out of kido 180 facilities. Wisi tu kido 130 tutigiti ta 50 turiki. Usolarize. But of course solar necessima thina macio tondu taru kiide-ini giki ya heho itira charge ule kwagirire. Aya internet. Internet wahetwo ni kambuni fulani ta kumigweta. Nogo ciani mukimiwe ire igumo muno wa horo wa internet. Na ni ri thina. Downtime. Kowaga. Na speed no internet ni wakona kiru gitago speed. Tukianza kuona ndiratenya. Ira na Mbps ya tucitaga 10 15. Ino ni video. A video call ni endaga ni ria data nyingi ni fataraga urito wa internet. Okwirago ngenda thidi agaki ndaga mutegi tugietha muthungu witagwo Musk. Elon Musk. Ndo kambuni yake the richest man. Starlink. Tugietha andu ao kumagiuka magitwikira tu dish. Tuatoyaga satellite kumaki internet kuma satellite kushima kura iguru space. Iyo ni ratumire ningi twike atia mwara hokeru wega project wikigacira wega yagacira ningi. Okay. No gathina kangi ndiraigua karoka na ni koru muno. Na thirikari ino rimwe ni rahitia muno. Ai ni rahitia na ti wega by the way. Nikariku kawo Ngai ni akamona tondu ti wega. Na muno itagwo afia.ke. Yari yanyu yari tunao. Okay. Niki tonire tutiguthondeka software itu ndarire mwana kio thondeka software ngimera thondeka software ya thibitari kije tutiguthondeka for two reasons. One ni njui thirikari ni konaga software ya handu no gatihuthagirwo gati utilize it. Kerere thibitari ni kindu sensitive kihoto ino ni sensitive data na katunyitane na thirikari nene nigetha mundu kana ris ni turoya indo cia rwaru. Three, also standards cia thibitari national. Taru dawa iheanagwo Murang'a niyo yagire kuheanwo Kiambu Ithumu kundu guothe mutirĩ na dawa cianyu mũrethondeka ithuĩ ti dawa citũ tũretho koguo tũngĩũka na software citũ rĩ na standard citũ rĩ tũgũkorwo ta tũreka atĩa tũrathondeka our own standard rĩu tũgĩethaga system kau ũrĩa twagekangire rĩ no ũgacenjacenja tondũ no ithuĩ twarĩ andũ a mbere ũkarehe no karĩ ka ministry no gatiahũthĩka tũgĩgetha rĩu twagoka rĩ tugicoka tuiga twa thibitari citũ ciothe rĩu rĩ so mũtũmĩre customize yeni na tũmaũndũ twanyu tũndũ twitũ coka rĩmwe twara thibitari ciothe tauga tiarĩ na telemedicine video kakĩgĩa we shade gĩũke ndakiugire ati ina system yayo sha rĩu ĩkanje milioni igana rĩnya rĩu ati ĩkanje ga system gaitũ nigetha ithuothe tũingĩraga system gake gaca na rĩu nigetha mekage atĩa tondũ he kanyamũ matinagia magaikĩria mũndũ kĩũmbe
Riu nikio to force kia neno itu ni free maramu force mamu host kia hinya yani tokaje no itu ino muikere no ya sha neno niyo database yo ya arwaru hau gageria komero inyueri shuari mureko uguo niki na data wabere no yare yanyu nitho tukimiukiria kuri ya yari keriri muya ya kajuri data ya arwaru iki atia ni ora na ni joy of course the truth is ni maundu andu matagiaria ino yanyu ni muhe kanyamu mutinagiria mwaikiria andu angi no ino itu ni free so why mureko uguo marehe thina maruga Murang'a no Kenya ngima itari thina wa a system gaka koguo ni ndona mweri uyu twina gathina ga kumira asiga software gaitu hata kuhuruka abokure tumai nigetha tucokererie thutha ndagika cigana ona tuthii na mbere na kumurika maundu maria ukoretwo githii na mbere na gwika kuria kaunti ya Murang'a makahutie miturire ya muingi nginyagia gwekwo thuthuria wa moni ma muingi gwatuika we ni wotongorete na hatiri nganja ni maingi muno ni njui tutimarikie mothe no tukuhutia maria mothe mabata kuringana ora mahinda megutwitikiria but for now twambe tuikirie hanini na nguririkanie muthikiririe kure gwa cheza kuri na mbeca ciaku ni ngukumenyithitie ati ungithi kure gwa cheza star 779 hash ni ukora mbeca ciaku na no wahotana ni nguona kure kwa in game na no gwetera ciringi 10,000 cia ha nigetha uhote guthii na mbere na kumatha tufesha kure gwa cheza uguo rubo rugithi na mbere ni gukorwo ngetha muhotani ni mwikire ciringi 10,000 nigetha tucokererie na governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata. Uronade neshikoe ngai waragiyama shikainaina onandai mono chinge poigua yode shuneka gaikiora inya wakune mwinge awate gotire mondo ngege ataguo moya kuno ibere igoro ego toratere na tere igoro na tere chipo egei waragia mashika inaina ona ndai moro shinge porigua yode shune kaga ikiora wakune poinge awate otire mondo ngege ataguo moya kuno yoere igoro egotora tere na tere nikwehoda okwehoda nama mokoine makuna norio tadotore tenorotora Calvary ndagire nai nyonge muero itangionire kumandoine utherana kuongegethera nangegiariri muingi oma utweketege enogiakwa wendo gutwarana nawe mokoine makuna noya tadotore tenorotora uengai
Moshambore okoragwo naguo ngoro citũ nĩ ikunyoteire no wenderire ingĩkuona nĩkwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na nũrĩo tondũ tũrĩte maũndũ wĩ Ngai wĩ Ngai ũgĩtorio nĩ Ngai ciake ũtigĩte ũgũtĩka ũgerawe mũtheru na wenderirĩirie mũno kwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na nũrĩo tondũ tũrĩte maũtũra wĩ Ngai wĩ Ngai ũgĩtorio nĩ Ngai ciake ũtigĩte ũgũtĩka ũtherawe mũtheru na wenderirĩirie mũno. Ucio tũgũ Paul Waiganjo nĩ ngwĩhotha na tũgũcokereria nĩ tondũ mathaa matũtindĩkĩte gũtũtindĩka ngwetha mũhotani wa kana mũndũ ũrĩa ngwendaga kuoya ciringi 10,000 thimũ yakwa ĩna gĩthĩna kidogo nĩrarega gũthiĩ through no nguona kana nĩ nguona ndagĩka ĩngĩ ndĩmwethe nĩgetha ndĩmũikĩrie ciringi 10,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra kũra gwa cheza but for now nĩ ũndũ wa mathaa reke twambe tũcokererie na gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Gavana, ũhoro wĩgiĩ Kang'ata Care nĩkĩ kĩa inspire gĩa kũ inspire kwambĩrĩria Kang'ata Care na ngwĩciria ũkĩingĩra thirikari-inĩ kũrĩ na NHIF gĩcoka gĩcenjia gĩũka SHA nĩkĩ gĩa kũ inspire kwambĩrĩria Kang'ata Care na nĩ kwarĩ na ĩngĩ ya national? Maũndũ matatũ. Maũndũ quite personal. Wa mbere gwitũ twaciarĩtwo twĩ ciana 8 na nĩ ndarĩ wa number 7 second last na kũndiakĩonaga arĩa akũrũ ũrĩa maragithiĩ my brother wahurũkire ai number 2. Pole sana. Twĩ ciana makĩgwa na ngari kiuga nĩ sawa tũgĩka atĩ ai number 4 wahurũkire ĩno ũndũ ũcio warĩ thutha wore na my brother ũcio arĩ mũũgĩ mũno Indo nĩ ũkũrakũrĩte nĩ wamenya maũndũ. Rĩu ndikĩrĩ form 2. We arĩ mũũgĩ mũno kĩnyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo leukemia. Rĩu nĩ ũkĩmanjini rĩrĩa ũndũ ahurũka kahora na ũndũ ũcio no wa afu rĩu nĩwona nĩ mũndũ nowe uti mũndũ ũngĩ gũthiĩte university tigawe koguo ahurũkire second year university. Nĩ kũimagine ũcio nĩwe tuonete rĩu ũyũ nĩwe gwĩka atĩ ũgateithia family yo nahurũka we rĩu nĩ ndahoya Ngai mũno through my brother kũhurũka atĩ Ngai mũthenya ũmwe akahe hinya wa maũndũ merĩ. Ngagĩthoma ta my brother tondũ nĩwe gũthiĩte ũgwĩtĩtwo university nĩ ũndũ wa marks ciake na Ngai agĩkĩringa kĩama ũgĩthoma nginya university. Ndacokete ngahoya oco no kĩgũkĩtũka no wega no wega Ngai agĩkũhe hinya ũcio wa gũteithia andũ angĩ arĩa makoragwo na mathĩna make ma mĩrimũ nĩgetha family ingĩ itikanakorwo hatĩka-inĩ ta ĩyo to the level of your ability. Of course ndũngĩnina andũ othe no nĩ ona ũteithĩtie mũndũ ũmwe wateithia kĩ wateithia na koguo rĩrĩa ndatuĩkire ngavana ngwĩciria Kang'ata Care ndĩaninire mĩeri 3 ũtambĩrĩirie tũmĩanjĩrĩirie. In fact nĩ ndirikanaga tu andũ arĩa mahĩtũkire Kang'ata Care ona ti cabinet ĩno nĩ ĩrĩa yarĩho ya Wairia. How? Ĩtikorwo na transition ina harĩ kamĩtĩ ya transition CC magatigara CC agamathiaga after 1 or 2 months. Okay. Yani na nĩ harĩ kamĩtĩ ya ituĩka
koguo ri onio ndetire ngimera mahitukie ki policy ya Kangataki ngimitenyeria ihenya tondå mwaka githie mbunge tukimitenyeria ihenya inene muno mieri 3 twarĩ na Kangataki tondå one procedure yo yendaga wambere programs icio cia county cia Murang'a to ideas nĩ maũndũ mena policy na mena nginya watho koguo nĩ meaning ona ingĩkanehera andũ acio angĩ nĩ magakora indo icio ciothe ciho these are policy cina watho cina regulations na ingĩ nginya watho example subsidy ina policy ina watho Kangataki ina policy ushuru wina motion washiana so trekoguo nigetha it's not just wake up program ni wika kaundu kena mubango na kena gagutura ngai agiteithia unless mundu ungi akana cenjia no wagigacenjia no magakahuthira procedure tatuhutiria hanini Kangataki ioparitaga atia so Kangataki ri twathire ioparitaga wa mbere anjagia na kindu gitagwo gusainanira agreement kana MOU kana agreement na mundu gwitwo NHIF hindi yo nisha o mwaka tukarikanira agreement na tugasainira ikauga atiriri kaunti ya Murang'a ni kurehe andu arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra kandi imarĩhe on their behalf tukarikanira nĩ mbeca cigana mũgũtũrĩhia NHIF ndio yatũrĩhagia ciringi 500 o mũndũ per patient the patient per household koguo 500 per household every month koguo twika ithabu andu ya meciria wareheri ugithanie na mbeca muigithaniria mucoke mwagiri kindu gitagwo benefit package moka thibitari maguteithika na ati wanyita rate ya mundu arora thibitari korogocokoro cindito icio NHIF ni twagereire another package iguru wa ici ingĩ cia kawaida kindu gitagwo last expense mundu ahuruka ri gaikio 100 riri cia kurugamira garama ya mathiko nake kana ni na kumuhura maithori fa kozo tigikienda mundu ahuruke no kwiragwo kianio tuko nigiukaga sure then to after gusainanira to the second step ya kurikurutia andu tugathondeka committee tukogai chief akoro kana mundu wa kanitha uguo ya kindu ta ndwana tukanirira andu ma apply o thukuru thukuru cia Murang'a ni kindu 500 ma 20 koguo ni tuge tuona slots ditare bere ni tuge gandu 40 ici 40 so 40,000 divide by tukoya 40,000 say divide by 500 40,000 ugithani by tugaki 500 koguo thukuru andu taite nona usoke ni murarehe macifu na ni mararicruit tugwikira committee tukienda ciro tuo ni mundu umwe tukuga mundu wa kanitha ekirwo mundu wake kera MCA nominate mundu group ya andu iganona andu tana pasco mukuta kumenya ati andu aria ndinde riu acio tukumahe criteria na tukarehe officer wa county kaingi na kaingi nurse wa dispensary ya hakui kana mundu ungi wa thibitari akorwo thiini wake ucio niwe secretary na tukamhoya vetting criteria tukamwira lifestyle audit no tukumahe criteria the assumption is andu aya mumite village yo ni mamoi nwanyita kuni moyo ni nyina wanganio ni nyina wangania andu magoka na muno tukamahe criteria objective taru mundu thia thibitari muno mundu anakoma mundu diagnosed na udu chronic wanyita mundu mukuru si preferably andu
andu akuru na tugacoka tukauga mundu utari waingira utari na kandi ingi ya thibitari tondu ndanona andu ingi muno mokaga tariu andu moka toya list iyo iyo yatwarwo NHIF kana SHA riu yaba gwikwo vetting tondu ndugikwo na kandi maita maigana kandi maita meri riu ni nyona mundu athitwo aikia maritwo andu igana ona magakanju tondu hi mundu ni ariki ena insurance card iki amwe hihi ona amwe hihi matiwi kwi mubango wa ina uhuru wetagwo Inua Jamii na ni wa ina element ya kurihira andu NHIF then riu nona mundu hihi andikirwo na ndamenyire koguo nona twikia thuru yoneka mubango-ini uyu ungi no ndangio kandi maita maigana maita meri kandi iyo riu list iyo riu ile yathie thuru tugacoka tukamia tugathondeka kandi citu tukamae getha at least mundu akoragwo akimenya we ni ariki ni ari mubango-ini ucio so mundu athie na physical card then of course to muhaka ko tu just kaundu ga psychologically ga manyage wina no then o mwaka tuweka renew okay niki kwi mundu tuhea kandi agathama Murang'a kana agathi America kana agathi Dubai riu he bata guthia ukimurihagira o hindi bata kana kwa bahati mbaya mundu akahuruka kihotoni andu acio metage o mwaka makeherio hakekirwa koguo tuthia tweka renew twakora tugia andu 3,000 matino karenew igakanyu slots icio tugeka kaheo andu angi tukanirira cionka 4,000 tukagayania equally per school tukanirira ringi ici nicio cioneka koguo twanjagiriria kwamba ikarenew kindu October kana December kana November tuona list uguo yokari twakanjari tukanira ici nicio slots iria cioneka tucoke ringi kiharo twandike andu angi na criteria ino so then NHIF igithira ukasha ile murite mutwe kumuria SHA yokari tukina riu haha SHA uguo yokari wambere kinina last expense aya ndiri ndiri tukirigwo riu tugwika atiriri last expense ino yari thini wa kang'ata kia kana igithira thini wa SHA the original SHA ikondera recognize ndeheanaga motungata mara last expense koguo ri tugiforce tukona two options either tunine last expense kana twethe private company eheanage ire heanaga services icio tugika tender ikirio ni Britam no yo Britam ri igioka na mawatho meru ikiugithio ni tukumioya no ni twacenjia mawatho kiuga mundu wothe na miaka 75 kwabata tutikumukava last expense no ni arionaga ki kang'ata kiringirio maona ta kuhuruka na ihenya hena andu metagwo actuarials mathabu mekaga makimorithia mwathiu cost ya kuran kaveno ni gwika atia gikuritwa no naguo makiona ma compensate no ndungi makio mundu wothe wika ng'ata kia wina kana 10,000 agia kana waikania wiki wa kanitha 10,000 wauruka na watiga mwana secondary 20,000 okay ko wikiga na some new advantage okay nimwe ne maseragirwo uture hata uneje matingia sheki shitu cia let's say mieri 6 matare maratore no no mari no mutinde kana hindi regu turehete thina kuria Afia House kuna mbeca cia kunyingi cia SHA mutarihitwo ciaria nga milioni magana ni ciarihirwo bado ticiothe to ni kuona imagine nona SHA niyo kire na NHIF igithira kwina andu magi mayo shekishia
NHIF cia last expense matarĩhĩtwo marĩhirwo rori mĩaka ĩyo yothe so mathĩna nĩ maingĩ but okay kang'ata ke nĩ a hidden advantage kamunyaka keho kehithĩte twayaga mbeca icio tũkarĩha SHA kana NHIF no kũrĩ ũndũ cicokaga thutha gwĩ county hau mũndũ arwara enda gũka thibitarĩ ya mwanya tũtigũ clean kaitaki tondũ mbeca iria ciahũthĩka facility-inĩ fulani cibatiĩ gũcoka okuo kana yani mũndũ enda kũhe kandi ya Kang'ataki na kaunti nĩ yarĩha SHA warwara rĩ ũgũka kũ ũgũthiĩ thibitarĩ cia kaunti tũtigũgĩcoka tũ-claim gwĩ SHA okay ũgĩkĩhuana like irathirwo koguo igacoka ũguo itigiraga koguo ti cost yathire iyũrĩte yathire okay rĩu tiga gathĩna kau ka delay okay in fact ũngĩrora income ya thibitarĩ kĩwona ta eka atĩa yambabatĩra tũhuti ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ihenya nĩ koretwo ũkĩheana mbembe kwa empower arĩmi mahe mbegũ cia mbembe maũndũ macio mothe na tukirore ona kana mwena project yothe ya value addition ohoro wa matunda nĩ tana gũkũ ithanga na kabitira ni ciothe nĩ gũkoragio maembe maingĩ gũkoragio macungwa nĩ mĩbango ĩrĩkũ mũkoretwo nayo tondũ twĩrire mũno ũyũ agĩkorwo mũrĩmi nĩ arabatara mbegũ na maũndũ macio mangĩ nake mũbiacara nĩ arabatara smart city ahũrie biacara nĩ mwamarora marũa mũtira mahaicĩria magoti mabarabara ma kuma taũni-inĩ mwamathondekera arĩmi nao nĩ mwamahe mbegũ cia mbembe mũkinyagia hau okay kenyambe ngwĩre idea ya ũrĩmi ngwanjĩrie na mbegũ twa study andũ arĩa marĩmaga ũrĩmi wa mbembe andũ aingĩ nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani particularly either knowledge mathĩna ma wagi wa mbeca andũ aingĩ maroraga mbembe magathandũra makamĩcokia magetha mageka atĩa magacoka thĩ tondũ matina certified seeds koguo the first thing twekire nĩ kwamba gwetha certified kianda tumĩtaga DH04 okay na kũrũgũrũ tumĩtaga H series then research ikatwĩra also atĩ tĩri nĩ wendaga bataraitha koguo tũkamagũra bataraitha tũkamahe then also tũgĩcoka tũkĩigua kwĩna kĩgunyũ forameworm tũkĩanjia kũmagũrĩra ndawa then tũkĩona kũringana ũrĩa maratũripotera productivity ya mbembe nĩ yauma kuma andũ monaga nuthu ngonia rĩu makanjia gũtua nĩ marona ngonia 3 ngonia 4 kumwe cikambata makĩria no ci-serve kĩgonia 2 ngonia 3 koguo rĩ at least tũkĩamba gũ-secure kĩndũ gĩtagwo food security then mbere-inĩ twaheanaga physical kwĩra andũ bangani raini okay of course ithuĩ ateti nĩguo twendete tũhũrwo mbica kuna andũ aingĩ me hamwe ũguo no matikĩhota tondũ wa mbere rĩmwe nĩ ũkũhe mũtumia ngaigua guka fulani nĩ atunyirwo nĩwona kana atigire wĩra wake uma kũndũ kũraya atinda hau ũbangabangĩte raini acoka ikũrũka na kĩndũ kĩnini ngĩrigwo ngwĩka atĩ twĩkana hĩndĩ ya twa indo ici tũcitware thukuru gũcitwara thukuru nĩgĩngĩanjia kũigua atĩ kwĩna andũ maraire kũu na nduthi mara magĩka atĩa magĩcinũka rĩu nĩyo idea yokire twĩke automation tũgoka na system indo icio cigatwarwo kwĩ merchant ũkamwĩra o mũrĩmi wa mũcabu ngũkũhe gĩkĩ mwaregister arĩmi cocoka twatha merchant andũ ahũri biacara twakwĩra ĩno nĩyo list yaku na ngakuonia kũhũthĩra ka gadget kau system o mũndũ arehe
niä ngå ikä ria message arimi na ndä mahe ga code na ndä mahe GPS location yaku atä hinya hau nä akuona nduka yaku harä a gå kora mbembe ici kana tå må ikä rie na nä ngåhota kå monitor live data å rä a mareka atä å rä a maroya bas å horo kä hå tha å horo å gä thira no gä thira na andå rĩmwe thiĩte kwarĩria arĩmi ndĩmeraga tũcoke digital kana thukuru kanjĩraca matingĩenda gũthiĩ kũhĩrĩrio na kũrĩ ũrĩ mbura kũu na ngari ũkoretwo na timu njega mũno ya gũthondekera maũndũ megiĩ tekinoronjĩ na mĩtambo ĩyo nĩ ndonire hĩndĩ ĩngĩ mwĩka presentation na wĩna gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno wahotire atĩa gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mwana tia Mũrang'a no mena ũũgĩ mũingĩ mũno magũteithĩtie gũkũhũthĩria wĩra nĩ wega kwĩragwo njamba tikere na andũ anini rĩ rũrũ rũngĩaga kĩ ũngĩaga njaũ nĩ kũhukarũhuka andũ anini kwanja mathomeire computer science rĩingĩra andũ aitũ nĩ mathome gĩthomo gĩtagwo kĩa mathabu sciences na mathabu tondũ anake acio rĩ ũũgĩ wao nĩ kĩ nĩcio na university ya Jomo Kenyatta ĩraruta wĩra mwega mũno gũthomithia computer science na software development tondũ anake acio tiganĩo rĩ maũruta macio tũtingĩonete tondũ matarũ ũngĩrora tarũ mbere-inĩ wakora mũndũ akĩnjĩra arona bataraitha kilo 2 no rĩu thaa ici twa automate kilo 10 tiagaga nĩwona kilo 8 cia thiaku so ũndũ ũcio wĩ bata mũno so after that nä tåkä na idea andå å rä a tå gå support andå a iria na andå a kä ndå twä taga maembe iria nä kä tondå iria andå aingä a rå ngå rå nä marĩithagia andå itherä nona matirä ng'ombe so andå a rå ngå rå rä tå kä mera okay twende må ingä re cooperatives kana dairy official nä kä tondå icio nä cio cireka kä rä tagwo value addition handå ha kwenderia andå na gå so nä getha må hote tå må incentivize tå kå må hega kandi digital må rä gä aga irio cia ng'ombe tå kä mahe no hei mistake yokire no rä u nä tå ranja kå mä rå nga gä thä gitå kä harä a maragwa rä tå rete gå kä a må ndå private arä mi a MCCU nä union ya arĩmi a Mũrang'a yũke kĩnjĩraca ndũkaheane tũhe ngĩmera nĩ mũkũhota makĩnjĩra nĩ tũgũkĩhota tũkĩmahe twamahe rĩ ũkĩanjia ngucanio cia leadership tũkĩmera matige kũgera gacĩra kau makĩrega tũkĩmera okay fine inyuĩ ogi tũkĩmatigĩra magang'ana rĩ kwĩrĩ kĩrathiĩte kũhingwo nĩ ũndũ wa ngucanio icio tongoria icio no nĩ andũ ega mangora rĩ ngĩmera okay fine tũkũmũteithia no na inyuĩ mwĩtĩkĩre condition iria tũkũmũhe maretĩkĩra condition imwe tũramera 1 biacara ĩno ya kũha iria rĩ kamũtangĩkomborithia nĩgetha hathara ya maĩ thitima aruti a wĩra imweherere maretĩkĩra na manjia kuona mbeca after ma mbeca ici rĩ mũtigacitiga union-inĩ cithi kwĩ mũrĩmi rĩu mũrĩmi arona acĩngi 42 lita rĩu arona 44 nĩ ongererwo kanyamũ he maũndũ mangĩ tũbangĩte no ndikũgweta haha marĩa Ngai ateithia magũtũma mbei anje gwĩka atĩa kwambatĩra oco tũramera macenjie bylaws andũ arĩa marĩkagĩra union magakoragwo nĩ andũ arĩa mena iria rĩingĩ tondũ nĩ biacara ya iria ti ũrata so na maretĩkĩra na bylaws icio rĩu nĩ cigũka na andũ itherero twaikia ritho tũkĩona kĩndũ kĩrĩa tũngĩgeria gũteithĩka nĩ maembe rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũgĩetha kambuni iria cirutaga wĩra wa maembe tũgĩetha Sunny Mango me harĩa Kabiti enter into an agreement twamobilize maembe rĩ marĩtũgũragĩra ciringi 18 kana 16 kilo package tũgĩcoka tũgĩthiĩ Thika twĩka mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Rũgendo ũrekaga afia na kĩagĩtũhe agreement tũgĩthiĩ Machakos VATS magĩtũhe agreement tũgĩthiĩ Premier Food tũkĩona agreement
tugithika Bagara magitwe agreement ya bebe aya ni murima bebe cia kwendia isi the logic was arimia bebe ya Murang'a mendagia 2,200 rithuĩ magitwe maritugaga 3,500 tukianira broker ciaiguo ũguo cikiambatia 4,000 inya tukiaga bebe tukiaga ni sawa ĩtondũ bei tukwendaga bei ĩkĩate yabatire so arimi ya maembe twa mobilize bei ĩkĩambata kuma ciringi 3 nginya kĩndũ 16 no naguo season ĩno ĩrarĩho tũrona thĩna mũnene mũno maembe maraingĩha gũkĩra thoko ĩrĩa mwĩnayo bari gũtũgwĩka atĩ arimi makĩnegenai ana makĩanjia kuga korogoco na rĩu tukiuga atĩ thĩna ng'enda thĩ ndĩaga mũtegi tũrahingũra thoko ĩngĩ ya maembe andũ aya NGO ĩno ĩheanaga irio gũkũ Nairobi gũtirĩ dish na county na maheanaga Kiambu constituency imwe tukimetha manjia gũtũgũragĩra maembe makaheo ciana cia thukuru koguo turahota kuona out of 100% consignment 50% igathi kwĩ manufacturer 50% igathi kwĩ food for education koguo turahota kũhingũra kĩndũ twĩtaga bei thoko njerũ so at least incomes ya andũ akĩenda ciranjia kwambatĩra ingiuga ĩkoretwo gathabarĩ mũrutĩte ndigwenda kuga wĩra nguga nĩ rĩrĩ ũtungata aca nĩ thabarĩ no karauga no kũgeria mani aca nguga nĩ thabarĩ nĩ thabarĩ nĩ leadership nĩ thabarĩ it's a leadership ũngĩnjũria nĩkĩ ingĩkwĩra nĩ thabarĩ ya kũrũa na mathĩna sure na gũtirĩ with the solutions cia mathĩna kĩhonia kĩa mathĩna gũtirĩ mũthenya ũmwe tũgakinya ruge rĩu mathĩna nĩ meka atĩ mathira no na rũciũ ngũkĩigua kĩũndũ gĩatuthũka na ndigũbangĩte nĩguo koguo rĩ kerĩ oco nĩ gĩndĩrera andũ ranking ta ici mũraria ũhoro wacio nĩ njega no nĩ ta mwana ahĩtũkĩte kĩgerio kĩa mũkũ na final ndarĩ ndĩroka ũguo no nginya awak hada nigetha rĩu kĩrĩa kĩa mũico rĩ kũmachi na mũkũ kana athi igũrũ we ringũrie rĩ secondary nduonaga mwana arĩ index 1 mũkĩingĩra form 1 no mũkĩrĩkia ngĩririkana mwana kĩrĩa warĩ na index 1 thĩka tũkĩrĩkia rĩki arĩ thutha mũno so hizo zitirakena consistency ati twĩre ati wapi twĩna final ĩrekatia ĩroka nĩroka mweri wa August 2027 koguo tũriganĩrwo kũrĩ tũrahĩtũkĩte mũkũ yaliyopita si ndwele tũgĩtĩkĩra tũtuĩke blinded ati twĩre nĩ ũguo wapi gũthomera karũgano wendo hingũre rĩrĩ ta hingũra Biblia yaku ũthomere na nĩguo ũthomere andũ arĩa tũkĩrĩkia ngwĩciria Biblia ya Gĩkũyũ kana ya Gĩthũngũ thoma ya Gĩthũngũ ũtaũkage Gĩthũngũ ũtaũkagĩrwo rĩrĩ rũgano rwa rĩrĩ rwa Jesũ ũhoro wa gĩtonga kĩrĩa gĩetĩire thutha wa magetha gĩcirie thĩinĩ wa rĩrĩ Luke 12 nginya 13 to 21 Luke 12 13 Luke 12 13 to 21 verse 13 tũragĩrĩa kuga tũtigetĩkĩre atĩ maũndũ maya tũrerwo rĩu matũhinge maitho sasa wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ rĩ nĩguo mũnene na twĩ kũraihu mũno na kũrĩa tũngĩenda gũkinya
Luke 12:13. Yeah. Luke 12:13 nginya 21 Luke 13 ugathomera ikuyu ini kimaraigua ini ngerekano ya gitonga gikigu na riri mundu mukuma kirindi-ini nierire Jesu atiri murutani ira muru wa maitu tugayane nake igai riria twatigiirwo ni papa na githungu irauga and one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. Number 14 no Jesu akimwira atiri mundu uyu no udwite wa kumutwithania cira kana wa kumagania indo cianyu niriko twari horo wa Luke 12 Luke 12:13 etieno Luke 12 verse 13 ni ode sawa Luka 12 na ndambia hau 13 haha kiria aruga na riri mundu umwe kuma kirindi-ini nierire Jesu atiri etiyo and one of the company said unto him thome verse iriko dina mbere tu haya 15 ikauga atiriri agikimera othe atiri mwimenyagirirei ukoroku wa muthemba o wothe ni undu muturire uria wa mundu ndukoragwo uthondeketwo ni utonga uria enaguo. And he said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in abundance of the things which he possess. 16 nake Jesu akimahe ngerekano akiuga atiri hindi imwe ni kwari na mundu mutongu wari na mugunda waciarite irio wega nake akiyuria na ngoro atiri gwika atia riu na ndire handu ha kuiga irio ici ciothe. Number 18 gwika atiriri gutharia makumbi makwa njake mangi manene njige irio ciakwa ciothe kuo o hamwe na indo ciothe ciakwa. 19 njoke njire ngoro yakwa atiri kaĩ wĩna mũnyakai wĩna indo nyingĩ cia gũkũigana mĩaka mĩingĩ ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. 20 no Ngai akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ we kĩrimũ gĩkĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkua rĩu rĩ indo icio ciothe wĩigĩire igũtuĩka ciao. 21 uguo noguo andu aria meigagĩra mĩthithũ matarĩ na ũngai matarie. Wataũkwo atĩa atĩ gitonga kĩrĩ na indo nikĩheo kĩna magetha maingĩ gĩciria ũrĩa kĩngĩararamia kĩngĩtharia makũmbĩ marĩa kĩarĩ namo kĩararamie gĩake mangĩ nĩgetha macio gĩgwaka mahote ku accommodate utonga ucio wake. No Ngai agĩkĩra ũngĩhurũka to mũthĩ ũyũ utonga ũyũ ũreyũmbĩrĩra ũũ rĩ ũgũthiĩ kũ? Nĩkuga utonga ndũrĩ indo-inĩ kana yes ramaanisha atĩ maruta macio ũguo atĩ mũrang'ehua na kĩ tũngĩaga kũmaiga ũngai-inĩ twĩire atĩ nĩ hinya witũ Ngai agũtwĩra weretwo mũũgĩ mũno weretwo mũũgĩ mũno koguo rĩ rĩagĩrĩire kuga maũndũ mothe rĩ ti maitũ tũgacokagĩria Ngai ti ũũgĩ witũ. Ũcio ngenda kuga tũrĩ ndio ripoti yarutagwo he kaũndũ ndanotire tondũ ndonaga nĩmogaga ripoti ingĩ manaruta I think kuma 2014 na ngĩona ripoti igĩrĩ ya 2017 ya 2022 ngĩona among governors arĩa mahĩtũkĩte 2017 meragwo nĩmekĩte wega. Ũrĩa among arĩa matongoretie nĩ governor wetagwo Lusaka 2017 na athire gĩthurano kĩu akĩgwa ndacokire. Aya ũngĩetagwo Moses Akaranga arĩ igũrũ mũno na athire gĩthurano kĩu akĩgwa. Gĩthurano gĩkĩ kĩa 2022 survey yao mekĩte mũndũ tũgwĩta among mekĩte governor twetaga gavana ndonire Lunyangapuo onake arĩ haĩrĩra kĩgũthũ so ngenda kũmera atĩrĩrĩ nĩ wega no
ndũgetĩkie ũndũ ũkũingĩra meciria-inĩ thengiũ no werora na mbere so menye he kaundu kega uraigua na at the back of your mind he kaundu kega uratuika ureka so kiririria gwika wega utekwenda kuingirwo ni undu ucio muno kuingira mona hani ore ndumeragwo watu ona ritwa wagena ritwa inene ndukende u celebrity ukuingira meciria-ini maku ya kwera no muthuri tenda wema nenda zako in fact my view gejury about Murang'a County kiuga Murang'a County igatonga muthenya uria tukamĩingĩria county iganda Nagithi duabeti process hiyo of course kuria na no ni jui kwa mananathi kuri katha ici no jui hau niho no arire muthenya uria ngaigwa guku ni koiyura andu ati ngahitukagira kuma keno ngikinya Thika andu aria ndirakora makiuma ku ni makirima andu niguo ngauga bahas kio niki kiu no kirikinyanira otherwise without that no wega no bado tu tulio kuraihu so ndiragira kwa agio no wega all those programs whether ni Murang'a Youth Service whether ni inua masomo whether ni solarizations no njire andu agwitu metumi muthenya uria Ngai agateithia tutuike an industrial county niguo tukauga ni mwembere no riu tutakinyite hau no njugire ino ni uria yugaga no tola mundu aikoro emurwaru ugithiri thibitarĩ tau ndararwarĩte rĩ nĩ ndambire kũheo painkiller wambe horerie ruo umanĩnjĩke kamũira wanjĩtie gũthĩnjwo koguo incio ndĩragio gũthĩnjwo nĩ iganda ici ingĩ nĩ kwamba gũtũ ogweterera kamũira ndawa na nĩ mũkũruta inyuĩ nĩ mwokire Nairobi mũkũre mũno gwaka iganda kwanyu gũtigĩre Ngai mbere na hinya wake no mwaka twakĩmũcokagĩria ngatho nĩguo ma ũgatukinyĩtie ta andũ a Murang'a MCAs CECs chief officers other employees ikaria Murang'a arĩa makĩruta igoti rĩu ũtũmũrire thank you nĩguo kiuria kimwe Gordon ekuri kiuria kimwe tondu mathaa maitu mathianga ngetha tutire gavana ndaigo no acira wega muno ndaigo no ataririe maundu megie Murang'a no muthenya wira korari muthenya wa mbeu njithi na ni ukiri na tabarira egie Murang'a Youth Service iguteithiririe atia hari uhoro wegie kwethera mbeu njithi akure gwa kuma wira hihi ni nyihanyihitie mbeu njithi aria maruma mathukuru magakora gutari na wira ta county ici ingĩ cia gũkũ Nairobi ingĩ matindaga nyũmba na gũtinda makĩũrũra na maratathi ndĩ teithĩtie particularly andũ aya youth nĩ teithĩtie mũno particularly mũndũ kũgĩa na skill okay teithĩtie na njĩra ingiuga ithatũ wa mbere ũtheria taũni citũ tondũ nĩtũmaheaga wĩra wa ũtheria koguo at least magatuteithĩrĩria tondũ menye aruti a wĩra county mahetwo department ya gũtheria no andũ 200 na county ina andũ 1 million residents so tũkorwo na thĩna wa staff na rĩu tũngĩgeria kwandĩka tũcoke gathĩna-inĩ karĩa recurrent that's one two ĩgateithĩrĩria anake aya gũthoma ona muno na tita mbeca githomo the skill mundu amwe agatuika carpenter welder plumber airetu ajuiri so na particularly toni matuika certified na tidwe ni ruhonge rwa thirikari nene rwitagwo NITA grade 3 meaning Ngai agĩteithia mũndũ auga nĩ agũthiĩ na mbere na gĩthomo na ambate nginya thi grade 1 grade 2 ũguo so to that extent it is very positive the other one nĩ kũriũkia village polytechnic citũ nĩ ciakuĩte kwĩ andũ polytechnic ciakinyire cikĩhua na andũ manja gũcikua tarĩ ta wagwa nĩ gũthia no rĩu rĩ kuma cia MOS yoka nĩ yaciriũkirie baini wakoraga imwe na andu 5 rutha ici ni ndo MOS ona aya ngiri makage no rugare wa gwika wa guthii na mwenye ntwakire gari tware ya thitima
ciraikaraga citarĩ ghost institutions no ingiuga hena tũthĩna twĩrĩ one okay ntwakimaruta thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga job market nĩ amwe nĩ magũkĩaga wĩra koguo rĩ we must continue thinking ũrĩa andũ acio makona wĩra nĩho idea iganda ĩrokĩra nĩgetha makagĩa wĩra in a sustainable way. Two, what about graduates? Andũ mena skills cia kĩ andũ arĩa mathomete mũno so I know rĩu ĩyo nĩ area ĩmwe to have to think outside the box what kind of nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha andũ aya maruma universities nao manjie gwĩka atĩ nao nĩho ningĩ tũracoka harĩ haki haiganda that's the only way out andũ arĩa mena degrees kũmakiriĩtĩra mawĩra sustainable. Thank you. Mathaa maitũ mathi mũno cohi nĩ arĩkia kũingĩra ndĩrenda uge ũhoro na ũkiuga ũhoro rĩ kũrĩ andũ maugaga ũtongoria wa ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata hana wa former president the late Mwai wa Kibaki hihi nĩ ũrĩ kĩoneki ya watongoria bũrũri ũyũ gavana Irũngũ wa Kang'ata? Ngwenda kuga issue titi in fact that argument hakwa ngĩnjũria atĩ andũ ĩrokana na ndauga ũguo ndĩ serious kwa example ngwenda ũthiĩ ũthome history ya China iyo China yarĩ thĩnu mũno nĩ njiguaga mũno kwanja between 1949 rĩrĩa yagĩire wĩyathi tu nginya 1978 andũ mathĩna marĩa monete marĩ maingĩ one mũtongoria woire bũrũri ũcio etagwo Mao akiamba ayũkana nyamũ etaga 5-year leap forward plan andũ magatindanga magĩka atĩa magĩkua nĩ ng'aragu tu ayũkana idea yake twetaga rĩrĩ cultural revolution akiuga andũ othe macoke icagi-inĩ magĩkua mamirioni ma andũ fact Mao policy ciake icio nĩ ciatumia andũ ta milioni 30 maku nĩkĩ arĩ dictator rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wokire kũcenjia China etagwo Deng na Deng ndatwĩkire president no andũ othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtindĩkaga bũrũri ũyũ nĩ Deng arĩ kĩ fact na gũtimenyaga gĩtĩ kĩrĩa arĩ nĩrona mũndũ nĩ atindĩka bũrũri ona ma president moka niwe methaga okay not your president okay tondũ ici Deng ekĩte atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩathanaga China nginya nĩkĩo gĩathana gĩtagwo Communist Party kĩanjĩtie 1929 20s na kũu na andũ arĩa makĩanjĩirie ũmwe nĩ Mao na Deng arĩho na nĩ kũrũa marũire haro ya mũtitũ koguo rĩ Deng matũrĩte menao mena Mao koguo rĩ moya thirikari-inĩ yahetwo gĩtĩo tondũ nĩ ũmwe arĩa mekire atĩa marũire no rĩu rĩ hĩndĩ ya Mao agĩtongoria rĩ agĩthinĩkania Deng agĩkira Deng rĩ Mao akua rĩ ene kĩama makiuga rĩu no tũrĩthikagĩrĩria tũrĩthikagĩrĩria Deng no ndaheirwo kĩ ndaheirwo gĩtĩ no ndahe na thĩna na rĩu no oke na idea cia kuga rĩu rĩ reke tũtige na ũhoro wa communist tũingĩre ũhoro wa capitalist tũingĩre bũrũri ũyũ kũrĩ andũ a nanja kana all those ideas ciatũmire bũrũri wa China wanjia gũtonga na no ndahe na gĩtĩ ndage gũkũniria atĩrĩrĩ ũtongoria tigĩtĩ no nĩ gũkarania egonie babari ĩndĩ no yarĩ hori angĩrũgia kũgĩa na holiday gũtiragĩaga nĩ kũragĩaga ũtongoria tigĩtĩ nĩ extend through which andũ ramera kaũndũ magathikĩrĩria so ndagĩrĩire gũkonithia the argument that that idea andũ marora from the angle ya get a position nĩguo ngĩhota gũtindĩka your ideas nĩ ndĩtĩkanĩtie nayo tongoria tigĩtĩ no ũteti witũ ũrĩa ũhana gavana rĩ
kuthie kuringa ndaraca ya mukira uria ungi wa utongoria. It's a political process. Todo unless ukorwo wi mutongoria wa ruhonge fulani rwa thirikari guku kuringana uria uteti witu bangitwo, no nginya ugerere the political process nigetha uingire haria gacumbire handu uri hota gukorwo ni uraheana meciria maku wega na guteithiriria ma implement. Well, wewe ni mabatai now think tunyo kona riu ni ndire one term. Ni ugijuria ingenda atia thini wa one term. Injuria kanga to direnda giti ndaugire ni direnda president direnda deputy. Ni ingenda majurie oro economy. Uri gutwarithio na mbere. Ndimahe to ideas. Ma implement sawa maga ni sawa. So ndagira kwa you now contribute thini wa bururi. Utari haria direct leadership ira. Okay. No ni ngenda mangia gubatara to ni ugabatarania. Warikia tamu cia kuigire cia Murang'a wabatarania ukeyumiria twa witha. Sio hikari sana. Asante sana. Yes. Ukiona the super governor niginaga ndacemania nake hau nako anjiraga ndige kumugana atiragitura kugarwo ni kura hau yoragira muno yoragira muno but you're doing a good thing na yes na nikio riu rakiona first of all congratulations na gwiciria I think Jeff Deja biriirie mihango ya gucaria uria gutwika muikari wa Murang'a nikurathie ni handu ndathiite na hari ithanga ni ndi hekanya mudagurite na hau uguo ndikire muikari wa Murang'a ina wi uno gavana wako tuwithamira tondu wa tuthie ku marathie wega but the whole team tondu towe I think hena nginya others me na ku wingi muno Murang'a ni kundu gwa guthi kwiro no wadirikania niona muthuri mwene guku no Murang'a imagine na budget na thini wa budget committee eminent persons ini ya mena duta muga muga so ndagira baru jinna ini jinna baru tumara kyo muthi tumara msamani tugubanga kaundu keho ka Murang'a na ni atendire so ndagira kwa tonyo kona taru institution teno no gutire media nyingi no kire na wara agishinda ki icira kinye cia thirika state ya cia thirikari cina mbeca itarathira sure so no heka undu kamo gotinio kidogo ingenda tu maybe kuria Jeff kuria kuinge maybe these other counties nigua maharo between the executive na kiria na legislative ukaigua ringi angang'ania governor ndareka ni MCA ni mararia ndidaigua Murang'a ukona hamwe Murang'a maybe onoko tu haro to disagreement tunini muno na ni mahota gusolve kuringana uria governor egutariiri engagement ya ku governor na the MCA andu acio mutwaranaga ati. Okay, he kindu ndathomire bunge kindu gitagwo kamukunji. The idea that ugithoma parliamentary systems ni mabũrũri marĩa me parliamentary system ta US UK kana Australia, prime minister nigetha hote ku masho abunge no mwaka mutinda mukiaraniria na yo abunge yako. So one of the things tugeragia our best gutira tugika ate mukiaraniria. I believe he mundu ainire rwimbo akiuga atiriri three sides to my story. Your side, my side, and then the truth. Yes. Oh, okay. To my side, to give you the truth. Your side. Your side, three sides to a story. Your side, my side, and then the truth. So, I think as a county government, I think the worst thing oge juria ni idea no ya do ikagitagwo bullying.
mundu tarenda guthikiriria that is very bad tondu wagire mundu no komutira kiguithania at least mugisamania mugerie gwika na mwaremu musamanie hindi ingi I think the worst thing ungika gwitu in my view ni kwa mundu ucio ndanona andu angi maroka mundu arenda guthikiriria agoka wamwariria kauma mucemanio ucio ti undu mwega atoro atwetana mucemanio mundu ni uma na nakuhe gutu guthikiriria egithutana na githungu principles of natural justice ati ndwagire gukondemn mundu unheard ndwagire yani gutwira mundu ciro tamuhete mweka wa kumuthikiriria so I think ndagire kuga that relationship among the principles koragwo ciho at least ono kuthikuithania he mundu time yari kike tukiuge ni wega thank you so much thank you mundu kuragia watho wa World Development Fund head watindika wathire atia okay the war thini wa katiba ni mugaru na defati ukoro katiba-ini tondu kuringana na katiba ri na kitu tana githungu separation of power mugaga maundu macio ri executive ni ruta mawira maendeleo however Murang'a ni turi no tugereire haraihu ni local arrangement na maybe yo ni teithagia tondu ni yuga atia ni local arrangement nikio Alice na Ruiru na ari angi mahota gwika project uri tondu ni local ari tukamenya tikwetukia watu twetukia tuguthi mugaru naki niguo na watho no hena gentleman's agreement na nitugeragia tu wa level best kumihingia of course dikia mathina here and there niguo ndakaigua MC uga hihi mutine kafareno yakwa hihi ino ni acererwo gwikwanirwo hihi maundu tamacio matiagaga no at least tukamba ukorwo na some understanding every word uriona mbeca ici na ici. Wow, thank you so much governor. Thank you muno guka. Asante. Na hingo ciothe twagwita ni witikagira guka tugacira ni uciraga wega. Na wikionereria kia utongoria uri andu mangienda aingi. Uguo kinyirio hau. Na ungiotona gwikeka wega makiria moguo ri. Menye hena maitho maingi muno marakurora mangienda gutuika tawe. Uguo no kiambambata na hau rogo kimenye. Wina maitho maingi makurorete iguru. Thank you so much. Asante. Shohi. Yes. Kwina mwaki uma kuria na Rumoro. Asante sana. Na ndero muingi wakura na Rumoro ri gicigo ni kio mbunge gia Kieni kaunti ni ya Nyeri ni warikia kuhoria mwaki ucio uri ukomudetie weru wa Solio hakuhi na tauni ya Rumoro gode ndero ni muthuri ugwetwo Thauri wa Mbogo magari ma ngari cia kuhoria mwaki kuma Nyeri kuhoria mwaki ucio nahota gukinyanira undu uria ucungireire muingi kuhoria mwaki ucio kihuthira macangi no me ni branches ono kuhana uguo gutire mundu wa gurara ori kihumo kia mwaki ucio gitari kiramenyekana ne ko ru Jeff tondu meakire ne kuririkana ta dikani 20k nili kurahite apande yothe bushfires all over kwari kumu kwambite gukoma ugithemba giki kuromete so ndaigwa ndahahuka tondu riu yambiririo guo ri thia igakora by the way igikoragwo intentional ndu makagia tariu ri igikwira gwitu ri kuria mucii gwitu ri ekundu gwitagwo Kagata Kagatari ni hori boundary itu na Baringo County ri kuria ngurunga-ini iria waigua ng'ombe cia kerio guo ona ukimionaga haria iyo ti yaku ni athie so those pastoralist communities iria cikaraga na kou Tugens, Pokots na aria angi nigetha kumere nyekire ndikano urikane uria gwekagwo nigetha gukiura ri ugikuhiriria kura gugikuhiriria kura nigetha koura nyeki ndu uyu uria icanuka so ni kugwatio ya gwatagio so nikio ndiraigua ngitigira to riu na guku no menye ya gwatio ri meingiri ipucaga nyamu mwena uria ri iyo uria irathi nyamu no tawe so nikurira ini so koraga ringitari iyo ni yagwata ukaigwa ni yagwatia kundu gwitagwa Laikipia ranching hau
igatuma njogu ciume riu cigokamukora to njogu ndingigeikara gundu kwina mo na kure gwa kuki na kwa kuki galman riu ugakora ti kaundu kega na andu korome mamenya ri na ndironete ricire riu kure andu mamundagia mwa ni intentional nyingiri ona koroti ciothe ndigukio ni ciothe nyingi cikoragwo cikire makienda nyeki ethunduke na ikenda riu nyeki in the process makarehe mwanage kumuru muno tondu riu ona mundu we ni wakigwatia mwana waku na ringi wakigwatia ha nigetha ng'ombe ciaku gakiingirio rithi hau but nona murimi wi njabini nyamu ici to ciumira na guku abade ringi wa gweteria na guku kieni abade ya kieni na ya darasa na ku ciguthii riu mukira uria ungi kana ciguthii Murang'a nona so ni wega muno andu mamenyerere maria maturigiceirio no korwo andu mena batara nyeki tondu neyo nyumu iku no irariagwo ni mahiu tahi so na wikuriro ni ati andu marahanda nyeki andu ni mahanda na arithie cio mahiu ni mambi kuhanda nyeki ciao matige ku invade migunda yene na riu ni riri ni nyamu twitaga cultural consignment becire makonditionirwo guo ugakorwo ndungitikia ati no urithie ng'ombe hingiritwo ati no twarire ukorurie unaona so hakinya ni hau hagathuka muno anyway ni ngatho muno na ukige na shujjaga asanteni sana tuitike oguo kabisa na njokie ngatho kuri we muthikiriria ni undu wa guikarania na ithu kuma hindi ria twambiririe tabarira ya kera nginya riu twatiriha ni ngukwendithiria utuko mwega Ngai wa muoyo akwende na kumenyerere muno njitagwo Jeff Muga wa Waithira muthikiririe no tuko mwega unginyige mwenya wa rucio jitagwo Gordon Digital na cohi guku tiri matu gutiri bugwiro turaikara oguo ni ngwibanga ngumenya ni atia akwitwarie na matu na moko yani sign language ni ngumenya ni namna gani haya kina shujjaga asante good night God bless you
umagako mothe umagako abeyoke menya mothe umagako Sasa nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nikawin 1.1 million, alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi, Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Muthenya wihukia ni maige matukoraga na makahanika ni kugate oromo. Sasa nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nikawin
ikawin 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nikiheo kimudenyo gimweru tugikura mugithio wa rashuria tukuria ngai atwarane na iguru kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*383#. Atendore wakoma vivitare, atendore waingera thieto genjo, kanare siraja ni munyakoi ekwemenyerera. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*383#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*496#. Baba mamenyende waku kĩndũ kareke ithe witũ mangenerere, tũkaithe wathiĩ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ waku ũnjigwe. Mũmbe ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩtĩte gĩciga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*496#. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahora tharuti, ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatirũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno, hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩ wote, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho.
no ciakwa neotiire thina kayukatigĩra ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkoretie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Joshua wakoire ndĩrĩa wonire rĩũarĩkirie kũinama cimongetheire agĩkũhoya nĩguo mũrũgamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie maremũrũrire akũhoya ndũkareke gũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke ũkumane mabaite gwatĩire matharĩkanire nabo mũthenya mũgima na tũwakirie gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũhoya ndũkareke gũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke ũkumane mabaite gwatĩire igawokire mwathani igũtana cimana nyendete kũrwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akũhoya ndũkareke gũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke ũkumane mabaite gwatĩire akuathũĩirwo nĩ riũa rũgendo-inĩ arorete komamae njĩra gĩkumana wamũkorire komete werũarani kĩmũriũkĩria mwĩhoko kũrĩa thiaga akũhoya ndũkareke gũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke ũtumane mabaite gwatĩire ikwerio warĩ thũaga tũrakĩguoyo ĩkainama hĩndĩ ĩrĩ tũtakinyanĩirie cioneki na maũndũ ma ithuĩ tũtanyaga tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kauna akũhoya ndũkareke gũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke ũtumane mabaite gwatĩire mbero ya mũtũrĩre mamamĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto tũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatũria akũhoya
kinyanĩire cioneki na maũndũ ma ithuĩ tũtanyaga tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kahuna na kuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa Mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na Mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire ĩno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto tũkanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatũria na kuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa Mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na Mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire na kuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa Mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia nyume na Mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire. Oh yes, ucio tumwetaga muthuri ugwitwo Joshua Biden. Joshua Biden rwimbo rwega muno. Rwimbo rwitagwo ndukareke gutumane Mwathani. Ati ndukareke gutumane. Itari ndirahotana. Rwimbo rwega muno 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 muno. Na thengio ni undu wa gukorwo tugithie wega. Good morning. Reke inde munyite ogeni. Guku ni Koinoro, ni mucii wa Tuginotana, njitagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Nienga kana na ngacokia ngatho kuri we ni undu wa gwitikira tutwarithanie twi hamwe wega na nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. Karibuni sana haria hothe uratuthikiriria ri ndakunyita ogeni. Guku ni Koinoro, tabarira itagwo racuria umuthi ni racuria TBT na ni ngugutereva oro wega. Ntugwikorwo twina ndagitari mathaa mangi nigetha tukirunge ciigie mirire miega ya miri ino itu ona ningi tukorwo tukimenya wega ni atia turabatara gukorwo tugiikara nigetha o mundu agagikoragwo ni akigua wega so karibu sana kuria gwa 22989 na beo ya active nyandikira SMS haria ha 22989 atunyandikire message ko kuria gwa 22989 unginyandikira SMS yo ni ngukena na ni nguigua wega muno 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 coke ukiririkane ati ndiri o uguo ndiukite oro uguo niko na do dina bia na ni besha njega cia kuma kuria gwa cheza ndienda gukorwo ngikunengereria ciringi 2,000. Yes, na tondu tha ici ndirarora ngona ni thaa mugwanja tigitie ndagika 5 ri ngukorwo ngikunengereria ciringi 2,000 thaa mugwanja na nuthu 2,000 Kenyan shillings na tukuhura thimu yo tunengererie mundu ucio gukorwo akihotana we ukiguaga nigetha maundu mothe magikorwo me maundu mega twarikanira atiriri wabe wigire kuria gwa 22989 ujire watuthikiriria wiko ujire urenda rwimbo ruriku rwa TBT na ni ngorwo ngikurora wega nigetha ndarora ndona ruria rungi gutwarithia wega nawe ukinjire kana runi rwa gukenia kana ni namna gani 22989 no kiririkane ati ciringi 2,000 nicio ndenda gukorwo ngikunengereria 2,000 Kenyan shillings ogwika atia nigetha ngunengererie mbeca ici no kuoya thimu yaku uthie kuria gwa *779# ati ukuoya ke thimu yaku uthie kuria gwa *779# sawa sawa *779# akoniria kuria mbere nduri waingira gwa cheza ringi ni gugutwara handu ukuona kindu gigwitwo marito ma station ciothe cia radio cia Royal Media Services cia radio ni Citizen ni namba imwe then namba 2 ni Inoro koguo ni tondu we urathaka uthikiriirie kuma kwa Inoro ri uguthie haria wandike number 2 wona wandika number 2 no hinya kauke hau gandikitwo send wona wahinya number 2 no send igugutwara imwe kwa imwe nya handu handikitwo cheza *779# nekwira win up to 1 million wona wero win up to 1 million riu wekire ogwika ri thikiriria na ndenda wiki ogu ucagure cheza box ni ukuona cheza box niyo ya mbere niyo number 1
cheza box ndenda wambe ucagure cheza box wacagura cheza box na niri no ni wacagura cheza box wacagura koguo nigetha ucagure cheza box no nginya wandike 1 tondu cheza box ni namba imwe hau ukwandika 1 no hinye kanyamu ke hau kandikitwo reply kana send so we uhinye kau warikia gwika oguo ri ikurutwa ri handu handikitwo pick a box pick a box and win up to 100,000 akona kau good naona tu box tu hau kianda twandikitwo box 1 box 2 box 3 box 4 good akona wandika oguo niwona tu box tu tuothe ri tu box tu ni tuna box 1 box 2 box 3 box 4 dreda umenye ati tu box tu thiini watuo twiri tu box twiri hau twina mbeca njega mbeca ngiinuka nacio nawe okene na twiri tutire ona ndururu riu we ndrenda wicuranie we mwenyewe wire Ngai aguteithie na ukorwo gicagura ka box gaku kamwe wacagura ka box tuge wacagura box 1 kana wacagura box 2 wahihinya ndugukiandika haria wandike 2 coke hinye send kana hinye reply wona weka oguo ri igugutwara iguguikiria handu irakura enter your M-Pesa pin to open box 3 to open box 4 to open box 1 o iria wacagura wanyita we no pin ugwikira wona wekira pin yaku riu umenye ni waingira thiini wa draw ino twarikanira nawe ndrenda ndimike wega thaa 7:30 sawa sawa thaa 7:30 njike draw iyo na ngorwo ngineana mbeca nigetha onawe mwenyewe ukorwo kigua we ni wehotanira wiigue radio-ini na umenye ati nima mbeca cia cheza ni irehotanirwo so tuga makinya ni maigana makinya ni mana ria mbere ni kuhinya *779# riu ni rio ria mbere ria keri ni ria kuhinya cheza box ria gatatu ni ria kucagura ka box gaku na rio ria kana ni ria gwikira pin yaku shiringi ni 2,000 2,000 Kenyan shillings thaa 7:30 are we together tuko sawa riu hatiri ati undu ungi itikira tutwarithanie wega muthenya uyu mwega wa TBT ukinjaragiria kuria gwa Tamwaki Kaini dasia Etware wiki ni are nario Narea nina na maiore Teri barari yorareo Ikeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Nundo wa oiru Tora iguire atewe moraru pore sana nani abakuna edeo raigana ngoro kayo tangetwa wimone irioyo kaini dasia etware wiki ni are nario aria nina na maiore teri barari yorareo ikeo gya kumara isia kinya thakame wa gya kendo nundo wa oiru
mageko makiugaga tendongeona ũngĩkorora wĩna mũkingo korwo nĩmũ rĩrĩa rĩanyu kwini jeni ingĩrĩ muoyo kaini ndacia rĩtwarĩ wiki nĩarĩ narĩo narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru nĩguo ũtarĩo waragĩrĩrwo makuonoke kerwo magego ũkĩragwa tĩnĩũmicĩtwo na hĩndĩyo kĩume kĩndũ no tarĩo mekwĩranaga makuonaga makaira ngoro kaini ndacia rĩtwarĩ wiki nĩarĩ narĩo narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru ũngĩgũra mĩcubaĩ nĩũkũmenya nginya cia rũciũ ribarori ũngĩaga akiri nĩũkoimata mũthiko cũe makũrĩa gata mũthwana wathira waikĩrio moko kaini ndacia rĩtwarĩ wiki nĩarĩ narĩo narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru wenda kũme nĩũrĩa ũratonga ũrĩa ũrathĩna gĩribarori baregwĩtwo cikikarũme nĩyo moĩ ũrĩa ũgũciarwo na ũrĩa ũgũkua ĩyo nyamenya matuĩkire maprofesa kaini ndacia rĩtwarĩ wiki nĩarĩ narĩo narĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩũndũ wa ũiru Oh yes, ũguo nĩguo gũikaire rĩu nĩ rwa mũtigaire Queen Jane rwĩtagwo maprofesa. Oh yes, na reke ngwĩre andũ arĩa me ũiru nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Nĩ kaũndũ ndũraga ngwĩraga atĩ ndũkanakinye handũ ũkiuge atĩ nĩ wendetwo. Gũthakio ti kwendwo my friend. Andũ arĩa magũthũire nĩ aingĩ mũno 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 mũno, na magũthũire moragia kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa. Moragia kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa, koguo aikaraga oro hau we wĩciragia ũrĩa wendetwo. Gũtirĩ kwendwo ũkoragwo wendetwo, andũ magũthũire ũrĩa ũtoĩ. Mũndũ ũrĩa ũkwendete mũno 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 no Ngai. Tigana na andũ ta ikaraga wĩ mũndũ very careful. Aikaraga ũguo keraga Ngai akũrorage na agakũrora wega tondũ
andu nao tiega. Anyway, guku ni kwa Inoro thaa mugonja na ndagika 6. Good morning. Aikone hindu waingira mitambo-ini ni ngakuona wega. Tariu ndona mundu gwitwo Njogu wa Kiseriani arauga Ngai akurathime Minister no wa kuma Mathioya ya Murang'a arauga twi mitambo-ini thakira mwendo wa Mariarwa wa Home wa Maingi ngoigua wega muno. Murithi Shema, thank you very much. Ni ndona riri King'ang'i Mwangi wa kuma Kiangai arauga arenda Will Smith. Will Smith urenda ruriku munene. Aya, subukia gwa Kahiga twi hamwe muno. Mutambo-ini ngeithirie MC mtarajiwa gwitwo David Macharia, thank you muno David Kiarie, thank you. Biggie arauga atiriri kundu gwitagwo Kiriminga henda mwana wa Kairwa John Demathio ndure wa Njogu ndamuona. Ndona nginya mundu gwitwo Kanyingi wa 100 kuria Timau, andu ayo othe me mitambo-ini. Ona ndona Magi arauga anataka Marebo. By the way no nginya ingithaka Marebo buthe nigetha maundu makome sawa sawa. 22989 ndona nginya Gaicuru wa guku Kenya. Ndona mundu gwitwo Ngigi wa Ruko-ini arenda thina tikabutirwa muigai na muhiko. Okay, aya ndona mundu gwitwo Chege wa Muthiora ndakuona, thank you muno enda rwimbo rwa Simon Kamode. Rwa Simon Kamode ni rugwetera tondu no kamwana kanini Kamode muthe turathaka nyimbo nguranguru tunacheza muziki ambao umezeeka kidogo ndona wakade gwitwo Maina wa Ngara kuma kuria Gitwiga Uthaya aranjira mitambo-ini muno 22989 njitagwo Enothi Mburu gwa kuma Ngesha tuthakire rwimbo rwa Cũrũ Thwariga rugo cia ni rwa kijana Muthio Ndego wa Nyandarua Nyamatamu Butchery, asante sana ngona andu acio othe. 22989 na gakena muno ni tondu riri we ni uretikira kuingira kuria kwa besha ndenda gukorwo ngikunengereria bia na ni wi handu hothe ngwiraga murata original ni mundu uri okwiragira haria he bia. Ungikona murata orakuiyira thiri muthie mukone kanyamu handu ucio ni murata very original. Ucio ni mundu utakuhithagira kare, ucio ni mundu ukwendete na ni mundu ungienda ukorwo ugithie na mbere. Tathikiriria uria ogwika kuria gwa *779# ndenda ngutware o ikinya o ringi tondu ndirenda tuneane ngirici 2 thaa 7:30. So o niguo ndirenda wike wina thimu yaku ni umenyitite. Haya ndenda we nginya we uraigwa wina kaguoya ga kunyita thimu yo yaku ndenda umenyite o ringi. Nduru wa Njogu ni we ndirariria na ari angi mundu uraigwa ni arenda kugeria no ni araigwa kaguoya. Nyinyi nataka kuongelesha ndenda woe thimu yaku oro riu ndirakwariria nima you'll thank me later. Ni ukunjira cohi njikire oguo hindi iria we ukwaragia. Ndenda uthi haria handikitwo phone kana haria handikitwo keypad hau niho ndirenda. Akoo wina karia ga button ndenda uthi direct ugikaga uria ndirakwira. Ndenda uhinye *779# na hash. Tuhinye ki *779#. Aya coke uhinye ki uhinye ga kuhura. Niweka uguo ako nduri wathaka na ndiraria nawe wathaka ria mbere umuthiri ya gutwara handu hena list ya session cia Royal Media ciambiririo na Citizen. Nuona Inoro hau number 2. Good. Haha hekira-ini haha kiandari ithe ndona handu haria kanyamu kararuga uguo gakasa tandika number 2 hau. Good. Nuona riu ni ya gutwara handu andikitwo cheza *779# win up to 1 million. Nuona uguo. Nuona number 1 yandikitwo ki cheza box toka hakienda wandike number 1 iha orona kanyamu kau kararuga uguo andika 1. Haya ya gutwara handu handikitwo pick a box and win up to 100 niguo yeka. Good. Naona hena box 1 hena box 2 hena box 3 hena box 4. Tu box ni twambia twiri hari tu tunari twina besha na twiri hau ri ni twaguguzubaisha. Koguo we ni ngoro yaku ikwire ni kariku ureciriria kena mbia ucagure. Tarini yakwa ajira number 2 neyo njega ndahinya number 2 yajira enter M-Pesa pin to open box 2 and win. Ajikiria handu ingekira ki
yanjikiria handu ingikira M-Pesa pin. Riu pin yaku indo gukimikira kahora pin yaku no go gitinda kianirira ogikira indo amikira kahora good. Riu weri no amukire SMS yaku magwa cheza ikwire ni wahotana kuria kwa box. No ono guo tiguo urabatara kumaka muno. Kiria kirabatara gugukenia makiria ni ati ni waingira thiini wa draw ya ciringi 2,000. Ndenda nyambe neane 2,000 thiini wa ndagika 19 ciukite. Ndiraneana 2,000 Kenyan shillings. Tukuhurira mu Kenya ucio ugukorwa hotanite uria ndirehoka niwe tumunengererie mbia ici ukiguaga akorwo niwe na tondu ni njui no yuke nginya kwanyu. In fact nitugukuhe nginya kamweke gagwitia rwimbo ruria ukwenda. Leo ni ile siku *779# ni ikinya ria mbere gucagura cheza box ni ikinya ria keri gucagura ka box gaku ni ikinya ria gatatu na gwikira pin yaku ni ikinya ria kana. Twe game tuko ndani, twendeni kazi sasa. Kobone nyitira kogotha guthira murango gikuyo igire thie itago ndia thonieri ninyi ndokanaga thani ungaire mbutu tondu ndukithetie nduma igiri nitarite kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe riria wanderaga maitu thina mbagutiari riria wanderaga ndire ndoimia mieu maitu ndiretekia wacumbu atene nie ngutukithia tumegathira ngithwaga ndandikuhuta kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe riria ndarire njikaraga ngaririkana maitu gicagi no ngũkũ ciakĩarahe mwere ndacoka ndaũra mbica ikũmbĩ ndĩrĩ igũrũ wacumbu ngahũta maita merĩ ngacaya mũno kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe nyumba riria wanderaga maitu ndiarĩhaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca narandirwo ndima nĩwe ũyũ na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe ingĩathire nĩnjaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no gwĩkĩra ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ kamũbuto kamwe wikie gathira na ndicenjie kweli ciugo cia maitu nicio icinde ciahinga ati murio riria koimagara ndiukagia mutwe
kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Nĩarekana kure rĩu ndiĩcoka kwĩ maitũ no njigwe thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa. Gũkũ ingĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe. Unapata kichwa ciugo cia maitũ masoko ndĩrona na kanua supukia na Franco mwenyewe. Yes, ndikane wakinya handu ukerwo ni mamu wanyu ati ni ukagĩa mũtwe waumagara. Ndikane uri werwo ũguo ati ni ukaumagara ũgĩa mũtwe ta arũme arĩa angĩ. Aikondu eritwo ũguo ni mamu wanyu ni agĩkwendete mũno. Aciari aku itu gĩcagi matũraga makwĩraga reke ngwĩre so komatu ũgokĩrio nĩ mathĩna maku rĩrĩa ũkaumagara ta arũme arĩa angĩ. Komatu weka ũguo reka biũ tondũ wĩ gũkũ ndwaga ngima tondũ ndũrĩaga ngima we ikora ũguo reka nĩ ũkaumagara rĩmwe nĩ ũkaumagara na nĩ ũkagĩa mũtwe. Rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo ciugo cia maitũ nĩ rwa Franco Asubu rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 20 rwakenia mũno mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Peter Gashau mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle Washington aranjĩra Nico Ndani ona muthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigaire ũyũ by the way nĩ eragwo ũguo Engineer nĩ eragwo we nĩ ũkagĩa mũtwe waumagaranga nĩ ũkagĩa mũtwe rĩu Minnesota waumagarĩte agĩaga mũtwe kama dawa nĩ rwĩmbo rwega mũno JM Menges mitambo-inĩ mũno ranja nĩ atũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Mlima Totally kũrĩa Moro nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo Mzee Mwangi Njogo nĩ mũthuri mũkenu mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Ithegaciro gwĩtagwo Icagaciro yes mitambo-inĩ mũno Nduru wa Njogu thank you very much aranjĩra n'ũcio rwa Kamaru nĩruo ndĩrenda very nice arenda rũiguo nĩ Njoroge Mtetezi guka digital akĩamũtuĩra na Mwangi Njogo thank you ndona mũhunjia Mwangi wa Macembe mitambo-inĩ onake aranjĩra ndĩagũthikĩrĩria shohi very nice 22989 ndũmĩrĩri icio nĩ cianyu na ngagĩkena mũno ndagwĩta mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwi Michael Njogu wa Kĩbirigwi ndakĩmuona ona rĩrĩ wa Njoki wa Thubukia onake nĩ arĩkĩtie kũingĩra andũ aya othe mekũrĩa gwa 22989 tekũriganĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwaura wa Manchester wa Mountain View arenda rwake arutara conoka wakinĩ nĩ ngũrũcaria rĩu mũnene wakwa ndũkaigua wĩna thĩna no he mũthuri ndĩrenda tũtambũre ũmũthĩ ũgwĩtwo Admiral Kĩng'ori Admiral Kĩng'ori rĩ mũthĩ nĩ birthday yake Admiral Kĩng'ori nĩ wa kũrĩa Magumu na ũmũthĩ nĩ birthday yake mũthenya ũyũ wa tariki 13 mweri wa 8 happy birthday my brother Ngai nĩ agũkũrie o kahora ndũgagĩteng'ere o ũthiĩ pole na acoke akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ akũhe mbia na akũhe ngoro njega anyita wambe ũheo mbeca nĩ Jehova ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngoro njega aratari na andũ arĩa magakwenda rĩ wona wagĩa indo rĩ nĩ ũkamenya nũ kwenda na nũ ũtekwenda happy birthday to you Ngai akwenda na gwĩke wega kũige mĩaka mĩingĩ ũkũre ũgĩtongaga ũkĩendagwo nĩ Ngai na ũkĩendagwo nĩ mbia good hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ tũrathiĩ wega mũno kũrĩa gwa 22989 na ndũmĩrĩri icio nĩ irangenia ona kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo
star 779 hash tondu riu tutigitie ndagika 10 ona kuo ni kurathie wega ni tugukorwo tugitira mu Kenya in the next 10 minutes ndagika 10 roka turanengera mundu umwe ciringi 10,000 mundu ciringi 2,000 mundu ucio no ikorwo niwe mundu ucio no gukorwo niwe we wikarite hau we urenda kugeria no ni uraigwa guoya we no ukorwo niwe tugukorwo tukinengereria ciringi ici 2,000 2,000 Kenyan shillings he handu 2,000 ingikuruta he handu 2,000 ingigutwara ko he handu ingigutwara ri aikorwo he handu 2,000 cingigukinyia ri ndugicicarie tiga tu gukonota moko hau ndukauga ati hingo ikara uguo ndikugeria jaribu hihinya star 779 hash hihinya star 779 hash ushagure cheza box ushoke ushagure box yaku na wikire pin yaku dreda ngorwo ngikunengereria 2,000 Kenyan shillings wike uria ukwenda nacio nigetha maundu maku maikare me sawa sawa 2,000 ni ugucienda ni uracienda no uciende ni wahinya star 779 hash ni wekira cheza box ni wacagura ka box hari box icio inya good ni wekira pin yaku wewe uko sawa sasa wewe iko chonjo kabisa utumwitaga MK0 wa 080 Bossa vinya Kelelembe Motokoa Alesi mwani wa mada kangoliri Kanda gandare range honi ale wonki mada kuru Andole jikuwa gakonyoge ikambanga ugo ya katema iye nyandolete kundole kana wakoro Mayaga nguone rigere mwe ujire ale andahitirie ni gwinge kondo getawe kana sokere maiti Mayaga nguone rigere mwe ujire ale andahitirie ni gwinge kondo getawe kana sokere maiti Anyway, see how
magurukire tene oyaga nguona rigere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie oyaga nguona rigere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie Samikase Mugoni wa Mbezi Aisese wa Soda Tongega semania nawe munyendi tonginya twendane ukanjera kanari nguhinde kirio kirakara Tondo ne otomaga ndeorie ciuria nyingi bila majibu onogatumanie ndimbenengo na taitari muturume oyaga nguone ringiri mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie oyaga nguone ringiri mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie once more Alesi mweni wa mavekasio katukele tukamami undavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa Kanawe waendie nduka ukinengwa ndeto zibongo ukindia nye bila kwa heri na chaluke cha umanda Oyaga nguone ringiri mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie Oyaga nguone ringiri mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndikanacokere maitie Sha Otokua Kelelembe Yamukamba Mwekirowe Ugende sikeni wa Maria muno Aseta mwetaga MK0 wa 08 na ndika ni heririo wa 08 yetagwo wa 08 miakeo ya tene no mwanake yeke ni muthuri riu to ni agikurire miakeo ni rio kirika mwana kidogo muthuri uyu no akuinire na kindu gigwitwo giikamba no akiinira na kimathai akoragwo kindu hatari. Very nice, thank you very much. Ni mwisho tukinotana na maudo ni mega vio tunaendelea vizuri sana. Turathio wega muno ta mugonja riu nierekeire nani tu yatigaria ndagika igire. So wina ndagika igire cia gukorwo ukiingira kwa *779 hash. Yes, wina ndagika igire cia kuingira kwa *779 hash na gucenjia muturire waku. Ngirigire no icenjie no ikorwo ngirigire no cio ravatara wambiririe gwika uria ungienda gwika. Ruru rwa John D rukiuga ni guthira ni besha nawe turoka na muhotani hapa kwa hapa. Mwendo atwigukuthi Wenewe jata yakwa Kubarua ndemethio Asiange ni mwingi wa gathagu Ikeno ciakwa nowe wiki Baba
Hello. Kanyari. Kwaru atia muthuri? Ndiacaria Bernard Kanyari. Nijitagwo cohi wa ithe Fethi guku ni kwa Inoro. Nikuingirite gwa cheza. Nikuingirite gwa cheza. Oh, tikio ndiragi gucaria. Wi mwena gani? Wi mwena uriku wa bururi wa Kenya? Tetu. Ate wiko? Tetu. Okay. Niĩ nĩ mbia ndĩragũikĩria ndagũikĩria 2,000. Mwena wa Gũthi. O mwena wa Gũthi. Good. Ndagũikĩria 2,000. Nĩ tondũ ndona nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩgĩthaka kĩndũ gĩgwĩtwo cheza wĩingĩre kũu maita maingĩ biũ. Maũndũ makorwo me sawa nĩguo. Asante sana tukugĩte atĩrĩrĩ, by the way, mũhotani no nginya atwĩre nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa TBT arenda tũmũthakĩre. Karwĩmbo ka ngogoyo kamwe kega. Urenda karĩkũ? Wetũrĩkĩrĩirie atĩ urenda karĩkũ? Akamaru getagwo atĩa? Ate? Kana ngũcagũrĩre o ruothe tondũ ndirakũigua? Atĩ ũrauga rũrĩkũ? Akamaru. O ruothe Good. Waya tasumandre soano. Ate? Waya tasumandre soano. Rwĩtagwo atĩa? Sawa ndarunyita reke ndĩrũcarie oro rĩu. Rwĩtagwo ũhenagie caria ũngĩ, enga caria ũngĩ wa kũhenagia. Yes, caria ũngĩ wa kũhenagia. Thank you mũno. Neruo rũu rwĩmbo rũu rĩera-inĩ ndio hiyo inacheza sasa. No gĩtũgeithĩrie andũ a Gũthi mũno nĩguo. Thank you very much. Ndio hiyo sasa. Kumanga tuohera no keringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte mũinju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ. Tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũngĩ ũgwetha we. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka. Na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro betũro mwanyuire mũtitũ wa Ndei. Warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio. Ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia. Mũrata wanahenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico. Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa
unjikite ona twatigana ndiathecire kirore yekirite thaithi hau caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi ĩkanatia ũkĩrĩ wake we rwĩmbo rũu nĩ rwa Kamaru rwĩtagwo caria ũngĩ nĩ wa kũhenagia. Rwĩmbo rũu twetio nĩ mũhotani ũrĩa wathiĩ na ciringi 2,000 wĩtagwo Bernard Kanyarĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Teto atwĩra kwao nĩ kũrĩa Teto na nĩ gwĩtagwo Agũthi. Yes, Teto kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Agũthi na rwĩmbo nĩ wakĩrũigua nĩ ruo rũu. Good. Rĩu rĩ tuthiĩte wega mũno mũno thaa 7:38 mũciĩ nĩ wotugi no tana na he mũndũ ũgwĩtĩtie rwĩmbo rũngĩ rwa Kamaru rwĩtagwo nũ ũcio. He mũndũ kũnjĩrĩte atĩrĩrĩ ũnjarĩrie tu rwĩmbo rwa Kamaru rũgwĩtwo nũ ũcio na ndakiuga atĩrĩrĩ niĩ tondũ Kamaru niĩ ndĩ mũTBT very well na nĩ ũĩ igwei 22989 keingĩraga kũrĩa gwa cheza star 779 hash giringe igĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩneana 2,000 Kenyan shillings nĩ kũhinya star 779 hash wĩingĩre kũrĩa gwa cheza nĩgetha maũndũ makorwo me very fine makorwo me mega view na makorwo me chonjo. Ndarita njerano cio waringa murango tondura wengo ũgĩthiĩ kũmũimũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba nĩmũgeithie mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa nĩ ndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩ ũĩ ndĩraga magathira mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ
nego ngeguthaithire na nduranjarĩria mũrimũ wa ndere menda-inĩ temagwo na mĩario. angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra kakana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩti mwere irua. Ngĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire ningĩ timuma twanyire atĩ twatigana nĩ ũru. wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Tiga gwĩtigĩra wa monai hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyendete irio nĩ ngogo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũtigwo Waitwairimo thire no tuko tamunekoi mweko na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrothiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinyai marĩa mũkayo kabinde mũnu mũtu kĩanĩanjaga maitwathire tĩkĩona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngaba
Waronunga garore Kenya-ine Baba kundete igere agambaga tanduthi Maetanirie na muthuri umwe wari wa itura Muthuri ucio ari katitha kamere njuru Inene na beteka kwari gicanjamai Baba kigoma muthuri gothara kiorago Cira wacirwo baba kiowo njera miaka itandatu Tugitigorio waine na mwari wa maitu Watigirwo gicagi kia ndurika cia mung'ethoi kuria uge wa rume wakigiriire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo ni atumia athuri a kanitha tondu ni anyuaga kari makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkiumago-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩ ũirwo Kwithire no Ngai uri bata nake nindamenyire ati nyumba itire managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Aria thuikagio tiwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtigandaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa warĩ ũrĩ ũmenye no tũragwetha Wakarani ina wa wazira Yes, rĩu nĩ njũĩ nĩ rwakenia mũndũ wothe ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo wa Kĩarũtara nĩ njũĩ wĩ mũkenu rĩu najua umefurahia vizuri sana no ndagĩka 10 itigĩtie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Lea ũmũthĩ twĩna Dr. Lea. Dr. Lea nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Healing Path Nimax tũgũikorwo twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ niwe tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis. Leo tuko na daktari anaitwa Dr. Lea. Dr. Lea nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 ĩkĩhanda ũguo tũgũkorwo twĩnake raini-inĩ ha nĩgetha agĩtwĩre arthritis nĩ kuga atĩa yambagia hethiaga atĩa na ona mũno nĩ honagwo tondũ rĩu hau nĩho ũhoro wothe ũkoragwo rĩ o mũndũ wothe akoragwo etereire kũmenya kana nĩ honagwo tondũ ona ũngĩgĩtuĩka nĩ wathondekwo arabu ũgĩcoke ũtuĩke ndũnakĩhona rĩ ndũkuona hau ti hega so mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Lea na niye atakuwa mgeni wetu nĩgetha twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis koguo wikare oro hau ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini arthritis we wĩna arthritis we ũragerera mathĩna oro mothe nĩ ũraigua kĩgiĩka nĩ gũturwo nĩ marũngo karigwo rĩu ĩno ĩkwambia he kũrĩkĩra kũ don't worry tunakuja in the next dakika ingĩ kenda twĩhana ndagĩtarĩ Hawana Rwengo Nakwĩrire ti itherũ ndĩ narĩo Yesu sikopi ĩrĩa twaciragĩra wendo witũ ndũkonete rĩo ũrimũ ndĩ naguo Yesu sikopi si Jesusi wona
njũkĩte rĩa kerĩ ai Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa ngetukero niendonete ngetegũcera Masaku gakĩndĩra getagwo Susi koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro na kũrũgama yoga kosio wakaire tu Susi koki ai Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa kejugio ndoria wale munene ae wa Susi koki oe rugenge oyo kwaria gĩkamba makibindare na thĩna mũingĩ tondũ nĩoe gĩkamba arĩ na thĩna tũngĩkaiguithania ruga aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa tukiuga ithe no tũceracere aĩ na Susi koki akĩnyonagia kwao na itũra rĩao itũra rĩ mũthaka mũtheri makibingĩringo nĩ tha na gĩtwaitwa thengie Susi mũthaka-inĩ aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa Kekwera mwikamba tiwa itheru endo nĩ mwaki mwaki nawa Susi nĩ thitima kana kasi ngũrũkaga ndamũririkana makibingo ya magũrũ yerekeire kĩwanja kĩa bathi Masaku aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa twandamanĩte na mũrata wakwa aĩ Simba Mũndũ Johnny Kĩoko wa bendi ya Mũkũyũ-inĩ makibindathie gwaciaria Susi aĩ ngamaoe rũtha metĩkĩra tũhikanie na Susi aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa tũrathimwo nĩ aciari a Susi mũciĩ kwao gathĩani twoe yutani tũrorete o gatanga twatũraga iguago ng'ano ciakaire tu Susi koki athia kone nĩko nganja imũthire aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa twathimwo nĩ aciari ma Susi makwao gathĩani twose yutani tũkucie o gatanga mũtwatinda aĩwa ndeto ciakere tu Susi koki tũthiĩ mwone nĩ kana ngaza imũthelele aĩ Susi koki kele chuka mukamba Susi koki tutwane niwendesa Susi Inageria Joseph Ndogo ewa Kenya Power Kama Tondori mwaki wa Unitec NDA Yona Jukaya wa Inaina Ekole ya Nest
wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuika werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uri muti urathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, ucio tumwetaga Henry Waweru, rwimbo rũu rwĩtagwo ndirĩ na ũngĩ, rwimbo rwega mũno, rwimbo ngũkorwo ngĩkũnengereria wona twakĩamba gũkĩingĩra
tugithome na tumenye muno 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 horo wa kindu gigwitwo murimu wa arthritis. Twina ndagitari ugwitwo Dr. Lea. Tuko na daktari leo arenda twaranirie nake. Ndagitari, good morning. Good morning too. Kwerwo ati uri okuo? Ndio kwega tutwara ukawega. Good. Niona ngugaga ndahota gugwitai. Gore ni muthenya wa mbere wiritu weterere thaa 8 kidogo no thio ugagikora mundu ni agicungire. Ni ahetirwo ni toro. Ndaneta ugakora mundu ni acungire ukarigwo riu ngwika atia na mundu uyu ndangigiukira oro uguo. Ndigikomire tondu ndiramenya muthikiriria ni umwirite ni ndiroka. Na ni etereire muno muno muno. Na ni ajetereire nigetha tugithome meri matatu. Good, tukwambiriria na kwamba gukumenya witagwo ni njitagwo Cohi wa Ithe Fethi, we ndio witagwo atia? Njitagwo Dr. Lea Mwangi. Aha. Kuma kwa Healing Pal. Okay. Yes. Na we ndagitari wa guthondeka andu. Ndagitari wa guthondeka andu hau tutherie. Hau ni nyenda gutheria tondu no wikore wina ndagitari wa mahiu utekumenya. Ona ni matuhuragira ringi mundu ni acefire ndagitari. No akihura thimu ageciria ni wa mahiu arahurira akora ni wa andu. Niguo. Riu ni ndagitari wa guthondeka andu. Good. Healing Path muonekaga mwena gani? Healing Path na ofisi guku Nairobi. Okay. Hakuwe Koja gatakati ga Koja na group he nyumba eno yari ya Kirinyaga Mila. He nyumba itagwo Afya Business Plaza. Hau ni tuhinguraga from Monday to Sunday. Okay. Ona rucio turiyo umuthi turiyo kuo ni gukiire. Ni gukiire. Twina ofisi Thika. Hari hakuwe stage ya Matara. Nyumba eno itagwo Equity Plaza. Ukoragwo hau second floor room 206. Twina ofisi Gakira. Kuria Kangema. Ino ni atuonekaga ku muthenya wa Tuesday. Twina ofisi Rwai. Hari ya opposite Naivas. Itagwo Rwai Mall. Ile atuonekaga o muthenya. Ota Naikuru na kundu kungi bari ni kukimatariria mangenyita. Ndaigwa mwiguo othe bururi-ini ndaigwa twigiraga mundu ndi hakuhi nawe. Niguo. Bata ni ajire kungimwire haria nginyona. Koguo njira njega muno ya gukunyita ni kwamba gukiaria nawe. Ni kwamba kwaria nani mfatoko na thimu yakwa. Na haria no ria wakinyire kwi mundu koragwo akioi handu ni ekuhanyita. Niguo. Well, good. Good. Riu mundu angenda kwaria nawe nigetha no amenya kuri moka kunjira atiriri. Ni ndiraiguire mwina ndeto njega muno mwina ndagitari. Ni ndiracunga kamwira mwikite atia murikite. Riu ni nyendaga ugakimahe namba tene. Yes. Nigetha wona wa mahe namba ri mundu ucio akeigira akeyandikira. Yes. Nigetha ona angikihitia cunge na tutirakiuga cunge ri ni egukorwo akihota gukorwa agiteithika ni ekukwaria nawe na agagiteithika. Niguo. Good. Namba yakwa ni 07 26 04 12 0726 04 12. Angihura ni ndimi amukagira mundu akiuria kana akiuga ndihana mwiha. Niguo. Yes. Good. Karibu sana na thank you muno ni undu wa gwitikira tugagwita na ugagikorwo wina ithuĩ mathaa maya ndagitari. Niguo. Ndimerire na nima ni tukwaritie nawe tukwaria uhoro wa kindu gigwitwo arthritis. Yes. Riria turaria uhoro wa arthritis andu ingi meciragia ni murimu tu ukaga ni undu wa heho ni murimu wake. Arthritis ndagitari ni ki by the way naturally ni ki arthritis? Arthritis tu wetanagia na musculoskeletal system ni murimu uria uhutitie nyama ciaku. Mahindi maku. Joint. Na nerves cia mwiri waku. Wothe niguo tuwitanagia ugetwo arthritis. Na arthritis yekuo. Na andu ingi matũraga manyuaga painkillers. Nima niguo. Mundu igwa agikwira ni ndawa ici ndambĩrĩirie kunyua o mwaka muthiru na nditigana nacio. Ingitigana nacio ndingihota gukoma. Ni ruo. Ati ni ruo. Ati ingitigana nacio na ndingihota kwirutira wira wakwa. Niguo.
niguo kwina arthritis ici igiri common niyo twitaga osteoarthritis na ino ĩngĩ ĩtagwo rheumatoid arthritis tukiamba kuhutia ino ĩtagwo osteoarthritis yes nĩ arthritis ino ĩhutagia joint ici nene niho tukuga ciande maru ciĩgokora na haha thayo hagirwo na makare kathung'a-inĩ ga kũgũrũ nĩ okora mũndũ kona nĩ imbire gathung'a ga kũgũrũ ũgakora maru make nĩ maimbire matunĩha ũgakora ciande ciake ciĩna ruo ndangĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa nĩguo nĩ gũkorwo ena thĩna wĩtagwo wa osteoarthritis osteoarthritis nĩ ĩrehagwo nĩ rĩrĩa mahĩndĩ maitũ maga hinya na rĩrĩa joint citũ ciagĩa na mathĩna nĩguo na rĩrĩa mathĩna moka nĩrĩo wĩiguaga mũndũ akiuga ndĩraigua kũganda nĩ ndĩraigua ruo especially kĩroko atĩ kĩroko ona ũngĩũkĩra ũriga ũkane nĩ ngũkinyithia magũrũ thĩ nĩ ũraigua ũgĩthecathecwo nĩ ũraigua magũrũ maku me mahiũ nĩ gũkorwo wĩna thĩna wa osteoarthritis yes nĩ ũrehagwo nĩ mĩrĩre rĩrĩa twakorwo ũrĩa tũrathiĩ mĩaka ĩthiĩte rĩrĩa ũrarĩ mĩaka ĩigana ona thutha rĩngĩ gwĩ mathĩna ũrona ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũrakũraga ihinda ritũ nĩ rĩkoragwo rĩkĩaga hinya tondũ na mahĩndĩ maya maitũ nĩ marĩ na topos tũrima na nĩho wĩigua mũndũ akiuga nĩ araigua ruo tondũ nĩ gucirie heho koguo nĩ mũrimũ ũkaga na heho mũrimũ ũyũ nĩ wĩhagĩrĩra hĩndĩ ya heho mũrimũ ũyũ wĩnaguo no rĩrĩa wagĩa heho ũkeherera makĩria koguo ndũrehagwo nĩ heho no wĩ mwĩrĩ no rĩrĩa guoka heho rĩu ũgakia rĩu gwakana ũkeherera makĩria na rĩrĩa wakorwo na thĩna wa osteoarthritis nĩ ũkoragwo nyihanyihĩirwo nĩ mineral and calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na mineral na calcium rĩrĩa cianyihanyiha nĩho wĩkũraga mahĩndĩ maku nĩ maga hinya nĩ wambia kũgĩa thĩna ũyũ ihĩndĩ na joint rĩngĩ nĩ hakoragwo na lining ĩno ĩtagwo cartilage na rĩrĩa yathira nĩ ĩrĩkaga nĩ mũndũ gũkorwo na thĩna wa arthritis nĩho wĩiguaga maru nginya nĩ maimbire nĩ kwahania ta tweyũmba tũnyamũ tũtũ tũhana tũmahiga twa fridge nĩ gũkorwo uric acid maĩ macio nĩ mathire meyũmba nĩho wonaga ihĩndĩ nĩ rĩatunĩha iru nĩ rĩatunĩha na nĩ rĩimbu tondũ nginya rĩna maĩ thĩiniĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ruo rũkoragwo rwĩhĩrĩire makĩria na ndauga no ruo rwa mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa osteo rwĩhagĩrĩra kĩroko kwĩna heho kĩroko rĩrĩa rwĩhagĩrĩra kĩroko makĩria kwara riũa rĩ ũkaigua ta rwathirathira nĩguo na gũkĩra thĩna ũyũ ũngĩ wa rheumatoid koguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa osteo nĩ tũmwĩraga ũrĩa indo iria cirekĩra mahĩndĩ maku hinya especially indo iria ciĩna mineral and calcium koguo ona mĩrĩre nĩ ya bata na rĩu nĩ kũrĩa ta indo irĩkũ icio ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩa wamwĩra arĩ indo cirekĩra mahĩndĩ hinya-rĩ rĩu nĩ ta irĩkũ icio ũngĩrĩa tondũ he cũcũ na mũtumia kana mũthuri wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru wĩ Mũrang'a ũrathikĩrĩria ararigwo rĩu icio nĩ indo irĩkũ icio ndagĩtarĩ nĩ irĩkũ icio aranjĩra ndĩ iria irekĩra mahĩndĩ hinya nĩ tugaga njũgũ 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 nĩ njega mũno mũtu ũyũ wa njũgũ nĩ ũtheithagio ona no wĩkĩra gĩciko kĩmwe irio-inĩ no tukanagio ngũrũ ũrĩa mũndũ athiĩ ũgatukanĩrio amwere na mĩhĩa no gakora nginya njũgũ ici nĩ ciathĩanĩrio ũgakorwo mũtu cũrũ ũrĩa ũranyua nĩ ta irio atĩ ona ũngĩnyua gĩkombe kĩmwe ona wage kũrĩa irio nĩ torĩte icio nĩ irio irekĩra mĩĩrĩ itũ hinya amĩanga na ikwa icio nacio nĩ irekĩra mĩĩrĩ itũ hinya na ndũma andũ na magerie kũrĩa greens na kũnyua maĩ maingĩ nĩguo kũrĩa balanced diet greens na ukanyua maĩ maingĩ na uka make sure no arĩa gatunda ka piece andũ nĩ maritũhagĩrwo mũno kũrĩa itunda tondũ rĩngĩ mũndũ rĩngĩ ona rĩngĩ umire gwaku kĩroko rĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ njĩra mũthuri ona yena kũu barage make sure no arĩa gatunda ka piece nĩguo kana ona ũkona ndũkũrĩa indo kana tũtunda gwaku na family ĩkĩrĩe nĩgetha andũ magakorwo makĩrĩa balanced diet nĩguo koguo rĩrĩa tũrarĩa irio iria tũrarĩa nĩ ciratũteithĩrĩria gwaka mĩĩrĩ itũ
especially shushu ye hau kana maitu ne ikirie miaka uria arehiuragiria mahuti ndangihota uona ne inamire tondu ni undu wa ukuru niguo nima rora irio muramwetie kofia ikuruga mucere na waru tondu na gukucagire ni ukoraga mundu ni ahanyukira twaru ikombe na kamucere irio ici citinekiro nginya materere na mena hau mugunda matiendaga manyamu macio menda kuria o kamucere na kabici na na kakabici no na kuku na materere na manyeni ma marenge niguo na macio ni mega ugitukania irio-ini ibikombe riu rina mboco o rio ngetherukirie ukarange tuboco no korwo na kamucere no korwo na tu green uri tugurite irio healthy muno tondu no waria balanced diet niguo me thufu na ndu manyue uyu wa mahindi uyu wa bone marrow okay ni uguteithiria gwikira mahindi maitu hinya undu ungi naguo andu meke exercise exercise ni teithagia muno kuri miri-ini itu tuthie gym riu niguo rauga ndagitari iyo na wewe gicagire gino kuna muguthie gym ona ko ira muraru geria guthiruka na kuyimbuka geria gucera tembea ona nyumba ni arugaruga gani kwa mukando uyu giraga naguo mahuti ukarugaruga maita maigana ona ugeka sit up uikarira maguru giukagira tondu nyona ringio no cerete gicagi kana ni uri wona undu uyu mohagirira kamukanda kioro kamukanda kau ni ukari guteithia gu squat na niko kare gukiria hau niguo tondu ndangihota gukira agikara ndangihota gukira no support ru niguo nima age mukona mundu ni athondekeirwo koro ga guikarira tondu ni mahindi make ni mare hinya niguo ni ahinyiririo ni mwiri koguo mirire ria turaria ni gututeithia na wewe na thina wa osteoarthritis already we victim tucereni tukona dawa njega cia andu a mahindi dawa kunywa baye wiki mo ukorwo wi mwega koguo ni honagwo ungigwa mwena dawa ni kuhonagwo kwanza ungimenyeka tene ona ndukunywa idawa kwa ihinda inene tondu kindu andu aria kindu kiria andu mathuire ni mathuire kunywa dawa koguo ni wona mundu ringi ni wamwira ni kunywa dawa mweri umwe akaigwa ta wa muhinyiriria no njugaga ni waigwa dalili ici waigwa kunogerera ni waigwa kugucina cinwo ni uraigwa ruo ni uraigwa kuganda ni uraigwa yukira mahindi maku ni maranegena tiga kweterera ati ukorwo uhinyirikiire makiria nigetha uke thibitari icio ni early symptom cia gukuonia wina mathina maya ma arthritis utugithi kuhutie no ingi nayo itagwo rheumatoid arthritis iyo nayo ihutagia joint shield ungirora guoko gwaku kwina twakara gaku kena joint ithatu ukora joint icio ni ciaimbire niguo ringi wakora twarane twahugukire ikana wari wacemania na mundu tocio kari yo etagwo gauti kwina gauti ino riu ni tofauti ino nayo iretwo rheumatoid ona gauti iri ora category-ini icio cia mathina maya ma arthritis no ino iretwo rheumatoid ndio kora nginya kana twa maguru ako muciari waku ni arekira slippers begitingigia giganira kuguru-ini gwake twatwarane twahugukire ono kwanga ngiona marathi makinyite thito ni magire kiratu gya kuharukia niguo kirafanya harukagia gitingi muigana tondu maguru joint matutwara twake ni twahugukire arthritis ino ne arire joint ici nuko kwena thina witagwo rheumatoid arthritis nuko tuyitaga autoimmune disease ino koraga thigari cia mwiri waku ni irarua na joint ciaku ugakora ni urahoterereka muno kaigwa mundu agikwira ni ha mucibi-ini wa njohero round ndeigwa ruo twara twakwa ndeigwa kuganda ndingikomera njara yakwo ndingeina manyina muke ona ingitwo kuhura nguo ni njigaga twari tuthiururukiirie hure njikaire thi ni gukorwo ena thina watagwo wa rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis nayo ni ihagirira ya twakona protein nyingi thiini wa mwiri witu protein nyingi ere yumanaga na red meat iyo ere yumanaga na red meat oha niho ukoraga ningi thina wa gout no wa gwetha
na arĩa marĩaga nyama coma muno na niho nginya uric acid ĩingĩragĩra uric acid yaingĩha yoka yakora mũndũ wĩna thĩna wa rheumatoid arthritis ũgakorwo nĩ wahinyĩrĩrĩka mũno nĩguo ũgakora twara twaku joint ciothe nĩ ciarĩkire kũganda ruo rũrũ ti rũrĩa tũkugaga rwa kĩroko ruo rũrũ rũkoragwo throughout gũtirĩ hĩndĩ rugaga nĩ kĩroko kana nĩ hwaĩ-inĩ ugakora joint ciaku cina ruo ugakora kuinama ndũngĩhota kuinama na ndũngĩhota kwĩrutĩra wĩra waku na nĩ twĩraga mũndũ rĩrĩa wakorwo na thĩna ũyũ exercise yo ũguo ngwarĩtie ũhoro wayo nĩ muhimu ugeka exercise nĩ tondũ rĩrĩa waikara ũguo na atĩ ndũkwĩruta kaũndũ mahĩndĩ maku nĩ manyitanaga na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũrimũ wĩhagĩrĩra koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka exercise mĩrĩre tiga kũrĩa nyama ya red meat onokorwo nĩ ũkũrĩa rĩngĩ no ũmĩrĩe rita ta rĩmwe harĩ wiki kana ona rĩngĩ ũgaskip harĩ mweri ũkarĩa ta maita merĩ andũ nĩ marĩa thamaki na ũrĩe kana ngũkũ kana ũrĩa hũthagĩra nyama ya ngũrwe no amĩrĩe nĩgetha ũgerie kũnyihanyihia uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa rheumatoid nĩ ũkora nĩ affect nginya maitho wĩigua mũndũ akiuga nĩ araturwo nginya nĩ maitho na maitho maku magakoragwo me dry na kanua gaku gaigua ke dry nĩguo na sometimes nĩ ũkona nĩ affect nginya gĩthũri gĩaku koguo nĩ ũkoraga mũndũ arathondekwo mathĩna ma gĩthũri no thĩna ũyũ nĩguo ũramũhinyĩrĩria nĩguo ũrathiĩ ũka affect nginya maitho maku na kanua gaku koguo rheumatoid arthritis nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno na ĩyo nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ makĩria atĩ ũkaiguaga magũrũ maku ona ndũngĩhota ta marĩ mwaki mũrakana na gũkũ thĩ ndũngĩhota gũkinya ũngĩhota gũkinya ũkĩona ũrahoya woe tũmaĩ tũhehu ũrinde magũrũ maku ho wĩ thabarĩ ũraigua magũrũ maku no harũkĩtie kĩratũ ũkaigua me mahiũ nĩguo nĩ gũkorwo wĩna thĩna ũyũ wĩtagwo wa rheumatoid arthritis rĩrĩa twekora naguo twagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire ũnyihanyihie red meat na maũndũ ta alcohol oko nĩ ũnyuaga njohi nayo nĩ yongagĩrĩra uric acid gacohi nĩ kaigaga kĩrĩa ũhoro ũcio ũru mũno mũno ndanaigua mũndũ akĩrĩra mũthuri mũgima nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gout ĩyo eta gout tondũ rĩrĩa uric acid yaingĩha nĩmo mathĩna macio ma gout namo makoragwo me igũrũ tondũ uric acid ĩraumana na nyama na ĩkaumana na njohi-inĩ icio ũranyua koguo na rĩrĩa tũreka maũndũ mothe geragia kũrora indo iria ũrekĩra cirathondeka mwĩrĩ waku na rĩrĩa wagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wambe ũtigane na gĩkĩ nĩ wagĩrwo gũtigana nakĩo nĩguo rĩu nĩ twĩraga andũ marĩ indo ciĩna calcium na rĩngĩ nĩ ciumaga iria-inĩ no ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ na mathĩna ma nda na nĩ erĩtwo ndakarĩe nĩguo koguo nĩkĩo nĩ twendaga history ya mũndũ tũkamenya kana wĩ thĩna ũngĩ ũkoragwo ũgĩthondekwo tondũ mwena ũyũ wa arthritis nĩ ngũkwĩra ũnyue iria nĩgetha rĩkũhe calcium naguo mwena ũrĩa wa mũndũ wĩna mathĩna ma nda nĩ ndĩramwĩra atigane na iria nĩguo koguo nĩ twendaga mũndũ tũgatwarana kwa utaratibu mũndũ agakorwo akĩheana history yake kuga kwĩ thĩna ũngĩ ũkoragwo ũgĩkũgia nĩgetha ndũgakorwo nĩ werwo mwena ũyũ ũrĩa gĩkĩ ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kĩrĩa mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ ũhingĩirwo nĩguo o toguo andũ a cukari tũmeraga manyihanyihie indo ici ciĩna cukari na rĩngĩ no ũkore mũndũ ũkĩmwĩra nĩ wagĩrĩirwo kũrĩaga kameroni kana marigũ na icio nĩcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩmĩti akĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ararĩa mwena ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ararĩa koguo ũndũ wa bata nĩ twendaga gũtwarana na history ya mũndũ tukaba kumenya mwĩrĩ waku healthy koretwo ũhana atĩa thĩna ũyũ wakwambĩrĩirie rĩ nĩguo nĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩthondekwo thĩna ũngĩ nĩgetha tũhote kũhũrana na indo maũndũ maya metagwo ma arthritis na mĩrimũ ĩngĩ mwanya he mũndũ wĩ haha ũretwo Peter Wainaina wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu nĩ kũrĩa Mũrang'a aroria atĩrĩrĩ ndaigua agweta ũhoro wa arthritis ta mwĩre ka atwĩre ka nĩ honagwo arthritis na ngwĩciria rĩngũrĩtie kĩũria kĩu tondũ andũ aingĩ makoragwo na perception wĩ kũrwara arthritis rĩu we nĩ ũguo rĩu we andũ aingĩ nĩo metĩkĩtie nĩguo metĩkĩtie no nĩ harĩa matarĩ macemania na mũndũ ũthondeketwo na akahona thĩna ũyũ nĩ ũhonagwo na ũgathira kaimana nĩguo
mĩrimũ ĩno tũkuga ndawa ciĩkuo nĩ harĩa bata nĩ ũmbabe ũmenyeke thĩna ũrĩa waku wĩnaguo. Yes. Wega nĩ ũthimwo tũmenye nĩ arthritis ĩrĩkũ ĩno wĩnayo. Ndũgakondera gũthondeka osteo na tio wĩnayo. Kwĩna arthritis nginya cia nyama na cia ngothi. Ndũgakorwo nĩ ũthondekagwo na wĩna ĩno ĩngĩ. Koguo arthritis nĩ honagwo. Good. Rĩu hau mamenyete nĩ honagwo rĩ. Nĩ honagwo. Hena mũndũ ũretwo Irene nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Thika. Good to know daktari anakujaga mpaka Thika. Aroria atĩrĩrĩ. Arthritis inashika tu watu wazee ama mpaka sisi wadogo inatushika? Daisi nĩ gwathũkire ĩranyita nginya andũ anini. Na no ũkorwo na arthritis ya ciana. Haya, nĩguo twana tũnini. Ciana nini. Wĩna arthritis yao na nĩ ũkũranyitwo nginya nĩ teenager. Na rĩrĩa tugaga ya ciana nĩ yũkanaga nginya na rĩrĩa mũndũ e mũritũ. Mĩrĩre ĩrĩa ũrarĩa tugaga kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo mũragayana na mwana. Ũngĩkorwo ũtarĩ indo cirakũhe calcium mwana ũcio ekume weak. Rĩrĩa wona mwana nĩ akinyia mĩaka 4 ndarĩ arũgama. Ndarĩ atembea na ciana cia rika rĩake nĩ iratembea. Koguo rĩrĩa wewe mũritũ hau nĩ wagĩrĩirwo kũrĩa ũrĩa wagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo mũragayana na mwana na nĩkĩo kĩramũteithia mahĩndĩ make kũgĩa hinya. Nĩguo. Na rĩngĩ no mũciare health no irio ũcoka mũhe thutha nacio cikorwo itiramũteithia. Nĩguo. Koguo aũrĩa tũrauga balanced diet ũndũ marĩe greens protein na carbohydrates mũnyihie especially andũ arĩa mena cukari. Nĩndĩ mathaga ũhoro haha wa carbohydrates makanyihanyihia. Mũgakĩra ma greens maingĩ. Greens nĩcio twagĩra andũ marĩe nyingĩ. Ĩrika protein kanini na carbohydrates nini. Nĩguo. Koguo mĩrĩre nĩyo ĩcũngagĩrĩria. Tũgĩthiĩ kũhutia mwena wa nerves. Kamũira ũhutĩtie he mũndũ ũrenda ũcokere namba yaku ndanaigua. Thank you. Aretwo Moses Mainge. Okay. Namba yakwa nĩ 0726 04 1212. Sokera rĩngĩ 0726 04 1212. Yo namba yakwa. Good. Tũgĩthiĩ kũhutia nĩ njugire ĩhutagĩtie nginya nerves cia mwĩrĩ waku. Tũgĩthiĩ kũrora mwena wa nerves. Nerves kũrĩ neno nene ĩtũteithagĩrĩria gũsupport mũgongo witũ. Nĩyo tũmĩtaga sciatic nerves. Sciatic nerves, sciatic nerves nĩyo ĩraga magũrũ maku nĩ gũtembea ũkambia kũmove. Na rĩrĩa yakorwo wĩna thĩna ũyũ wĩtagwo sciatic disease nĩ ũkoraga kũgũrũ gwaku nginya gũtira move no ũkururirie. Mathĩna maya mekũkoraga mũndũ kũgũrũ gwake kũmwe arathiĩ akururĩtie tondũ nĩ agĩire mathĩna maya ma nerves. Nerves ĩno ya mũgongo nĩ ĩrehagwo nĩ mathĩna maingĩ. Nĩ ĩrehagwo nĩ sitting allowance. Sitting position. Ũteithio tũtindaga office rĩngĩ nĩ ũtindire wĩikaire thĩ. Gĩtĩ kĩrĩa ũraikara nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ-slide gĩtigakorwo gĩ-straight. Nĩguo. Kĩngĩkorwo gĩ-straight nĩ ũkoraga nĩ wagĩa thĩna wa mũgongo. Na rĩrĩa wagĩa thĩna wa mũgongo ũkoraga disc nĩ yakomera nerve. Ũkambia gũkorwo na mathĩna ma mũgongo. Ĩyo nĩyo ĩrehaga thĩna ĩgaikũrũkania na kũgũrũ gwaku kuma hip joint-inĩ. Nĩrĩo ũkoraga mũndũ agĩkwĩra magũrũ gwakwa na gũkũ thĩ ndĩraigua tarĩ gĩcinga. Ndĩraigua ta ndĩrathecathecwo. Ndĩraigua kũgũrũ gwakwa kũgandĩte kuma gĩtina-inĩ gũikũrũkĩte. Ona rĩmwe ngĩtembea kũgũrũ gwakwa nĩ kũrarega kwĩyuna. Na kũnyitagwo nĩ kĩmacũpũ maita maingĩ. Tondũ wĩna thĩna ũyũ wa nerve. Na no yage kũrehwo nĩ mĩikarĩre ya thĩ. Ĩrehwo nĩ gũkorwo ndwĩkaga exercise. Atĩ wewe gũtirĩ hĩndĩ ndũinamagĩrĩra ũkoya kĩndũ kĩritũ. Rĩrĩa ũkainamĩrĩra nĩrĩo ũgakora mũgongo waku waigua ta wahigũka. Na wanjanie na thĩna wa mũgongo hau. Kana rĩrĩa ũgathiĩ handũ rĩngĩ mũndũ nĩ ikũrũkaga kũrĩa matũũra. Gĩcagi ũgakora maitũguo rĩngĩ mũgathiĩ mũgũnda ũkamũteithia gũkua kamũrigo. Wehuurĩrie ũguo. No tũire wĩikaire thĩ hau ũkaigua ningĩ mũgongo waku nĩ wahigũka. Ũgakora nĩ wagĩa thĩna ũyũ wa disc gũkomera nerve. Nĩguo. Na nĩ ikoragwo ciĩna ruo mũno.
andu ni mahingicithanagia mathina ma nerves na arthritis niguo nikio ndauga he bata ucere uke tuthime tumenye kana ni thina wa nerves winaguo yes kana ni thina wa arthritis na iko ni thina wa arthritis tumenye arthritis ino ni iriku koguo riria disc yagia na thina iturehagira murimu witagwo sciatica disease ugakorwo wina mathina ma nerves niho wiguaga ruo mugongo ndungihota guikara thi ndungihota kwirutira wira waku wega niguo ringi no ukorwo na giti kiria wikaragira office ni kiega no nduikaga exercise no wagirwo gwikaga exercise ringi ndutindaga office wikaire thi wahinga wira ugaikarira mutuka waku kainuka ugathie direct imwe kwa ginya nyumba ugathie waikarira gisofa set giaku ugacoka ugathie hau dining ukaria ugacoka ugathie toro nona gutiri handu reka exercise na wene tu arutire wira muno no wambagia wira from Monday to Sunday niguo nima koguo haha wakinya nyumba no agirwo kwiheaga time eka kujoga nyumba waka mukando rugaruge eka sit up at least mwiri waku ukorwo wi flexible na kugira mogu no wiyethere muthenya umwe ugithie guku guthiagwo gym ugithie koigu mundu tangi ukinogaga ringi ni kurugana kamukanda ningi ni kwenda guthi gwika ati na kamashini niguo no ukiyethera time niguo ugerie kuhurana na mathina maya maitagwo ma nerve yes na kuna yo akona mathina ma nerve ni tuthondekaga mundu na mathina maya ni mahonagwo niguo mathina ma muscles namo guturagwo ni nyama no mundu igwa joint cia kwitire na thina no ndigwa giturwo ni nya guku nyama-ini niguo na kuo ni kurehaga thina kuringana na uria ringi ni uthira waruta wira murito ringi ni uthira wakua murigo wekinyira niguo ukaigua guku ciero-ini nyama ni iratura kana wagithi wacera na guku miena ya Murang'a kuria kwirima ringi ukiambata ukaigua mahindi maku nyama ciaku ni iratura muthenya uyu ungi kana wahura nguo na ndwirigite kuruta wira au no igwa nyama ciaku ni iratura kau ni gathina ringi uramenya karehwo ni undu no kuri ni thina ati uigua maso hindi ciothe ni iratura wako wina thina wina arthritis ino ya maso niguo nayo ni tuhekoragwo na dawa no twiraga mundu uikare ugikiruta gikawira tugutikia twika ati wathi handu wacera wambata karima kanini ni murimo ati ni wambiriria gutu ati ni wambiriria gutu riu ni wagia thina na no nginya tugicera matura kuria twakiruta kuria tukirereirwo niguo nima na no nginya ringi wigike kaundu ndugitinda wikaire thi na ni mathina maya ma muscles ni twiraga mundu ria waikora winamo tucerere tuthime andu matie kuga ni arthritis ati hindi ciothe no kone arthritis ndui ni iriku ndukeyuragirie ni arthritis to dalili ici ni ithia kuhanana ni ukora mundu wina rheumatoid na osteo dalili ici ni irathi kuhanana no rheumatoid niyo ndakiuga ihutagia joint ciothe niguo mathina ma nerves ni ukuigua mundu aitwo ni mugongo na uguo maguru kuhiuha na utoria ringi dalili ici ni irathi kihanana na cia mundu wina arthritis na mathina macio ni tuthondekaga na magathira niguo nima yes good he mundu roria atiriri ebu uliza daktari mimi naitwa Sami na kwetu ni Mathioya muulize mtu kama mimi saa zingine ninaamuka na uchungu hapa kwa kiuno hiyo ni sign aikoyim aukiraga kiuno ni haya johero-ini na iko mattress ile ado komera ni njega ena thina ringi no akorwo ni twauga autoimmune disease we wa rheumatoid uramwetha wega ni atucerere na kuturwo ni kiuno ni guka maita maingi niguo no giture wina mathina ma infection na mathina macio ma nerve kana arthritis niguo ndikumenya ni arthritis kandi mwe ni infection wega ni uke tuthime twore ni thina uriku good how ni hega nyawira wi haha rauga atiriri we especially ta tha ici kwina kurari na heho ri guciarari uhoro wa mweri ucio wa mugwanja urathirire ati araturagwo ni tu joint tuothe twa moko haha hekiragwo tha akaigua ndangihota nginya kurumia kindu
Aroria, should I be worried? Uliza daktari, should I be worried? Icio nĩ ari symptoms ya kumuonia ena thina wa rheumatoid. Ona koru kwara riũa nĩ watiga agĩrwo gũthondekwo ruta kwĩna riũa nĩgetha ona heho ingĩgacoka rĩngĩ ndũkeka atĩ tondũ ona rĩu ona angĩkorwo agĩkorwo maĩ-inĩ maita maingĩ no ekũigua thĩna ũcio nĩ wa mũrurumũka kũganda na kũigua atĩ mũhiũ magũrũ icio nĩcio ndariri wega nĩ eka atĩa nĩ ũke tũmũthimĩre tũmenye tũkũmĩhita tene kwa ihinda rĩigana atĩ tũkũmũhe ndawa irĩkũ. Aya, he ũngĩ wĩ haha ũroria kĩũria kĩega gĩkĩ ngwĩciria nĩ kĩũria kĩreyũrio nĩ mũrwaru oro wothe kana mũndũ o wothe aroria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ mũhĩnju nĩ anyitagwo nĩ mũrimũ ũcio wa arthritis. Arthritis gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita ona we mũhĩnju na wewe mũhĩnju wake korwo nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka makĩria dodo atakana mũndũ mũhĩnju yoria kĩũria by the way ndagĩtarĩ andũ aya aritũ rĩngĩ ũrakora mũndũ nĩ mũritũ you know ena mwĩrĩ mũnene kaingĩ nĩ tuonaga ona rĩngĩ nĩ ũiguaga ũkiuga ũcio na nĩ mwĩrĩ wake ũramũrema ũkaigua ndeto ta icio so ngwĩciria gĩkĩ kĩũria nĩkĩo ndauga nĩ kĩega mũno tondũ hena ingĩ mũno mareciria take niĩ ndigĩkorwo na arthritis. No nyita nginya mũndũ mũhĩnju arthritis gũtirĩ mũndũ ĩtangĩnyita o toguo ndauga nginya mwana nĩ aciaragwo nayo tondũ rĩrĩa ũrarĩ nda mũciari ũcio ndararĩ indo iria irekĩra mwĩrĩ waku hinya koguo thĩna ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyita mũtungu kana mũhĩnju. Yes. Good. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Mwanĩki kuma Ithanga Mũrang'a. Yes. I'm a long distance truck driver. Nĩ ngoretwo ngĩigua karuo na haha thutha na haha njikarĩro-inĩ haha spinal cord ĩthirĩire. Ndokĩra ũguo ona nĩ nemagwo nĩ kũrũgama. Toria ndagĩtarĩ kana nĩ thĩna ndĩnaguo wa gũikara thĩ kana nĩ arthritis iranyambia o hakahora. Ucio nĩ thĩna wa nerves gũikara thĩ mũno no thĩna warũgama mũno nĩ thĩna ucio wĩtagwo nĩ thĩna wa nerves na nĩ gũkorwo disk nĩ ĩraikarĩra nerves ciaku wega nĩ atũ ciaku gũikara thĩ mũno no mũrimũ warũgama makĩria no thĩna ucio nĩ thĩna enaguo wa nerves na wega nĩ atũ cerere auga Mũrang'a auga kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Ithanga no atucerere Thika tuhingũraga mũthenya hau Equity Plaza. Macokerere namba o rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ na kĩndũ angĩenda gũkũria ndauga macokererwo nĩgetha mũndũ ndakakiuga anga ndinahota gũkorwo ngĩhota kũria ndagĩtarĩ kana ngĩoya namba yake. Namba yakwa nĩ 0726 04 12 mĩcokere rĩngĩ 0726 04 1212. Iyo nĩyo namba yakwa. Good. Iyo nĩ njega mũno. He mũtumia wĩ haha ũroria atĩrĩrĩ kũganda nĩ symptom ya kĩrĩa ya arthritis nĩ ndĩrabatara gũkorwo ndĩna guoya tondũ njũkagĩra kũgũrũ kũmwe gwakwa gwĩ kũgandu. Iyo nĩ yari symptom kũganda iyo nĩ kuonania wĩna mathĩna macio na mathĩna macio na already wĩnamo wĩ victim tondũ wambie kuona arĩ symptom cia kũganda kwega nĩ atũcerere tũmũthimĩre tũmenye nĩ ĩrĩkũ. Yes. Hena mũndũ ũroria ũhoro wa gout. Cohi ta njũrĩri etagwo George ndanauga nĩ wako cohi njũrĩria ndagĩtarĩ gout rĩ ĩtiritagwo o ta arthritis ici ingĩ nĩ ngũbatara gũkorwo ngĩthi kũmuona kana no anjĩre kĩrĩa ngũrĩa hone. Already nayo no nginya ambe anyue ndawa already nĩ victim. No nginya
ni agirwo gukoru kunyua dawa nigetha hone no we wi hau ringi ni uriaga red meat igenya meno ya gucinwo muno geria kuregulate wageria kunyihanyihia ni andu rugakorwo na thina uyu gako ni nyuaga cohi muno ugeria kunyihanyihia ni andu gakorwo na thina uyu no riu ikorwo wina thina wa gout itikira guka ukawambe unyue dawa uthondekwo nigetha ithire ndathekerera George to ndaigua ena uguta wa guka gucerera andu ingi ni mari uguta wa guka thibitari ndemera guku gwitu tondu kuhota guka mathina mangi no nginya turi guthima nigetha tumenye tugukuhe dawa kwa ihinda kuigana atia tondu na twakiuga haha ri ukumenya urathie kunyua ya osteoarthritis kana gout ukunyua yake dawa tumatumagira nino itagwo ya hinya wa undurume dawa twitaga Nimax iyo ni ya kubalance hormones ya mundu uri nyihanyiheirwo mundu uri wina premature ejaculation mundu uri wina lack of sperm mundu ati uthi hau no ri miate gutimaga sperm wina thina we wetagwo wa sperm count iyo niyo tumatumagira na tumendagiria 2,500 makamenywa wiki 2 okay kwa mundu uri nginya wina cukari ni ukoraga hinya wake no wacoka thi mundu wina pressure ugakora thina wake no wacoka thi na tukoragwo neno ya ku boost immunity mundu uri wina cukari immunity yake ithi ona uri wina mathina ma arthritis ona miaka iguthia ni uiguaga kahoma wage ni urahinyiririka muno na tene no ngiagire kahoma ndu karathiraga na thiku 2 ni tukuheana dawa ino ya ku boost immunity nayo itagwo super detox nayo tumendagiria 2,500 icio nicio tungituma no mathina maya mangi ni twiraga mundu ni wega utucerere nigetha uke tuthie githimo-ini tumenye tugukuhe dawa kwa ihinda rigana atia he mutumia wi haha witagwo Warigia I think Warigia ingwamba ndimo advice ya kwaririe Warigia rauga atiriri shohi na daktari nasikia kama ni mimi mnaongea kuhusu leo anyita ndiamba abaigwa aganita aigwa niwe wararirwo aigwa niwe tu aratheswo a month ago nilienda hospitali kapigwa picha niko nazo hapa nikaambiwa nikaambiwa one of my knee kneecap gucia nikanya mukau kamuvaga kneecap yangu imekulika sana nikaambiwa niende nikafanywe surgery nifanywe kneecap replacement sijui nianze wapi I'm afraid awe mwena uliku dadikite kuri ari but nikyo ndamu advice ya kuoya namba yaku ahurire ona mbere ya githiite guthinjwo na thina macio ni tuthondeka na mundu agoka wega ni ahurire hari ajire hari ari ndimwirira tugucemania tondu ya mundu ndi hakuhi nake bata na mundu ajire ndi hana muka gukuri ndimwira muthenya uria anginyita niguo aikorwo area cia Thika tuhingura o muthenya aikorwo area cia Nairobi tuhingura o muthenya okorwo area cia Ruai turi ku na Gakira ni tukaga on Tuesday riu ungikorwo handu hangihura thimu gwire uria unginyita he mundu uroria atiriri muthe ciuria ni nyingi muno naumwa na magoti moja especially nikiwa nimebeba mzigo shida ni gani naweza fanya nini riria kuite murigo no akorwe na thina ucio wa nerves kwaragia horo waguo tondu aikono riria akuite murigo kana thina wa mahindi wina thina wa joint na kwina thina wa hindi na kwina thina wa nerve mahindi ni maturaga ringi twaruta wira muno especially andu amakuaga indo nditu na we hindi ria tura ni ro ricoka rikarehe thina wa nerve na ikone hindi ria jiari ritanakinya kurehe thina witagwo wa nerve kaboke tumuthondeke na kone mirigo kwa miritu ni atia kwinogithia aciari tu nimenogithagia muno kaona ringi ona ndikaru ni magitigirwo na muciari auma mugunda auma nyumba gwake kiroko aricoka hwaini athi mugunda atinde inamirire na gutire kuinamuka yedi kana kwanyu ni mwari yagira irio mugunda wewe urauga atia ne ndagike amwe mukire murute wira
ona tha ici ũngĩthiĩ rĩngĩ ona mũkũrũ ndaraigua wega ũrathi kũmwĩra mũkũrũ wathiĩte niĩ ndingĩtinda nyũmba anga nĩ ndwa atĩ mũndũ arwaraga makĩria tinda agathiĩ mũgũnda kũu agũtinda inamĩrĩire ona ihinda rĩa gũikara thĩ ndarona acokere kĩrĩkia na nĩ kũrĩa kwa irĩma ambate na mũrigo wa thara kana ngũ kana ngũ ugakora mundu ni aranogithia muno riria wakora ucio akua kindu ni araigua giturwo na betie gwikuithia mirigo mirito nokia athondekwo tondu ni ena chance cia gukorwo ena thino wa nerve kana niguo ukaga na kuma na gumadangia na ruo rwa mahindi niguo wega ni atucerere he mundu urorio horo wa riri kindu gigwitwo maguru kana mugongo ri uri ogamba ni uraigua kugeka ndika itago gukeka ni ngirivi guthira iyo no is it supposed to be taken ta sign ya arthritis igigwetha kana niki ni mundu uroria haha rogo kiro kaigwa maguru maku makigamba koko menye hena thina icio nicio ari symptom ni koko icio ni kuigwa kunogerera ni kuigwa kuganda itia gweterera ukinye kuigwa ruo ruingi twina thina ino nyamu ino itagwa lubricant ni ngirithi ino ya maguru ko no na njira mundu ria wakora wena thina ucio unywe thufu wa bone marrow kono wabetie kunegena maguru mabetie kunegena kana mugongo githio kaigwa kakaka utucerere ukiwone ndagitari no gerie gukinywa thufu wa mahindi gathufu ndoratiga uhoro wako koguo gathufu ndatiga gatuteithagia muno na ngoria atiriri ari okwirite tutikanywe kindu gigwitwo tutikarie red meat ri andu a gauti ona no mekuria idio na gate koragwo thufu no thufu wa bone marrow isi ti nyama thufu no nginyo onywe ona ina thina ona gwirite utigane na red meat thufu no nginya onywe thufu ni dawa nyama niyo ndirauga red meat ugerie kunyihanyia nyama ya njino ugerie gutigana nayo ngihota yes kiuria kingi kia mwisho kamwira utwirite kuria wonekaga ndagitari mundu uroria atiriri ati you can riu ngukwira ati uria aranjira ni mundu aranjira atiri nona gitende gia kuguru gitende gia kuguru ni wakinya thi uguo ri mwena-ini ri ati akinya thi aigua ta he kahindi kararuka mwena wake wa gitende giki tiga ndira-ini mwena-ini akaigua ta he kahindi kararuka ati ndarahota kukinyithia kuguru gwake ti so painful toria ndagitari kana ni arthritis ndinayo no akoe na thina wa nerves rĩngĩ akorwo ti arthritis no wega nĩ oke twĩkaga body screening tũmũthime tũmenye thina nĩ ũrĩkũ tũtikũguess ndikumwĩra nĩ arthritis kana ndĩmwĩre nĩ nerves wega nĩ oke tũmũthime o rĩngĩ onakorwo nĩ kahĩndĩ nĩekire disc rĩ katika kahĩndĩ gake gagĩkĩhingũka good andu aria marathie ndagitari uta mundu waigua ndeto tondu andu nao ni agwiciria acio ni nyenda muno tukamariria mundu waigua auga ngai iyo ndina iyo ni arthritis rucio ekuroka hau ka chemist athie arenda cia arthritis kuri andu acio maiguaga wagweta ndagitari agweta murimu mundu agatengera guthie kugura ndawa over the counter na wande njira mundu ndakagure ona ngikondera muthondeka muthuri na mutumia mutiagire gushare ndawa tondu na ringi thina uria wina guo tigwa wina uyu tondu ni nyona ringi andu ni ndanaigua andu makinjuria tondu ng'ania ni arthritis ndawa ici no twambe unywe ciake no tugane aca ukothimwo riwe o mundu murimu ndikoragwo hana-ine stage ukoragwo stage 1 stage 2 stage 3 na stage 4 wega ni mundu oke athimu nigetha uheo ndawa iria ciratwana na mwiri waku na uria wagiriire wagirwo gukorwo kinywa na wathirirwo uria ugukorwo ugishinywa yes koguo tiga guthi gwika ati tondu arario ati tondu waigua arthritis atutengere ndagitari augire ni arthritis ukatuguthime na tukwa atiriri mwiri ni wabata na mwiri nduri na spare niguo
Ukiaga muthenya omwe ugithi wikwo ona body screening ukiothimwo mbere mathina maku ona njiraga ona we waigwa nduratuo ni handu to mathina mangi mirimu ingiuka kwiyumiria ni gathina gakoo gakireire thiini weheaga time ugothi ugathi gwekwo check up ukamenyeka kahethe no ngikira ndu ina thina kiu nikio gikeno ogwo mundu ona no tatuo ni handu nwa gukorwo gicerera ndagitari yes yeah mundu ha ororia kiuria kiega muno but giki ni wo gutwira roria tiriri how often aria na githungu how often should one be checked for arthritis in a year twagirire gukorwo tugiuka okay no advice mundu agokaga clinic ya kurorwo ona ate kuigwa ruo maita ta matatu hari mwaka no keta maita ta matatu mwe body check up no agirwo guthiaga ona ungikihota ona mweri no ngikire mweri thutha mieri 3 tucerera ndagitari ukororwo mwiri waku ona ikorwe na arthritis ndondekwo ithire na waheo dawa ni ndagitari ni njira mundu tondu ni ukoraga no wathondeka mundu na aigwa ta hona akagucoka guthimo ni njira mundu warikia dawa no agirwo guka guthime netha tukoreka arthritis ino ni yathira fi ukora mundu na ringi nwa mwiro anywe dawa mweri umwe anywa wiki igiri aigwa ta hona coka thi no gicoka urugumuke ne ku blame ndagitari no wagirwo mugatwarana na ndagitari uria kwirite ona waigwa ta wahona ni na dawa uria gwathite niguo na warikia dawa thikwire wiritwo uke check up uroka thi no cio no wathira ugacoka kwi ndagitari yes good arume na atumia cases ni the same he mundu uroria ha thina ucio ni warume muno kana ni watumia so no go clarify atumia ntukora tukihinyiririka muno muthuri ni umagira na hau akebanga kanywa gathufu atumia ringi no gatufia kuria mucii ogo ni ukoraga mathina ma arthritis makihinyiriria atumia muno atumia otogo ndauga ni mendete gutinda mugunda mundu arutire wira ndarehe time ya kuhuruka ugakora mundu ni enogithirie muno atumia no ringi no raigwa riria turagia ciana mahindi maitu ni makoragwo me weak koguo ni ukoraga atumia ni tuhinyirika muno mutumia no tindaga mai-ini mahekura guo wira wa mucii ni wa mutumia ukora mutumia no arathiururuka kuu niguo koguo ni ukoraga atumia ni mahinyiririka makiria gukira athuri yes good ndagitari ngenda turikie utaturirikanĩtie kuria wonekaga na ucoke utuhe namba yaku tondu ni njui kuri meguteithika na ni ingi muno megukwarĩria na ona aria tariu hena ingi muno tariu reke tu ngurie icigiri tu tondu ni ciagiuka kamwira ramenya ndiendete riri ndiendete no korwo ni rwimbo aretia no nyambe ngiuge ni ikare no mundu uyu ni murimu na no kiruge haha arafu akorwo atari sawa sawa he mundu uroria atiriri mtu mwenye ako kwa wheelchair anaweza kutembea tena na amekaa hapo because of amekaa hapo kwa wheelchair because aliambiwa ako na yes arthritis ndanaandika wega no ndeciria niguo andika osteo ndimerire riria woka guthondekwo guku kwa healing path within a week ukorwo wonete big change aikorwo ndurahota gutembea aikorwo ndurahota kuma thi ni kuhokora ni wahota ku move ukigorikie dawa kuringana na uria wathitwo ni ndagitari ni ugukorwo wiguite wega koguo ona wewe wheelchair-ini arthritis ni ukuhona riria watucerera guku kwa healing path koguo ndamwira na ndamwashua ati arthritis ni honagwo na ni ugukorwo akihona good kiu kingi ona ndikuria ni mundu uroria arauga ni akena ni kuigwa ni uthiaga kira aroria umwire which day gwenda nigetha tuthie wega ciothe tutikaninire tutikaciagire mathari utwire no utwambiririe na ritwa ukoragwo ku namba na kuria uthiaga nigetha tuthie wega okay yes ritwa ni Dr. Lea Mwangi kuma kwa Healing Path Clinic yes namba ni 0726 04 12 12
0726 0726 04 04 12 12 twina ofisi guku Nairobi haha karika kwikoja na katagati gakoja na group he nyumba ino yari ya Kirinyaga Mila he nyumba itagwo Afya Business Plaza ona ungikinya hau urie soja ugi murenda kuka kwa ndagitari rea ni agukuonia kana ona ungikinya hau uhurire thimu ni ngukuoya niguo na kukuria thika twina ofisi ya tuhinguraga na rucio tugakorwo kuo ndimere twina office ya kumakaribisha tondu ni muthenya wa mbere guyuka kumathomithia niguo tukoragwo hau Equity Plaza second floor room 206 ni hakuhi na stage ya Matara nyumba iyo igitwo bengi tukoragwo ngorofa ya keri niguo room 206 mwena wa Rwaitu hali ya Rwaimo opposite Naivas Gakira twi hali ya muthenya mwena wa Kangima hali ya Gakira tukoragwo ku on Tuesday koguo ngihura thimu wi hau githima hardware igukuoya niguo okay riu nyambende mamenyithie muthenya wa umuthi kuria mekunyona muthenya wa umuthi ni tugukorwo mukorwa-ini hau muhito PCA ni tugukorwo githunguri hau Diplomat ni tugukorwo na Nyuki hau Jabu House na ni tugukorwo Girigiri Leather House niguo na kuria gwa Kanyua Bell Guest hakuhi na SK koguo umuthi mundu wi mukorwa-ini ni ugutukora muhito PCA wewe githunguri utukore Diplomat wewe Girigiri utukore hau Leather House wewe mwena wa Nanyuki utukore hau Jabu House niguo muthenya wa Friday Friday ciothe ni tukoragwo mwena wa Naikuru hau Carnation koguo ngika Friday mwena wa Naikuru ni gutukora hau nyumba yetagwo Carnation hakuhi na muthigiti niguo ni tukoragwo Mwea hau Mugumo ni tukoragwo Kiruguya hau Mombasa House na tugakorwo Kikuyu hau Queens Building na tugakorwo kuria Edarasha Digital Service na Kagari hau wa K Building on Saturday tukoragwo Naivasha hau Heshima na tukoragwo kuria Engineer Kahuru Building na tukoragwo Narok Stage View na tugakorwo kuria Eldoret Kerigit opposite wa Joseph Shop niguo made ciothe ni tukutuona Nyahururu nyumba ĩrĩa ĩtagwo Muronje na nĩ gũtuona mwena wa Uthaya nyumba ĩrĩa ĩtagwo Muiru House na nĩ gũtukora hau Kiambu Drikona behind Ola petrol station na nĩ gũtukora kuria Murang'a House wa Lodge ucio nĩ muthenya wa Mondays muthenya wa Tuesday ni tukoragwo Ruiru hau Tetu House na ni tuceraga Kitegela hau Tarino House na tugucera mwena ucio wa Kangima hau Gakira na Karati na hau Ibis1 hakuhi na United Circle na ni tukoragwo Meru Ntugi Lodge on Wednesday mithenya yothe ya Wednesday ni ugutuona Nyeri nyumba ĩno ĩtagwo Nyeri Star na mwena wa Embu ni ugutuona nyumba ĩno ĩtagwo Yuna mwena wa Ngong'u ni ugutukora nyumba ĩno ĩtagwo Laisha na Ruai na kuona tukoragwo hau Ruai more opposite Naivas oya wikarao every Wednesday taira ni kwa ndiratindire tukoragwo hau Taiwan Plaza koguo we mwena wa Karau no tuone hau on Wednesday Taiwan Plaza niguo umuthi ni rio tugukorwo kuria mukorwa-ini hau muhito PCA niguo wewe mwena wa Githunguri utukore hau Diplomat wewe mwena wa Nanyuki utukore hau Jabu House na wewe Girigiri utukore hau Leather House na wewe gwa Kanyua utukore hau Bell Guest nitukoragwo na dawa ino itagwo Immune Booster wewe gyoge akahoma ringi ukahinyiririka muno dawa ino tumiendagia 2,500 ya kuboost immunity yaku na to nginya umerute dawa ino immunity ukiboost riaga matunda nyuaga mai maingi tia gweterera tirire thie ati umeboost na dawa koguo hau urwaigwa nduri na thina ucio make sure no aria kapisi gaitunda o muthenya niguo kwawe mundurume uria ni megutha maku macokete thi twina dawa ino iretwo Nimas ira balance hormones ciaku niguo
irarigiriria premature ejaculation oko kama waku ni akuderire ni racokia normal size yes na tumendagia 2,500 tutumagira mundu kana kagira clinic-ini citu good guku kwa healing path tugaga ugima wa mwiri niguo our first priority okay niguo tukoragwo twikireire makiria niguo nikio twiraga mundu ungikowe na gathina tia gweterera na kuwae guka guthima nda kondu na thina ukothimwo na guku gwitu ithimi cikoragwo ire free koguo rĩrĩa wacera gwitũ gĩthimi nĩ free koguo ona yo tarĩ mũrwaru nĩ ũrenda kwĩmenya wĩigue wĩ mũrango nĩ mũhingũre nĩguo ũkothimwo ũmenye ũrĩa ũhana nĩguo nĩma na ngĩmera gũkũ tũthondekaga marimũ mĩingĩ ta mĩrimũ ya andũ arĩa mena mathĩna ma mathugumo prostate enlargement wagi wa ciana infection mathĩna ma nda gastritis nĩguo mathĩna ma H. pylori na fibroid nĩguo na mathĩna ma hemorrhoid no nĩkĩ ikoraga na gũkũ thutha njĩra ya kahinda kanene na nĩko irĩ seri shame he mũndũrũme kwanja tondũ koragĩa na kĩbandĩko gĩa thakame ũkarigwo mũndũrũme nĩ kwaruta thakame na thutha nĩguo no nĩ kinya handũ ikabreed nĩguo nĩ nyonete mũndũ ũrwarĩte nĩ njũru mũno na nĩ kĩhonagwo nĩguo na mathĩna ma blood pressure ma cukari mathĩna ma ngothi macio nĩ tũthondekaga nĩguo na mathĩna ma metagwo prostate enlargement mahinyĩragĩrĩria thuri ũrĩa mĩaka ĩrathiĩte gwĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamarĩrĩria makĩria nĩ tũgũkorwo twabanga nĩkĩ tũkarĩrĩria nĩkĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ mathĩna maya nĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno nĩgetha tũmenye nĩ atĩa namba yakwa nĩ 07 cokera nĩyo ngwendaga thank you 0726 04 1212 0726 04 1212 good ndagĩtarĩ yes ithuĩ twagĩkena ndakena mũno thank you very much ũgĩe na mũthenya mwega nĩguo na Ngai ateithie tũgakĩona na kiumia kĩrĩa kĩngĩ thank you so much na gĩtwarithie tabarĩra wega thank you very much kĩgĩe na kĩroko kĩega thank you muthenya mwega ndagĩtarĩ thank you thank you asante so tumwitaga Dr. Carol Mwangi Dr. Lea Mwangi yes Dr. Lea Mwangi niwe tuma nake muthenya wa umuthi twatie wega no amenyo horo wa arthritis umeielewa vizuri ni thaa kenda ihandite wega ngucia tukwamba turugie ithaa wana twarugie ithaa-rĩ tucoke tuke nigetha maundu makome very very nice guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugino Tana njitagwo General Shohi wa the Faith good morning mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nikawin 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uri muturaki ukurite urete na igoro nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urete nathi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkonetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndio mwana wa Adamu kerera nikingeo jiganire tatonga tikauroka nebe ya ngonda dina igakomane matara nyageoya oyaga indo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatinde yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Oya kweka urukari oyaga niendo gegukirangania toraga tengeranagia na ndwari angi oyaga jagirirwo ni muturire ngioya oyaga indo cia guthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Matanairwo na mia onaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka mĩrango nĩagiririe mahonoke moigaga biacara yambe yagĩre makoiga aunjia makoragwo hau Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Gĩtonga ũgĩciara mũno gĩtonga gĩkiuga kĩaramie makũmbĩ mwene muoyo agĩtire kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku nĩgũmĩra ũtukũ wa ũmũthĩ Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kuigana igathine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Matanairwo na mbia monaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka mĩrango nĩagiririe mahonoke moiga
biacara ya mbea gire makoiga aunje twa makoro wau. Oh yes, ohe cia kuigana. Dika kihare oguo mwathani hare ukore ni thire kuia mwathani woi Ngai ndugituiguira ihoya riega muno na rwimbo rwega muno twanengererio ni ndungata gwitwo Wainaina wa Kiandege rwitagwo he cia kuigana. Hihi we ni hoyaga Ngai ukamwira ko he cia kuigana kana we hoyaga ukera Ngai atia niki kiu hoyaga Ngai ukamwira rwimbo rũu nĩ rwega mũno gũkũ nĩ kwa Inoro rĩu thaa ici nĩ thaa 9:08. Good morning, nĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Faith. Tũrathiĩ wega mũno na ngagĩkena ngacokia ngatho nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ hau tũtwarithanie twĩ hamwe. Good morning, ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega na gũtirĩ atĩ ũndũ ona ũmwe mũthũku nĩ warahũka oro wega. Good, rĩu no amenya ndĩrenda atĩ ndenda tutwarithanie wega. Ri nĩ ithaa rĩa mũico rĩa tabarĩra ya racuria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ TBT tũgĩcemania rũciũ nĩ Friday. Rĩu rĩ ndĩna 2,000 ndenda ndĩcineane thaa 9:50 neane ngiri cigana ichi igĩrĩ 2,000 Kenyan shillings kũrĩa gwa cheza na ndenda ngũtubange wega na ngũtarĩrie wega mũthikĩrĩria ũrĩa ũkuoya mbeca ici. Ndenda ũcioe na wona wacioya rĩ wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka nacio nĩ tondũ niĩ ndĩna mana ndĩna ũma atĩ we 2,000 no ikũrute handũ harĩ o ũrĩa ũngĩka nacio. Ona no cioneke ciĩ nini mũno na no cioneke itarĩ cia bata no ndĩna ma we no uhote gwika kaundu nacio. Tathikĩrĩria ũrĩa ndĩrenda wĩke. Ndĩrenda woe thimũ yaku oro rĩu ndwarĩkia gwĩtana ithe ndwaria na Ngai ithe ndwamwĩra marĩa mothe ũbangĩte na ũrĩa ũrenda. Thikĩrĩria rĩu ũrĩa ndĩrenda woe thimũ ĩyo yaku o thaa ici ũhurũkĩte oro hau kamũira umĩte nyũmba ũkĩnyua ka breakfast kana ũgĩka ũrĩa ũreka. Ndĩrenda woe thimũ yaku oro rĩu na wamĩoya. Haya, ndĩrenda uthi haria uhuragira thimu. No ikorwo ni haria handikitwo phone, no ikorwo ni haria handikitwo keypad, no ikorwo ni gaku gaka gakuhihinya. Ndĩrenda uthi direct hari kuria ngukwira uhihinye. Ndĩrenda uhihinye *779# wahihinya *779# wahihinya uguo *779# hihinya gakuhura. Wahihinya gakuhura. Good. Aikoni rita rĩaku rĩa mbere ya gũtwara handũ hena list ya ceceni cia Royal Media ciambĩrĩirio nĩ Citizen. Number 2 nĩ ũrona Inoro FM hau, Inoro Radio. Nona Inoro Radio hau. Good. Rĩu nĩgetha ũcagũre Inoro Radio rĩ ikoroka ha kĩanda ha ũrona kanyamũ gaka kara blink ũguo kareka ũguo wandĩke tu, andĩka tu hau. Na wandĩka tu ndĩrenda gũgũtarĩria wega. Wandĩka tu hau. Haya, nona kanyamũ kandĩkĩtwo reply hau kana send. Tahinya kau. Good, no tũrathiĩ wega. Rĩu ya gũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779# win up to 1 million Kenyan shillings. Tarora hau kĩanda wone kana he handũ ũrona number 1. Number 1 yandĩkĩtwo atĩa? Yes, yandĩkĩtwo cheza box. Iyo nĩyo ndĩrenda ũcagũre. Ndĩrenda wikũrũke o harĩa tũkwandĩkĩte tu mbere-inĩ rĩ. Rĩu ndĩrenda haha wandĩke 1. Harĩa hena karaini, harĩa ũrona hena kanyamũ karaina ũguo, andĩka 1. Wandĩka 1. Good. Hihinya send kana reply ĩrĩa ngũkuonete. Good. Iyo wahihinya rĩu ya gũtwara handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000. Nĩguo handĩkĩtwo. Good. Nona hau kĩanda handĩkĩtwo box 1, hena ka box 2, hena ka box 3, hena ka box 4. Tuboxi tũu tuothe maitũ rĩ, tuboxi tũu tuothe mũthee rĩ, tuboxi tũu tuothe kiongozi rĩ, twĩna ũhotekanu wa gũkũhe mbia. No niĩ ndirenda ũcagũre tuothe, ndĩrenda tu ũcagũre o kamwe gatagatĩ ka 1 na 4.
kamwe tu karia namba ĩyo ĩkũheaga ũhoti no kaigua namba ĩyo nĩ ĩkũheaga kĩndũ gĩgwĩtwo ũhotani ta cagũra o kamwe tu just one no ĩkorwo nĩ 2 no ĩkorwo nĩ 3 no ĩkorwo nĩ 4 o imwe tu ĩrĩa ĩkũheaga ũhotani na wacagũra good warĩkia gũcagũra rĩ ona yakwĩra atĩa no ahinya ndũgũkĩandĩka akorenda 1 ũkwandĩka 1 harĩa kĩanda akorenda 2 kwandĩka 2 akorwo nĩ 3 kwandĩka 3 o ũguo tu arafu hinya karĩa nguonire getagwo send kana reply wakahinya good rĩu ndenda rĩrĩ nĩwona yakwĩra atĩa enter your M-Pesa pin to open box ĩrĩa wacagũra akorwo nĩ 1 kana nĩ 2 and win nĩ yagũikĩria handũ ũngĩkĩra M-Pesa pin tekĩra pin yaku horerete ndũkonie mũndũ ĩkĩra pin yaku kahora nĩgetha Ngai nake akũrathime nĩ ndĩroka gũgwĩtĩra 2000 Kenyan shillings ngiri cigana 2 ndĩroka ngũnengererie ngiri 2 thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10 thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10 nĩ ndĩroka ngwĩtĩre 2000 Kenyan shillings icio ingĩ tũkũnengerete mwanake ũgwĩtagwo atĩa ke ngororere gwĩtagwo atĩa mwanake ũcio nĩ mwanake kana nĩ mũthuri nĩ mũthuri egwĩtagwo Bernard Kanyari wa kũndũ gwĩtagwo Agũthi kũrĩa Nyĩrĩ niwe tũnengerire 2000 rĩu ici rĩ igũthiĩ kũ ici ingĩ ithire kũndũ gwĩtagwo Tetũ kũrĩa Agũthi rĩu ici no ciroka kwanyu aikorwo nĩ ũrenda ici igĩrĩ niĩ nĩwe ndagĩkũrathimĩra na Ngai akũiguĩre tha agwĩke wega ũbuate makinya macio mothe ndagũtarĩria mbeca ciroka kũrĩ we good morning Mwitio wa mwiri no watu tondu muico waguo nĩ tĩri tondu muico waguo nĩ tĩri ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ no tĩri tondu ona gĩtonga wakĩo no tĩri ona wa mũtheni wothe no tĩri no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra amina wakora gĩtonga na mbeca ciakĩo wakora gĩtonga na mbeca ciakĩo kĩrona atĩ mwĩrĩ nĩ wakinyire kĩrona atĩ mwĩrĩ nĩ wakinyire ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ no tĩri tondu ona gĩtonga wakĩo no tĩri ona wa mũtheni wothe no tĩri no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra amina wakora kayetu gatire siria wakora kayetu gatire siria ati mwili wako ni wa kaida ati mwili wako ni wa kaida ona ungegĩa mbeca mwĩrĩ no tĩri tondu ona gĩtonga wakĩo no tĩri ona wa mũtheni wothe no tĩri no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra no muoyo wa Jesu ni wa gũtũra amina
yaroiga temere ito ni akahita kanini muno ni akahita kanini muno onongege pesa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa madeni wande na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina. Yaroiga ukaitasire nigunga yaroiga ona mwena meya nigo mutheria ona mwena meya nigo mutheria ona ngege pesa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mutheni wothe na teri no moyo wa Jesu ni wa gutura no moyo wa Jesu ni wa gutura amina. Oh yes, tumwetaga Johnny Dengo rwimbo rwitagwo mwitio wa mwiri. Rwimbo rũu nĩ rwega biũ na mũthuri ũyũ by the way nĩ ainĩte mũno nyĩmbo nyingĩ mũno. He rwimbo rũngĩ rwake nyendete mũno rwitagwo ndaheo ndikomaga. Rwimbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno. I love this song. Ndelirangelia ngutonganie tigire naito muturereine linda turaga hoyaga muno gaya jigwe ayo utonga. Ndelirangelia ngutonganie tigire naito muturereine linda turaga hoyaga muno kaya jigwe ae utonga ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango. Dalairangai miaka miki akiewira ngitana kio natundo igite nyakadhima wera wa moko wakienda dhima. Dalairangai miaka miki akiewira ngitana kio natundo igite nyakadhima wera wa moko wakienda dhima. Ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango. Iyo shengeha ngwayo kingira ninja kerdingo shamahiga ngirigireito ndiwitika iwo ninginyandike mawoshimeni. Indu shengeha ngwayo kingira ninja kerdingo shamahiga ngirigireito ndiwitika iwo ninginyandike mawoshimeni. Ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango ndaheo dikomaga woi dikomaga nimehango. Oro tuko ni matarania tene
nguiwo nĩarutia wĩra na ndikĩhota kũruta nyeki na ndirĩ mũndũ ingĩhoka oro ũtukũ nĩ matarania atĩ nĩ nguiwo nĩarutia wĩra na ndikĩhota kũruta nyeki na ndirĩ mũndũ ingĩhoka ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o ona ciaingĩha no ndĩrahanga ciongerereke mũno makĩria ngakĩũria Ngai mũndũ mbĩtwo atĩa na ndarĩ hĩndĩ angĩiganĩra ona ciaingĩha no ndĩrahanga ciongerereke mũno makĩria ngakĩũria Ngai mũndũ mbĩtwo atĩa na ndarĩ hĩndĩ angĩiganĩra ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o rĩu ngwĩkatia niĩ njiganĩre no njokire harĩa ndorire njĩra njĩre Mwathani niĩ na indo ciakwa rĩu tũrĩaku Jesũ honokia rĩu ngwĩkatia niĩ njiganĩre no njokire harĩa ndorire njĩra njĩre Mwathani niĩ na indo ciakwa rĩu tũrĩaku Jesũ honokia ndaheo ndikomaga woi ndikomaga nĩ mĩhang'o etagwo John Ndung'u nyĩmbo ici ciake cierĩ nĩ nyĩmbo ngoragwo nyendete mũno mũthuri winĩte wega mũno rwĩmbo rũu rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 25 na thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria asante sana kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri cianyu nĩ iraingĩra we ndona mũndũ ũgwĩtwo Nguku Manyagi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyakĩambi wa Rubaga kũrĩa Elbago nĩ mĩtambo-inĩ mũno anja nĩ atũthikĩrĩria twĩ hamwe mũno na mũndũ ũranjĩra peace love and unity and justice we cannot buy with money, it comes from our hearts. Cio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kago aranjĩra mĩtambo-inĩ. Cohi arahũra Peter Gĩthĩna na wa Kang'ara OGW cio nĩ Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ thengio mũno. Aya hena mũndũ aranjĩra Cohi karibu sana, thank you very much. Ndakuona, thank you very much. Ona hena aranjĩra ate karibu sana Shohi karibu sana nĩ ndakuona. Yes nĩ kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno no niĩ ngakũririkania kũrĩa gwa 22989 twatigaria ndagĩka cigana, ndagĩka inyihĩire 20 ngorwo ngĩnengera mũndũ ũmwe ciringi 2,000 2000 Kenyan shillings ngiri cigana 2 na nĩ tũrĩkanĩire nawe nĩ ngũheire mũtaratara atĩ ũrabatara kũhihinya *779# ũrabatara kũhihinya kĩ *779# ũcagũre Inoro nĩ ũkũmĩona hau. Ona wacagũra Inoro hau Inoro radio nĩ ũkũmĩona hau. Ũcoke warĩkia gwĩka ũguo ucagure cheza box ona ni ukomeona hau. Ucoke ucagure ka box gaku hari to box tu ukuona tuna hau, wikire pini yaku weterere gwitire mbia. Niĩ nĩ ngũkonge gwitira mbeca ici na twarikanĩra nawe turetanĩra thaa 9 na ndagĩka 50 thaa 10 itigĩtie ndagĩka o 10. So *779#. Shagora cheza box,
cagũra box yaku hau wĩkĩre pin yaku. Nĩnjũĩ nĩ ũrenda mbia, nĩ ndũĩ maũndũ matikaire wega, no Ngai nĩ egũtwĩka wega. Cheza nĩwe wĩka ũguo. Kaineke oti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Onaga ta wokire thĩno na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩha, tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Tamba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Onjorithia taranda ĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha, nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩo mawĩra-inĩ mao. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩndĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu,
iria ngai akũigĩire andũ ona makumena wendo agakũne ihinda rĩakinya ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Wamukira rwimbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndũng'ũ ya kutasikiza tune hura star 811 star 383 hash. Atendore wakoma thibitari atendore waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakoi nĩkwĩmenyerera wamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndũng'ũ thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra star 811 star 383 hash. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Cito cikĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru no mũigũrũ ritũ cikĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cikĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhunga mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaigawĩra meterera kuona ngĩthira mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndirĩte akĩndathima ndiganĩrie gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhunga mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matioyo tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũwonia kĩrwo ciga nawe gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhunga mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
yes, ucio tumwetaga Bishop Sammy K rwimbo rwitagwo Ngai wa ihinda ringi. Riu rukinyira mundu wothe uragerera maundu tondu maundu namo ni maingi muno. Urakora ringi mundu aragererio thina-ini ni andu o aria matuaga ni mamwendete. Tika ni ui andu aria matuaga ni makwendete, andu acio kaingi na kaingi nio makugeragiria maundu-ini maria maritu muno. Koguo uragerithio maundu-ini macio ndukaigue wina thina ona hanini. Utungatagira Ngai wa ihinda ringi, na nie no gukuhoera ngwire atiriri Ngai ucio muoyo. Ngai ucio ni akwendete na ni agugwika wega na maundu maku ni meguikara wega. Ndiona riu ni thaa 9:39 kuga twatigaria ndagika 11 minutes nigetha ngorwo ngicaria muhotani uria tukunengereria shilingi 2000 Kenyan shillings kuria gwa star 779 hash. Ngwirire wivange hau tene uthie kiria urakorwo ugika no kuhinya star 779 hash ugathie hau ugacagura cheza box ni ukumiona hau ugacoka riri ugagikorwo ugicagura ka box gaku ni ukuona tu box tuna hau wacagura ka box gaku ri ugagikira pin yaku wekira pin yaku maundu magikorwo me sawa sawa nake Ngai ni wo gutwika wega. Riu ri ndagika ni cigana? Ona ni ndagika 10 minutes we wingire ro hau star 779 hash cagura cheza box cagura ka box gaku na wikire pin. Shishogona nagatene Gaiginyo kithia ikinyarigi gikura kuria irathimo ciakwa agane guthie ndirathie gekora gatwara ndiumite haria ndi Gaiginyo kithia ikinyarigi itanagio na andu aria arathime mekaya kwano aratiruka ciana ciakwa ikaraiharaiha Gaiginyo kithia ikinya ringi makiraiha ngaihiria irathimo agane guthie ndirathie gatwara ndiumite haria ndi Gaiginyo kithia ikinya ringi guthie itanagio na andu aria arathime nijokaine gukira tene na nirakomete menywo ni andu Gaiginyo kithia ikinya ringi kimenyo menyithania irathimo agane guthie ndirathie gekora gatwara ndiumite haria ndi Gaiginyo kithia ikinya ringi itanagio na andu aria arathime ndina arata ingi gukira tene na nirakomete baba moke Gaiginyo kithia ikinya ringi magiuka mokage na irathimo agane guthie ndirathie gatwara ndiumite haria ndi Gaiginyo kithia ikinya ringi itanagio na andu aria arathime ndorete iguru marona note kumateithia Gaiginyo kithia ikinya ringi uguo maranyona gutwike guo agane guthie ndirathie gatwara ndiumite haria ndi
kithia ikinyariki injokithia kanagio na andu aria rathime hande kuigua ta haranogia nĩndĩrenda gũthiĩ hau hangĩ Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ hau hangĩ nĩho irathimo irĩ njugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ nĩguo njugaga ngatwara ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ injũkithia kanagio na andũ arĩa rathime kanagio na andũ arĩa rathime njugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ nĩguo njugaga ngatwara ndiumĩte harĩa ndĩ handũ ndĩ wiki Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ kanagio na andũ arĩa rathime Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ ndahoya kanagio na andũ arĩa rathime ngĩruta kanagio na andũ arĩa rathime ndakwĩra Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ baba kanagio na andũ arĩa rathime ndagwĩta Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ kanagio na andũ arĩa rathime ndagwĩta Ngai nginyũkithia ikinya rĩngĩ ũnjigue kanagio na andũ arĩa rathime wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia we watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria rotura mangio orotura ũgocagwo rotura mangio orotura ũgocagwo tengenerie wega tugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto tengenerie wega tugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe turekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto rotura mangio orotura ũgocagwo rotura mangio orotura ũgocagwo ũgĩtũigua no ũtũheage mbura ya gũtũguna no tũheage magetha twehererie
tino na mirimo ingyo tutwegethima yathayo na gikeno ũgĩtũigwano ũtũheage mbura ya gũtũguna otũheage magetha twehererie mĩtino na mĩrimũ ingĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno ũrotura agio ũrotura ũcamo Rotura, agio, rotura, osabo. Ogera tueka, koniga tukirira, shoka na jeremwe, ogaturuirira. Ashibuja igena jeramu waja, ningyo gashirigibya, jena gushoka. Ogera tueka, koniga tukirira, shoka na jeremwe, ogaturuirira. Ashibuja igena jeramu waja, ningyo gashirigibya, jena gushoka. Rotura, agio, rotura, osabo. Rotura, agio, rotura, osabo. Rotura, agio, rotura, osabo. Wewe tumwetaga Philip Kimani na reke ngwira Philip Kimani rwimbo rũu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria nyendete mũno cia mũthuri ũcio rwimbo rwega rwĩtagwo bũrũri wa Kenya nĩ wega twĩbundithie kũhoyagĩra bũrũri wa Kenya nĩ ngwĩrire wega ciehanda thaa 9:50 tugukorwo tugicaria muhotani na ndacaria muhotani ndamuikiria mbia ciake etagwo Jonathan Kendo Mdambari emwe na kang'ong'ori Mdambari yasirio yo no akuria kundu gugwitwo Meru no yo niwe twanengereria 2000 Kenyan shillings nĩ rita rĩake rĩa mbere guthaka Mdambari ndarĩ athaka rĩngĩ nĩ rĩake rĩa mbere na athaka na hotana so rĩu kĩrĩa kĩega nĩ gwĩtĩkia na kũhoya Ngai no kamwĩra atĩrĩrĩ mwathani ni ona ndathi haha akorwo nĩ ũgũbangĩte ngoro ngĩingĩra hau nĩ ndaingĩra nĩ ndahotana nĩ ndauma ndĩna kanyamũ ndĩna ma tondũ ona team thereruka ĩkĩingĩra haha ĩroka gũkũrehera ingĩ nyingĩ makĩria kĩrĩa rĩu we ũgwĩka na kĩrĩa njũĩ ũgũkorwo ũgĩbatara gwĩka nĩ kũingĩra kũgwa *779# ũkũingĩra kũu ũthiĩ harĩa ha *779# nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo ceceni ciothe cia Royal Media hau weri ũcagũre Inoro nĩ number 2 wona wacagũra number 2 maũndũ maku makorwo me sawa sawa coke ũthiĩ hau ũkore cheza *779# nĩ ũkuona cheza box hau wona wacagũra cheza box nĩ gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa hena tũboxi twĩ hau tuothe tũna we nawe ũkorwo ũgĩcagũra kaboxi kamwe karĩa ũrecirĩria gegũkũhe ũhotani ona kaga gũkũhe ũhotani ũmenye ũgũkorwo bado ũrĩ draw-inĩ ya bonus tondu bonus nicio nyingĩ gũkũ gwa cheza rĩu niĩ ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega ũtinde wega Ngai agwĩke wega na kũrathime na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa gatha no warĩkia gũkinya good morning sir mimi niko salama no ainũka ndagĩka iria tuonana nawe haha ni
we nĩ gũthiĩ wĩthambĩte ũkambĩrĩria thabarĩ no tũkarĩwwo na kilomita wori nomo kũrĩa matu-inĩ nĩ ũgatarĩrwo ciaku nĩ njĩkagĩra hinya ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro mwega karibu sana ũkĩgĩa na mũthenya mwega wa ũmũthĩ na Ngai agĩgwĩke wega maũndũ magĩkorwo me sawa sawa karibu sana thank you mũthikĩrĩria ũtinde wega Ngai agwĩke wega agũtindie wega maũndũ makorwo me sawa niĩ ndaumagara njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Have a good day. Ithena mangararu agarerera thikumo ndarugendo rurito agarerera mundu ararikia no kwĩyũmbia mwana kwĩinya nĩ gũtũmaga mundu atorie marigereria akegera no urũko mundu atorie marigereria akegera no urũko Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa onjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndamenya na mũgendi ũrĩ werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona mũkĩnjĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Ujĩraga mĩrigo yothe yanogia ngũnengere ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia koroga na mũndũ hihi wanjĩkorwo no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩgũyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩgũyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Kĩambĩrĩria kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wano ndũrĩ nĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgĩa
nĩrĩo maithori makĩgire kona mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumono cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumono cibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngeno mũno nua makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Shigana. Good morning. Good morning, good morning. Ciahanda wega thaa 10. Yes. Cia rũcinĩ. Nĩguo. On a TBT Thursday. Yes. Ngai agatũrehe kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩguo. Rĩu gĩkirie kũinĩkĩrĩra. Ũmũthĩ ti mweri 13. Ũmũthĩ nĩ mweri 13. And we thank God. Tondũ haha tũkinyĩte nĩ Ngai. Nĩguo. Haha twakinya na twahota nginya kwarahũka. Yes. Ũtukũ wothe twakorwo tũrĩ a kũmenyererwo, kũgitĩrwo. Na rĩu twaheo mĩhũmũ ya ũmũthĩ reke tuge nama tũrĩ matigari ma Ngai ũguo wendo wa Ngai tũtikĩwonete nĩguo wendo wa magegania gakorwo mwĩhokeku gũtũtindia ira ũmũthĩ gũtwarahũra na ndanoge rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo mũno makĩria amen na njuga atĩ magongona ma njino tũkorwo tũmũrutĩire ona rĩmwe kwĩ andũ marahũkaga matekũhoya na Ngai akamamenyerera tu na akamagitĩra rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocetwo. Amen, amen and amen. Mũthĩ TBT ũguo akorwo kĩgweta nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũthikĩrĩria kiugo nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo iria citũmaga mũndũ akaririkana nama rĩrĩa ndarĩ down kana rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya he rwĩmbo ndathikagĩrĩria rwanyumagĩrĩria he ciugo cia rwĩmbo fulani rwanjĩkagĩra hinya na nĩnjĩ mũthikĩrĩria witũ nĩagũkorwo agĩtwarana na ithuĩ wega nginya thinacara cia rũcinĩ. Na no wega tũkĩmũmenyithia atĩ agĩtwaranaga hamwe na ithuĩ atwandĩkĩre atwarĩrie nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ hingũre baitũ yothe ya SMS nĩ hingũre na makĩria moguo agĩtĩkire view gukorwo hamwe na ithuĩ kuhoya hamwe na ithuĩ na ningĩ tũtikirwo na mbeca ona mũthĩ twĩna mbia na tũrera mũthikĩrĩria witũ atĩ ũrĩa tu arabatara gũkorwo agĩka nĩ kũririkana ũhoro mwega wa namba ĩno ya star 779 hash agakorwo akĩmenyithia atĩ ĩno namba nĩ ĩramũhotithia gũkorwo agĩtuĩka mũhotani ĩno namba nĩyo ũrahũra ũgakorwo kĩingĩra kũrĩa gwĩtagwo cheza ĩni waingira kuu gwa cheza tũgakũnengereria mbeca wega ta wega wĩna bonathi na no wega tũmenye twĩna jackpot na ciothe tũrehete nĩ ũndũ waku we mũthikĩrĩria wa Inooro FM koguo nĩ wega wĩingire kũrĩa gwa star 779 hash ona ũtakĩte ũndũ ũngĩ wothe kĩndũ kĩa bata nĩ kwamba kũingĩra na wambe ũhorere nĩkuo kwĩragwo ingĩra wĩikare thĩ star 779 hash star 779 hash wathi wacagũra jackpot thaka maita marĩa ũngĩhotithio
umenya ati hebia ukorwo wina cio niguo yes na hatiri uhoro wa riri ati ni kimenyano asha hatiri uhoro ati machine ni mwaine nayo mukumenyana nayo tondu ni urikitie gukorwo wina ithanduku riaku mukumenyana nayo tondu ni urahota gukorwo kigirira mwena ucio wa jackpot au niho muramenyana na machine ni gagutua muhotani koguo reke twire muthikiriria witu ati ciringi 10,000 na uinuke nacio umuthi mbere ya tabarira athereruka itukoretwo tukindikiriria na makiria tukire nginyagia na ciringi 5,000 cia gukorwo tukinengereria muhotani umwe tugakeria uhoro wa ciringi 1,000 na ciothe wa karush 10 na 5 15 na makiria ni undu wa kura kwa jackpot yes ithu cia bonus ri 15k very nice yes. Na to imagine 15,000 mundu akurokire kiroko giki ahetwo 10,000 uhetwo 5,000 titheru wi mundu mwende rucini ruru ukiharirie guthi wira ukiharirie gwika tundu twaku na ni njiguaga taingi mauga ndirahoete ni nyuma na gathina ni ndiracokirio bia ndirarete you know na nginya umuthi tukuhoya tu Jehova Ngai ateithie mundu uria wina bata nacio aciamukire amen Ngai aroto shagura Ngai arogucagura Ngai arogutua muhotani kuma kure gwa cheza ni Ngai ni atuhotanire na njira nyingi muno makiria nikio tukiri haha nikio tukiri na gikeno nikio turi na thayo twina ginyagia kindu gigwitwo thayo wa meciria undumwe na thayo wa ngoro ni kurathimo turathimitwo ni Ngai kuraingi muno mangienda gukorwo makiona muthenya ta wa umuthi no matinahota gukorwo makiwona na tikwagirira twagirite muno wa karura maitho-ini ma Ngai ti ati tutiriehia thashia mwathani nicio ciatuhotithia gukorwo tukiarahuka umuthi koguo ritwa ria mwathani rirogocwo ni ndigitagwo Wanjiru wa Fausto na ningetwo wa Karura wa Nyutu na tugagikiuga ni thereruka TBT ithaa ria keri ni tukwira muthikiriria witu akorwo agituma kindu gigwitwo request yake ni rwimbo ruriku ru rwikagira ngoro yaku hinya wana hau kabere no wega twandikire ni wega twaririe ni tuturathime ngoro yaku rucini ruru rweka wona watandikira kwitukirana cio kinyaniriria kure muno wa YouTube tuli live watandikira kure muno wa YouTube ni tugukorwo tukiona rendekithia riaku watandikira kure muno wa Facebook ni tugukorwo tukiona uri urenda ona kukungi ona kuria kwa WhatsApp number ya 0722 720 oh yes tugagikiuga atiriri mwikari wa Korea Kiambu reke twabe tugikugeithia rucini tugagikwira good morning no kahota gukorwo gitwamukira wega mitambo ni loud and clear 98.9 FM Kija vikinya githunguri tia nasho oginya thika na gatwenyaga Kiambu county yothe Mwigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM Shesheni hakuhe nawe. Biashara yaku ni irabatara ukorwo wina muruna uramimenya wega na hau niho bengi ya Equity irokira makuheaga motungata matiganite megie mbeca niguo uhote gutheremia biashara yaku uri uratanya ikinyanire niguo utaukirwo motungata maria bengi ya Equity ikuhaririirie nyitanira na Inoro FM tukihagaria tukiracuria na hindi ya ngogoyo niguo uheo uhoro uyu na njira ithiranite. Inoro FM shesheni yaku na ruthiomi rwaku na ni wageithio muno wa Karura ni murata wi haha agwitwo Mugirisi Original iragithika arahukite o wega ni waratumenyithia wageithio ni mundu gwitwo Charles Wagas wa kuma kuria Kigumo mwena uria wa Muranga aragitwendithiria tabarira njega na agatwendithiria TBT ya kirathimo ona tugakiona nginya twina murata wi haha witagwo Rachel Jenga ona kenda ceragirwo na hanini ni aragitugeithia na agagitwira good morning. Oh yes ni gatho muno makiria twamukira ngithi icio ciothe muno makiria makiambanire na ithuĩ tabarĩra ya thereruka ithaa-inĩ rĩa mbere asante sana na nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũratwĩra Ngai Mwathani Ngai aheo ũgoci Madam wa Karura wa Nyũtũ thome Jeremia 4:3 tũrahure Dr. James Mũraithi wa Kang'ara ti mami witũ wa Kamano ni mami wa Kamano ni arahukite wa Kamano thank you so much
itheke muno niwe wadumira ndumiriri wa mbere muno muthi na Ngai amurathime na Paul Wagas. Asante sana. Agitheke muno. Thank you. Tuko salama. Na riwa ritha 10 na dakika cigana. 10 kahitukia dakika 8. Inyanya tu. Na reke tunyite ogeni Sarah Mbogo na TBT rogetwo double portion. Ayubariria shuga jega Shana na ido shiatira Kotora gwe okete gai Matuko makwa mothe Kinyarere okajira Yodo wa ayubu gwe tekia Na gwe tigera gai Are irwa gedo na keke Gwe tekia kanolege Double portion. Motumia wake amwerire Netorume gayoyo Tomwetekia no gutogeria Ciana niciathirire Na tarora mwiri waku Nyondo wa Ayubu gwetekia Na gwetigira Ngai Arehirwo kĩndũ na double portion. Oigire aciarirwo njaga ndarĩ kĩndũ onake na igai rĩrĩa ahoire Mwathani amũthaithire ndakanamume muoyo Nyondo wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai arehirwo kĩndũ na kĩngĩ gwĩtĩkia kanolenge double portion gĩcothereria thutha wakwa nyonaga tugi wa Ngai wega wake naguo kahota ngarĩra nĩ gĩkeno ngĩmũheaga goci Nyondo wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai arehirwo kĩndũ na kĩngĩ gwĩtĩkia kanolenge double portion Gotora gwĩhokete Ngai matukũ makwa mothe Gotora gwĩhokete Ngai matukũ makwa mothe nginya rĩrĩa ũkanjĩra Nyondo wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai arehirwo kĩndũ na kĩngĩ gwĩtĩkia kanolenge double portion Nyondo wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai arehirwo kĩndũ na kĩngĩ gwĩtĩkia kanolenge double portion Nyondo wa Ayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai arehirwo kĩndũ na kĩngĩ gwĩtĩkia kanolenge double portion Asante sana. Atina manama nĩ ũndũ wa Ayubu gwĩtĩkia arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ arĩhirwo double portion. Yes. Na hongerera rũgano rwa mũrata ũyũ gwĩtwo Ayubu nĩ rũtũmaga mũndũ akagĩa na gũkorwo akĩmenya atĩ na agĩtaũkwo atĩ Ngai witũ andũ arĩa othe mamwendete na agakorwo agĩtũmenyithia our duty rĩrĩa tũrĩ werũ-inĩ wĩra witũ rĩrĩa tũrĩ werũ-inĩ nĩ ũrĩkũ nĩ gũkorwo tũrĩ andũ devoted harĩ Ngai andũ twĩhokete Ngai andũ tũratungatĩra Ngai nĩ tũraria wega wake onakorwo nĩ twagerera moritũ onakorwo nĩ twakorwo tũkĩambata irĩma iritũhĩte atĩa twakorwo tũkĩririkanio thĩinĩ wa rũgano na thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rwa mũrata gwitũ Ayubu
na muturire wake ati ithue gutiri tukaria uru wa Ngai turiaragia o wega wa Ngai tondu Ayubu gutiri handu agwetire uru wa Ngai ona macio mothe ona ciana cia thira ona utonga wa thira ona mutimia mwiratia ona ki ona arata ma mwiratia kana ona mutimia mwiratia ona ruo ruria ruothe Ayubu tondu Ayubu akinyete handu ahanaga we muoyo no ona kabango ugikuite gutire hindi akiaririe uru wa Ngai gutire hindi agwetire kiugo kiritu kiuru hari Ngai hari iguru wigie Ngai kana kwirira ati ana mutungatira ati na niguo ni ndanagi gutungatira niguo ndanakorwo ndi mwega niguo wareka kuhane Ayubu gutire hindi agikinyire handu ta hau ndatigire gukorwo agi praise kana akigosha Ngai ndagika ona imwe ni kogo turerwo rucini rwa umuthi ati reke turirikane ati Ngai witu ni mirigo itu ni amiwi niguo na ni ari turiha double portion tuikara tukiaragia wega wake na tukimwitikagia mahinda mari mothe ni he cares for us twesa discuta inagatia riboro he cares for you tumunegererie mirigo yo yothe tondu he cares for us na undu ucio ngiciro ni ati tukiari uhoro wa Ayubu kuriho kindu na kingi githema kirikano kiugaga angikorwo ina tuge kwa muhiano ng'ombe 7,000 ciokaga ci 14 koguo Ngai ari intentional muno makiria na kumuriha kindu na kingi ati ti ure ugiuga ati he ni aheo 10,000 no arari na 7,000 aca ciahuragwo maita makiria arari nakio na koguo Ngai witu ni mwihokeku mahinda mari mothe Ngai witu ni mwega Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya Ngai witu ni gucokia miaka iria yanariyo ni memenyi we ukirora batara gwika no kumwihoka wega ni ati gutiri situation Ngai hatangihota kumigarura na ikorwo situation njega ngirora muthuri ucio nginya ni ari gothi yake ri ndiko muga ikaraga handu muhuine ethuage koguo mwiri wake ciana ciake utonga wake Ngai etunetie ati ndari kindu atangihota kuriha kumudu wa jiru uturaga brima ya covid akatigane covid ari mutongo tumurikanie ati gutiri kindu Ngai atangihota kuriha wona amwihoka Amen. Thank you. Na iyo ni TBT jegati ndaririkana tari mutumia wake riria akirire Ayubu akirume Ngai na agikue ona Ayubu ni agia optire kuoya attitude teno ya mutumia wake wiko nani mutumia wake ni arakarite ni Ngai arura muthuri wake uri akoretwo ari wa gutungatira Ngai miaka mingi ati rimwe ni to react kana kindu gitagwo riri emotions good tukakora na bitterness tukakora na marakara ni undu wa maundu maria matukora ni undu wa maundu maria twacemania namo turerwo kiroko kiega ati ithue ni twiriririe muno makiria ona twacemania na maundu ta maya reke twiriririe gucagura kwenda Ngai na kumutia na kumuhina magirira mahinda mari mothe amen na ni ndona murata wi haha arauga atiriri ari thaa 10 riu na ndagika 16 etagwo Pemwa Science wa kumakura Nyahururu aratwira happy TBT ni turerwo easy TBT ni Charles wa gas wa Kigumo kuria Muranga turendithirio TBT ya kirathimo ni Major Samuel wa ng'ombe wa kuria Gatumbiro mwena wa Tetu Nyiriri ona kenda kiarahukite mena murata witu Michael Jogu wa kumakuria mucii muthaka wa Kiviregwe magitwendithiria a beautiful morning acio the giwa mwe marathime ona ni gwitikira gukiarahuka na gutwandikira na ria giothe ona mataratwandikira ni tumatite muno makiria na niyo makoragwo mari aingi makiri ma andu maratuthikiriria akimeicagi-ini ona baba witu ni arahokagira rucini gututhikiriria othe ri ye marathime na meke wega ni mundu gutoka rukimucibu ya gathambiri ni arahukite wega ta wega gitawa Turbo kajira ona keri ameharahuka vizuri ndia kwena murata ucio witu etwo Pemwa Science no amuona ni ona kia kajira ni arahukite wega asante Pemwa Science tunashukuru asio the gia marathime na meke wega amen thank you so much ona kora watu 2989 ni kuondomereria yaku iragetukinyira refresh ni mweno show wa 22989 githishia rushine TBT request idhari ya keri tugakorwo tugikimieterera kama kawaida kure mwana wa
Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Thank you so much. Na tuhutie tu ndagika imwe uhoro wigie cheza ni undu wa muratora wa igira thaa ici tugaga mucio ni wotugina otana anikio turenda gukorwo tugitanahira mundu umwe andu eri thiini wa uhotani wa kuma kuria gwa cheza umuthi turakirora umuthi tukona ni Thursday na tugakirora tukona ni tariki 13 tukona ciringi 10,000 muthikiriria ni ukota gukorwo ukigura shopping tarusha na cie micii ni ragikimenya riu shopping ni reka atia ni rathira na ihenya ni rathira na ihenya no wote gukorwo kimagurira shopping ona makire ginya gukima treat weekend na tumaundu tungi tuingiuge kana ciringi 10,000 ura tukwira muthikiriria witu ni ati kira kio mwena uria wa cheza na gwikira kio tu ni undu muhuthu no kuhura na beno ya *779# turathio horo wigie money *779# cheza box chagura ithanduku riaku rimwe hari mathanduku mana na no ucemanie na ithanduku rina bia ucemanie nario ritari na besha na no wega tondu riri ndukire na opportunity ya kuinuka na kindu gigwitwo bonus ikio turagweta horo wa ciringi 10,000 nake wakarura gagikwira atiriri tiga riu 10,000 cio wanjiru aragikwira guku twina 1 million niguo wona wagira kure gwa *779# gathanduku tiga kana jackpot hau hathi hau jackpot hau acagura hau bakimaite maria mothe ukuhotithio ndeto yo korwo njega yes na twina murata gwitwo Muigai wa Njoroge rwimbo ni kondo kanyeni arita ihoya ati kondo gaitu Ngai ni agugekira kindu kio gitu Ngai ni akureka gikorwo kiri gia kuoneka to ni makaingi ni tumagaraga wa karura tugagicoka rimwe tutakire kindu tugakiuga turi very disappointed kana tugakorwo tugikira kio maundu gakorwo fagite maundu magacoka gukorwo magikara uria utagwiciragia no tukwenda kwira muthikiriria witu ati Ngai witu ena irathimo ciothe ikumbiri yake gutire kindu riagite na kiondo giaku na kiondo gitu Ngai witu ni agutuma giki atiagi kibeba-ine karibu sana Muigai wa Njoroge 10:10 kenda na aruge na 20 thank you senjagia kiruto riri ni oyo atwaro riri ni uge uria oimire kwa nyuti gwowe ogacoka oimire na maguru gathie wekuite maya maisha mahano ta kondo kanyeni gaikuruka gakahutie gakabata kaunie Toga
ugacoka waimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kaũniĩ Shesheni hakume nawe Iwona gomenetwo nĩ arata na andũ anyu nokona ta oimire meciria-inĩ mao wendo menye nĩ kũmenagwo mũndũ yendwo acio no magoka gũgũcarĩrĩria moigage gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio toĩ ũrĩa oimire kwanyu tiguo we ũgacoka waimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kaũniĩ Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ gakuonie maũndũ manene marĩa ũtoĩ Ngai wa Jabesu mwaramia wa mĩaka ndarĩ mũndũ areire thĩna ona mahĩtia nĩatwarĩte rainia mũndũ na ihinda rĩake ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kaũniĩ Uiyũirwo nĩ wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro na wale arathime mbere yaku ũmatĩe gĩtĩo nĩ ndwano ĩtaĩtagia kĩũngũyũ ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kaũniĩ so much nä ndå wa wendo å rä a Ngai arä naguo harä ithuä kondo gaitå gå tirä hä ndä gagainåkaga karä gatheri kana gatarä kä ndå niguo na Ngai atwä raga nä mwä hokeku maå ndå-inä mothe na kä rä a njä rä ria we nä arä kagia niguo ithuä rä rä wakarå wanambä rä ria å ndå kanoga gatagatä-inä ona å ndå å yå rä å ndå å yå aca onani ndanekorwo ta hau no Ngai witå ndatiganagä ria å ndå å rä a ambä rä ria koguo ambä rä ria gwika undu mweru muturire-ini waku have confidence ati Ngai ni agutigirira ati undu ucio ni wagia na kindu gigwitwo kirikiro na kiriki na to kirikiro tu ni kirikiro kiega na process ni wage gukorwo idai iri ya na ihenya tariu ciana cia Israeli agiciruta kuria ri ndamenyaga no agatigirira ni ciakinya kuria Kanani korwo ni mundu warutaga ici ciana angiacitiganĩirie kũndũ kũingĩ mũno makiria angiacirekereirie kũndũ kũraihu mũno no Ngai witũ ndacirekereirie ona yatĩki mĩaka igana nĩ atigĩrĩirie atĩ kĩrĩa ambĩrĩirie
ni akihingia na nikiagia na kirikiro kiega ni tondu Ngai witu aragia horo witu wa kiambiriria nyitite kirikiriro ucio niguo thaka wa Ngai ati umuthi rucio ndui kuri ugakorwo Wanjiru no Ngai witu agibanga horo wa Wanjiru anyitite kiambiriria na kirikiriro amen na nikio ndi araiga ndina mubango mwega iguru ria muturire waku ubati tu kumwitikia niguo tondu hiro itu wakiambiriria iwe moko-ini make oro itu agitagati oro watahoro witu wakirikiririo wi moko-ini make atwiciragia meciria mega na mathayo akiuga horo wa rucio rwitu we nionete rucio ruu rwitu we ni aruikarite ni arugerete ithuĩ no umuthi tu horo wa umuthi na rimwe ni tuthiaga muturire gatwagirira muno makiria ugathi twarora thutha tukona ti theru ciugo cia Ngai ni cia kwihokwo no we wina meciria mega iguru ria miturire itu rĩtwa rĩake rĩti kĩgatho muno makiria amen na no nyende tuhanyuke kuria gwitagwo Tetu ni tugukorwo na bishop tukunyitana nake ndagika nini tu ni njui Ngai ndagĩtie ũndũ ekĩrĩte thĩinĩ wake agĩciana ithuĩ kĩroko kĩega na makĩria nginyagia agĩtũterebe thĩinĩ wa mahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũgakĩra mũthikĩrĩria witũ karibu sana gũkũ nĩ Thereruka TBT ũgĩterebwo wega nĩ Wakarura wa Nyutu na Wanjiru ndo ndigugetereire wambie ndio kaambia na ningakirikia Good morning Inoro morning mutugateri mwathani agocwo bishop mwathani arogocwo muno uhoro waku utina kauru guko gwitu no thayo mwathani ni akũringaringa mwathani ni ajara ura wega tondu wa wendo wake amen geithia Wakarura geithia muthikiriria coke we gwete tukimenyane ni undu wa mugeni twi nake ni mwathani arogocwo muthikiria wako wa Inoro ucinde wega ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ndageithia Ciro ndageithia Wakarura ndageithia muthikiria wako wa Inoro okure guothe arathikiriria aria mari bũrũri wa Kenya ona aria mari nja ya bũrũri wa Kenya maritwa makwa njitagwo Bishop Kihuria wa Ngũnjiri na ndungataga na kanitha wa APCA thiini wa diocese ya Mukaro South kundu gwitagwo Thaya no gwitu ni kundu gwitagwo Tetu. Jesu ni mwathani ni ahonoketie ngoro yakwa na kamika wega na rucini wega wa umuthi mbere ya umagare nigetha uthie wira ni gwatugwatanira nawe kiugo kia Ngai kuma ibuku rĩa Thaburi 31 muhari wa 24 Thaburi 31 muhari wa 24 maandiko marauga atiriri giai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuothe mwĩrĩgĩrĩire Ngai muthenya wa umuthi na ithaa rĩa ndagĩka ĩno mũthikĩria wakwa wa Inoro radio nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ate ni ukubatara kwĩya hinya ona niĩ ndĩ hinya gũtiramakania ũragerera maũndũ-inĩ mahana atĩa no maandĩko matũmenyithia atĩ rũciinĩ rũgara ũmũthĩ wĩyũmĩrie ngoro inyuothe mwĩrĩgĩire Ngai nĩ tondũ watwaga gũkua ngoro Ngai nĩ agũtũruta mathĩna-inĩ macio tũrĩ namo na no tũkũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa mũtũrĩre mũhũre wa riũa akorwo nĩ thayũ wagĩte gwaku mũciĩ nĩ wega wĩya hinya na wĩrĩgĩrĩre Ngai tondũ niwe ũgũthondekera maũndũ macio magwaku mũciĩ thayũ ũcio wagĩte gwaku mũciĩ rĩu agũcokerie thayũ ũcio nigetha ũhote gũikara na ũcoke gũikara wĩna gĩkeno na ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre akorwo nĩ kwaga wĩra pengine rĩu mĩeri ĩyo yothe thirĩte ũkoretwo ũkĩhangaika ũgĩcaria wĩra o rũcinĩ mahinda mangĩ ũkorwo na mahinda mangĩ ũkaga ona ira no ũkorwo watindire ũgĩcaria wĩra na ũrawaga no rũcinĩ wega rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũũmĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ so long as wĩ muoyo nĩ wega wĩya hinya na wĩrĩgĩrĩre Ngai atĩrĩrĩ ira nĩ ũragire wĩra na ũmũthĩ Ngai nĩ agũkũhe ũguo nĩ ngwenda gũkũũmĩria o rĩngĩ wĩtĩkĩre kwĩya hinya akorwo nĩ ũndũ ũkoretwo rĩu ũkĩenda ũkaga gũkinyanĩra rĩu rũcinĩ wega rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũmenyithia na gũkũringĩria o rĩngĩ wĩya hinya na wĩrĩgĩrĩre Ngai tondũ nĩwe ũgũthondekera maũndũ maku akorwo nĩ gũkorwo ũkoretwo wĩ mũrwaru ukoretwo ũkĩgeria gũthiĩ thibitarĩ na ũgĩthiaga thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ rũcinĩ ũgera ũmũthĩ no njũkĩte gũkũũmĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ ikara wĩhete hinya na wĩrĩgĩrĩire Ngai nĩ tondũ nowe ũgũka gũkũninĩra mũrimũ ũcio waku wĩ naguo maũndũ macio maku makwagithĩtie thayũ rĩu njũkĩte gũkwĩra rũcinĩ ũgera ũmũthĩ atĩ no gwa kahinda gatarĩ coho
muikarira waku na muturira waku ucoke ugie na ikeno ugie na thayo ona kwa bũrũri witũ wa Kenya mahinda maya tũrona maũndũ marathiĩ mahinda maya tũrona atetĩ mathira mbere na kwaria nĩ wega kwĩra Akenya othe magereire ya kwĩyũmĩrĩria ngoro nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai Ngai no egũtũthondekera bũrũri witũ Ngai no egũtũnyitĩrĩra atongoria aitũ Ngai no egũtũma maũndũ maitũ ma bũrũri witũ magĩre ĩtĩkĩrai kwĩyũmĩrĩria ngoro kwĩhe hinya na mwĩtĩkĩre kwĩyũmĩrĩria ngoro nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra Jehova na ino ibuku rĩa Isaia 51 mweri wa mbere kĩrĩa gĩtũma twĩyũmĩrĩrie nĩgetha twĩrĩgĩrĩre Jehova nĩ tondũ wa rĩrĩ na ino ibuku rĩa Isaia 59 mweri wa mbere wa atĩrĩrĩ guoko kwa Jehova ti kwonju nĩ kuonokanagia magerio-inĩ guoko kwa Jehova gũtirĩ njika nĩ kũiguaga mahoya mũthikĩria wakwa wa Inooro rũcinĩ rũga rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wĩyũmĩrie ngoro wĩrĩgĩire Jehova nĩ tondũ guoko gwake ti kwonju nĩ kuonokanagia magerio-inĩ matũ make matirĩ njika na maiguaga mahoya rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai rekei tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai rekei tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na tondũ hiũa ndĩceragĩrwo kahinda rĩa kwagĩrĩire maũndũ maitũ no makwagĩra no gwa kahinda gatarĩ coho no nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩrĩra Jehova maũndũ maitũ no makwagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrokumio rekei tũhoe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twaũcokeria ngatho ni hamwe na mũthikĩria wa Inooro mahinda maya Ngai witũ ũtwarahũrĩte na ũgatũcokeria mĩhũmũ ya muoyo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio mahinda maya tũtuĩte matigari Ngai rĩ nĩ tũgakuma na ũgoci rogũcokerera nĩ twakũhoya Mwathani ũtũhe hinya ũngĩ mwerũ nĩgetha tũgĩe na ihinda Ngai witũ rĩa kũgĩa na hinya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ tũhote gũthingata maũndũ maitũ Mũrungu ũrĩ tha na tondũ wa gũkwĩrĩgĩrĩra rĩ nĩtũramenya maũndũ maitũ no makwagĩra nĩndagũtegera mũthikĩria wakwa wa Inooro Mwathani o kũrĩa guothe arĩ Mwathani ririkana ũcio rwarĩte Mwathani ririkana ũcio ũkuĩte ngoro ririkana ũcio wagĩte wĩra ririkana ũcio ũtarĩ na thayũ na gĩkeno Ngai rũcinĩ rũga rwa ũmũthĩ ndamũtega na kũrĩ we nĩgetha Ngai thĩ witũ ũmũiguĩre tha ũmwĩkĩre hinya Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkwĩrĩgĩrĩra na tondũ hiũa ndũceragĩrwo kahinda kwagĩrĩire rĩ rĩu Mwathani nĩwe tweterera nĩgetha ũkĩtũthondekera maũndũ maitũ marĩa mahĩtanu marĩa matũmĩte tũkue ngoro marĩa matũmĩte tũte mwĩrĩgĩrĩro marĩa matũmĩte tũte mwĩhoko rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩndakũhoya Mwathani ũririkane Ngai thĩ witũ aruti a wĩra othe Ngai thĩ witũ Inooro Radio na Inooro TV Mũrungu ũrĩ tha nĩndamatega na kũrĩ we matongotie nĩ ciona wakabura Mwathani ũnduĩke wa kũmarathima ũnduĩke wa kũmahe hinya ũnduĩke wa kũmonekera maũndũ-inĩ mao mothe Mũrungu ũrĩ tha twakũnengera Ngai Macharia Mwathani hamwe na mũtumia wake na bamĩrĩ yake Mwathani arĩa matũthondekeire ceceni ĩno Mwathani ĩgĩtuĩka gĩthima kĩega Mwathani gĩa gũtũrutaga na gũtũheaga na gũtũmaga tũigue kiugo gĩaku Ngai ũromarathima na kũrĩa guothe marĩ Mwathani ũromahe thayũ na gĩkeno gĩaku Ngai ũromatongoragia na ũromonekagĩra na kiumana na magĩcoka Mũrungu ũrĩ tha na bũrũri witũ wa Kenya Mwathani rĩ nĩtwaũtega na kũrĩ we Ngai ũringwo nĩ tha nĩgetha ũiguĩre atongoria marĩ thirikari-inĩ tha Mwathani nĩgetha ũmateithie makĩria Ngai witũ matigage kwĩgerera Mũrungu ũrĩ tha no maragie ciugo igĩtũma Mwathani rĩu andũ aku matũũre mena thayũ nĩtwakũnengera arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ Mwathani nĩgetha nao magĩkosoa thirikari Jehova Ngai thĩ witũ nao mateithie nĩgetha mamĩkosoage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩtangĩtũma Mwathani kũgĩe na mena gatagatĩ-inĩ ka atũũri aikari a Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtegera arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani woi Jehova ringwo nĩ tha arĩa marĩ ICU na marĩ ICDU Mwathani ũrotuĩka wa kũmaririkana na kũmeka maũndũ mega ririkana arĩa matarĩ na mawĩra Mũrungu ũrĩ tha ũromahe thayũ Mũrungu ũromahe wĩra Mwathani ririkana arĩa marĩ ng'endo-inĩ cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ ona cia maaĩ-inĩ Mũrungu ũrĩ tha ũromahe tha cia rũgendo ũromatongoria makinye kũrĩa Ngai thĩ witũ meragĩrĩire gũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtegera arĩa matakũĩ na matakũmenyete arĩa othe matarĩ ahonoki na matagwĩtĩkĩtie Ngai hutia ngoro ciao Mũrungu ũrĩ tha garũra meciria mao Mũrungu ũrĩ tha nĩgetha makũmenye na magwĩtĩkie na makumbũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũtegera arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani na tondũ we nĩwatũrĩra kiugo gĩaku Mwathani ateithie tũrĩ bataũkĩra tũnyoni tũingĩ tuĩke wa kũmaririkana na kũmonekera mahinda maya Ngai thĩ witũ gwakĩa rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Ngai twatangatha atĩrĩrĩ niĩ hamwe na mũthikĩria Ngai thĩ witũ wa Inooro Ngai thĩ witũ Radio atĩ tũtigũkua ngoro nĩ tondũ tũkwĩrĩgĩire Mwathani nĩ tũkwĩkĩra hinya nĩ tondũ wa gũkwĩrĩgĩra Mũrungu ũrĩ tha na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo
twahoya nau ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen and amen. Amen and amen and amen. Thank you muno Bishop. Kurathime. Ameni. Ndirakihoka kanitha no mũrakiruta wĩra wa Ngai. Kanitha no tũraruta wĩra wa Ngai ũrĩa twehetĩire. Nĩguo. Ũnjĩria andũ na kũmahe mwĩhoko kana kũmahe kĩrĩgĩrĩro. Nigetha rĩu marume wega ũrĩire wa mũtũrĩre wa riũa mahinda maya kwĩna mĩambato na mĩikũrũko. Nĩguo. Tũramomĩria na tũkĩmarĩria tũkamahe kũringana na ciugo cia Ngai ũrĩa ikiugĩte. Amina, amina. Hallelujah. Yes. Amen, amen. No twende rĩrĩ. Mũthikĩrĩria ũngĩbatara mahoya tondũ nĩtũĩ he mũthikĩrĩria ũngĩenda mahoya. Amen. Nĩtũramenya he mũthikĩrĩria ũngĩenda nginya mwaranĩrie hamwe. He namba ũngĩkĩmũhe nĩgetha ahote gũkorwo agĩgũkinyĩra. Nĩndacokia ngatho nĩ kũhe kamweke kau ga kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ ndũraga ndĩnjetagĩrĩra. Ameni, ameni. Ngai arokũrathima na rowĩka maũndũ mega hamwe na mũthikĩrĩria ũcio ũngĩenda kũmenya namba yakwa marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Francis Kĩuria wa Ngũnjiri na ndungataga na kanitha wa IPCA gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Tetũ no mahinda maya ndĩratungata kũndũ gwĩtagwo Ũthaya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 78 20 63 0721 78 20 63. Thank you so much. Ndũgĩtinde wega. Na nĩ ndacokia ngatho mũno ndendithĩria macambĩki mothe mainoro mũthenya mwega. Marathimo na monekerwo nĩ Ngai. Ameni, ameni. Tuko pamoja. Ona mũndũ gwĩtwo Macharia Mũkũrinũ na macambĩki mothe magĩtongotire Macharia Mũkũrinũ nĩ marathimwo. Amina. Nina na Mwangi wa Njogo. Asante sana. Asante sana. Tuma kũrĩa mwena wa Tetũ. Yes. Na twagĩcokereria rĩu gũkũ studio citũ. Tũgakĩhoka mũthikĩrĩria witũ no atwaranĩte na ithuĩ o wega na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩmwendithĩria TBT ya kĩrathimo. Oh yes, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ TBT Thursday. Na TBT ũkoragwo wĩ mũthenya wa kũririkana maũndũ marĩa marehana hau gatene. Rĩmwe twaririkana tũiguaga gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Twarora kũrĩa tũrutĩte. Tũkanyiha mũno. Ameni. Nderũka Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Na tũgakĩririkania mũthikĩrĩria witũ nĩ mĩaka 23 tũgakĩmwĩra nĩ thank you. Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe nĩ tũroya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo ũnyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũkoretwo ũkĩanĩrĩria biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera Shesheni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Mũciĩ wa Tũgĩnotana kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro mũthĩ nĩ mũtare. Muthenio ikaira mwathani agĩkũiguĩra tha gĩkũrathima na indo nginya ũgĩtonga kĩriganĩrwo nĩ Ngai wakũheire nĩkĩ gĩkĩwonire ũkĩgarũrũka nĩkĩ gĩkĩwonire ũgĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ thĩ. Mwathi waku
gatoro wamwitaga mwathani wakwa wagĩa ũkĩriganĩrwo nĩ cia kũheo nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka nĩkĩ wonire ũgĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ kĩriganĩrwo nĩ ciana cia ngoriai ona tumia ndigwo kĩhinyĩrĩrio kĩriganĩrwo thĩno atĩ wĩ mũgeni nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka nĩkĩ wonire ũgĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ nĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka nĩkĩ wonire ũgĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũthĩ Thank you so much. Etagwo murato cetagwo atia etagwo Beatrice Jordan. Yes. Kiwonire. Nikiwonire ma. Ukigaruruka. Nikiwonire ugitiga guthi kanitha. Na riria utari wira. We niwe wakoragwo riki. We wa mbere mwari-ini wa mbere. Gutiro ndu wa kanitha utamenyaga urathie na mbere. Ma. Na riu ri. Wira ndu akionekire. Nduonekaga handu nikimawonire niki kiu wacemanirie nakio ikuhingisha niguo rero tuigwira tha tondu ni matwa nekora hau niguo ero turekera ndu wa kuriganirwo gwitu. Thank you so much. Wakarura yatigario ndagika riri thaa 10 yatigario ndagika 13 nigetha inci handi wega thaa 11 cia rucini niguo no tukwirite muthikiriria witu ati ndumiriri yothe iria enayo agenda gututumira aruto gakimenya tu yakwe kuingira ithaa ria keri riria turamuthikiriria witu ni agubatara gwika atia utuma request yake tondu ithaa riri ringi turaguthakira TBT iria ciothe uragitwitia
ĩni na no wega ukiririkane ati ona mbeca tugukorwo tukiriki ithaa rĩrĩ tuheanĩte na tukĩingĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ tuheane ũringi koguo teng'erani na mathaa ũingĩre kũrĩa gwa cheza ni star 779 hash star 779 hash wakarua kwĩrwo tengeranie nacio tondũ ndagĩka ti nyingĩ wĩna ndagĩka ta mũgwanja tu iria ũngĩhota gũkorwo wahũra namba ĩno na waingĩra kũrĩa gwa cheza box na wecagũra ithandũkũ rĩaku rĩmwe na nĩgetha ũkĩhote gũkorwo ũkĩamũkĩra bonus kũrĩa kwa jackpot gũtirĩ na ũhoro wĩgiĩ mathaa kũu kwa jackpot rĩ tũkwĩraga no wĩingĩre anytime tondũ kĩrĩa ũracemania nakĩo kũu ũgũcemania nakĩo nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩa Ngai augĩte ũgũcemania na gĩaku ĩni uguthi na mbere na kuingira kuria gwa cheza endelea kupata ushindi kukumanya gini yako gaithia imesalimika kuranya kiambi Elbagon John Gari wa Hema wa Kahawa West onake na munyereka mundu gũtamuri ukikanyiriri na muratogi witu go Manjiro babake Claire ni atugaithia muno makiria tumesalimika twagithika muno makiria arethe mathite na mbere na gutwandikira Ngai aromarathima muno makiria hihi na ndeke mwe twita kuhitukia ndeka igiriri itikiririkanie muthikirire wa Inoro FM ati Jesu dana tutiga utheri ciro kwi mundu wokira muthenya wa umuthi ararigwe gwika atia kwi mundu wokira muthenya wa umuthi atukanirwo kwi mundu wokira muthenya wa umuthi onete nduma mundu wa thibitari ni you know guthomaga thini wa Johana 14:13 maandiko maraiga atiriri ningĩ nĩngũhoya awa nake nĩakamuhe mũteithio ũngĩ ningĩ nĩngũhoya awa nake nĩakamuhe mũteithio ũngĩ mũteithio ũyũ rĩ nĩgetha atwarane na inyuĩ nginya tene na tene mũteithio ũyũ nĩ Roho Mũtheru maandĩko maraiga Jesũ araiga ningĩ ndikũmũtiga ũtheri nĩngahoya awa nake amuhe mũteithio ũngĩ rĩrĩa aramwĩta mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru ndaheirwo role ona ĩrĩkũ ya ũkaga gũtũteithia ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Wanjirũ nderirwo mateithagie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ no ũyũ ũkaga kũmateithia nĩ kuga mũgũteithia rĩ nĩ mũndũ bati gũgũteithia ĩrĩ-inĩ ciothe cia mũtũrĩre ningĩ nĩngahoya awa nake nĩakamuhe mũteithio ũngĩ ndagĩũka kwĩra mũndũ ũyũ wĩrungura mũgambo wako mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ wokĩra atukanĩirwo ũyũ wokĩra ta ũyũ ũregwĩka nĩngwenda ngũririkanie nĩ ũrĩ mũgũteithia amen gutiri kindu kiega ciro tari ingĩtua gũkua metha ineme oke ũndeithie nĩ tũkũhota gũkua metha ĩyo na nĩ ndĩreka gũkĩra mũthikiri ũyũ wĩrungura mũgambo wako rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩrigo ĩyo nĩ ũtitikĩte wĩika rimwe itaga Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai kirauga na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama ningĩ nĩ ngahoya awa ona maandĩko mangĩ muga ndire mutiga o ũguo ndamũtigira Roho Mũtheru atuĩke mũteithia na kũguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩrigo ĩyo mĩritũ wĩ nayo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gũtukanĩrwo kũu gwaku thĩinĩ wa kwaga njĩra thĩinĩ wa maũndũ macio rĩigwo tarĩ maritũ mũno makĩria thĩinĩ wa nduma ĩyo ndumanu ririkana wĩna mũgũteithia na mũgũteithia nĩ Roho Mũtheru na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmũteithia angĩkorwo hinya wake nĩ mũnini mũteithia hĩndĩ ciothe okaga na hinya mũnene nĩkĩo etagwo mũgũteithia mũndũ woka gũgũteithia ciro okaga ena icoki rĩa hinya na koguo maandĩko magetwĩra atĩ nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru atuĩke mũtũteithia na niĩ na ũtaũku wakwa ngona mũgũteithia rĩ kana Roho ũyũ Mũtheru rĩ nderirwo harĩa gũtũteithĩria aca erirwo nĩ agatũtigira nĩgetha atuĩke wa gũtũteithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa kiugo kĩu ĩra Ngai we awa Jesũ auge nĩ gũtũtigira Roho Mũtheru atuĩke mũgũteithia arogĩũka mũtũũrĩre-inĩ waku agũteithie hau ũritũhĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua amen oh yes thank you na nĩ ũhoro wa ma tũrĩ na mũtũteithia maita marĩa Ngai anatũteithia nĩ maingĩ mũno wa Karura nĩguo na mamwe tũtingĩhota nginya gũkorwo tũkĩmamenya tũgĩtara ona kũngũ tũtionaga ona kũngĩ no gũtũhithaga tu mũno koguo tutire aiki na he muthikiriria wona te wiki rucini akona tutari uciugo o tungikorwo tugikiaria haha tugikiaragia o rucini tukwenda etiki ici ciugo hayuko peke yake ena Ngai uria wamumbire na uwi gitumi giake gia kumwarahura na gukorwo akimuhe muthenya wa umuthi niguo amen atwiraga tukahanyukaga hariwe agatuteithagia tukamuhoyaga agatuteithagia ona Daudi to kwa gitengeraga niguo na utire hindi Ngai anareka Daudi atuike wa guconoka onari ucio noe wikuo nginyagia umuthi thank you so much
tutikire na gitawa Turbo tutikire na Ndegwa Nyandarua Nyamutem Products and Yes. Butchery koria OJ Mebliro iro Yes. tutikire na Peter Githina. Thank you so much. Asante sana aciothe matwandikire ngiwa mwero murathima aromweka maundu mamagegania munene wakwa ni ndona mundu gwitwo David Keria wa Subukia aranjira ni mitambo-ini muno makiria toni wa tukutuku ni ndamuona Mirimeria kure mwena wa Kirinyaga gitawa Turbo asante sana Karuki Musifu ya Gathambi ni kukuonete asante sana ngona Michael Jogu kure mwena wa Kivirigwi ona ngona mundu gwitwo gitawa Magogo na Gaceri gake takurigana mama Kenya kure mwena wa Baricho John Githenya kuma kure mwena wa Hilti ona kigithikira hau na mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo wote wasalimike sana sana sana. Asante. Na githania kura gitagwa Isha Gashiro tetu na Alice Wabu Imugeshire ndawe tuhigira ikerekare rito rya mbere na rwimbo muiyuro. Asante. Ihoro wa mai nigusoerera nirasoerera dakaya uido nitegwoko nigukinya ginyete moihoro ine muriku konogani nogete nigukaya umeroka ngara maitoma negoko ririra gai wakwa kiria narua nigukinya ginyete moihoro ine muriku konogani nogete nigukaya mukeroka ngara maito magainya niguku ririra gai wakwa kirire siga kujikara haraya guhere gai papa hio bakudaiga nigukinya ginyete moihoro ine muriku konogani nogete nigukaya mumeroka ngara maitoma ririra gai wakwa
nigukaya mumeroka ngara maitomaga inya niguku ririraga iwakwa nigukaya umeroka ngara maitomaga inya niguku ririraga iwakwa Asante sana. Thank you Alice Wabui Mugeshi. Rwimbo ni muiyoro. Oh yes. Rugituhigira ithaa ria mbere ria TBT Yes. tukigira ithaa-ini ria keri. Yes. Na tukagoca Ngai muno muno makiria. Ni. Ameni. Na tukihingura ikereka ria keri wa Karurare he murata gutwirite no ende rwimbo muthini wa Ngai na niruo tugukorwo tukimuthakira no uri ongi nake uragituma nginya kugwa Facebook kugwa TikTok kugwa WhatsApp kure guothe kana rwimbo ruothe undu wa mbere ubati kumenya ni ati rwimbo ruothe ungienda tuguthakire ubatara gutwandikira na muno makiria wagitwandikira gatene tondu no gitwandikire tukirikiririe twage matha wagitwandikira ni uri gutwandikira tene ugu tugukorwo tugithaka rwimbo rwaku tuguthondekere muthenya waku utuike wa kirathimo no gutwandikira tukure mwena wa Facebook kure mwena wa YouTube itikia na uma tuona tutiaga guthaka mema tuona request yaku tutiaga gukorwo tukimithaka na riu ciahanda wega thaa 11 cia rucini tucokererie na ritwa riria twakorwo tukinengererio cia kwihotanira mbeca ritwa riria riehotanira bia kiroko kia umuthi ikereka ritu ria mbere nigetha tukorwo tugikimuhurira thimu kana te wa Karura. Oh yes. Na turari horo wigi star 779 hash reke tuhanyuke mwena ucio cheza box cagura ithanduku riaku rimwe cemania na bia thiini wa ithanduku riria gukorwo gicagurira ato uguo tu cemania na bonus iria iraneanwo kuma gwa cheza tithereruka TBT. Asante sana na namba citu cia thimu akarwa ntugukorwo tukihe muthikiriria tondu wona twacokereria tugukorwo ihinda ria gwika atia. Yes, ria gukorwo tukimukira thimu nigetha tumenye andu ta Esther Karanja wa gwa Kairuri meku ni Nancy na Samithu na aria giothe marathi na mbere gutwandikira niguo na murata ugwitwo riri Ema akura mucii wa Munyuthika niguo Wakamano niguonete tokumuonete Wakamano ti ukuhingurire guku wa methi yakwa. Asante sana tukumenyithia mathaa Geto Wajiro wa Fausto Geto wa Karwanyuto mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro
muciĩ watu ginotana Inoro FM ceceni yaku nawe nituroya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo nyitanĩire na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ turakũngũĩra mĩaka 23 yomemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Amũkĩra ngatho cia mwanya we ukoretwo gĩtũthikĩrĩria, we ukoretwo kĩanĩrĩrithia biacara yaku ona ũtungata waku kũrĩ mũingĩ kũgerera ceceni ya Inoro FM. Oro nawe ũrehaga imenyithia ciaku itiganĩte nĩguo cianĩrĩrwo kũgerera Inoro FM. Arũgamĩrĩri, amemerekia na arĩa othe marutaga wĩra gũkũ kwa Inoro FM tũrakwĩrĩra gũthiĩ na mbere gũkũnora makĩria nĩguo ũhĩge mwaka-inĩ ũyũ twambĩrĩria werũ. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. muciĩ watu ginotana Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itu nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itu nĩ 0722200720 na website itu nĩyo www.inorofm.co.ke. mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro FM. Haya weka kaende Mogene Wakai atura kionongai taudona kiuga kiuga getiro boyagio shuga ile robo yagio na wasiale reina na inya wathina nebo enemia makana monale yango likana moto bia tobira na geto iganania nawe wona wegonene ya mwekoriage todo mena bia ne mori taidanagia kweta mumenye nywe mweyokete bia shira wa mwana nindo gatu wanayaki navyo vinyagiriria ria matarĩinya mũtũmbia rĩho wena ndakomaga mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai tondũ ona kiuga kiugo gĩtirũmbũyagio ciugo irĩ rũmbũyagio na waciarĩ rĩinya na inya wa thĩna nĩ mũĩ nĩ mia nĩmakaga mũno rĩrĩa ngũririkana mũtũmbia tũmbira na gĩtũiganania nawe wona wegonene hiamwe kũrĩa ngĩ tondũ mena mbia nĩ mũrĩteithanagia nĩkwenda mũmenye inyuĩ mwĩhokete mbia cira wa mwathani ndũgatuo na yaki navyo hinyagĩrĩria rĩa matarĩ hinya mũtũmbia rĩho wena ndakomaga mũthĩni angĩtia anyitwo na ihĩtia atwarwo igoti-inĩ ndarĩ mũteteri wakiri wa mũthĩni no Ngai mũmũmbi tondũ ndangĩona mbia cia wakiri wa thĩ
tũthiĩte manjĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩgwĩkĩte na nĩma nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ rĩu ingĩkiuga atĩa ndĩ mbere yaku awa tondũ wega waku nĩ ũneneheire o nginya ngarigwo ingĩkũrĩha nakĩ gũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku baba Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ wakigwa wakarura mundu gwitwa Joyce Wangu Karuri Oh yes. arauga atiriri ati Ngai nĩ mũtugi na maũndũ marĩkaga mothe ma ũtugi nĩ mũtugi yes ati tha cia Ngai tũtingĩhota gũcithima tha cia Ngai nĩ beyond measure ndũngĩhota gũcithima na tha ici nĩcio ciatũtũria muoyo nĩguo na tũgagĩtĩĩa Ngai mũno makĩria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta tha gũtirĩ kĩndũ kĩega ta tha ameni ona korwo Ngai akwa Ngai angĩkũiguĩra tha rĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe Ngai angĩkũiguĩra tha teanagĩre wagarari waku wothe wa mehia Ngai angĩkũiguĩra tha tũmaga nginya thũ ciaku ikorwo cirĩ arata aku Ngai angĩkũiguĩra tha ndigwĩciria he kĩndũ gĩkĩrĩte tha tondũ tha nĩcio cianatũma andũ meke maũndũ mangĩ manene wanjirũ wanahe mũndũ mbeca nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha tondũ nĩ ũmũĩ mũno no tha maandĩko maugaga mũthenya ũmwe Jesũ agĩtonya kĩhingo-inĩ agĩkora mũtumia wathiaga gũthika mwana wake akĩringwo nĩ tha akĩmũriũkĩria mwana ũcio nĩ ũkuona tha ũrĩa cireka maũndũ manene hau ti wĩtĩkio warutire wĩra nĩ tha tha cia Ngai rĩ nĩcio cianagiria tũnine nĩcio cianagiria arore wĩikie witũ nĩcio cianagiria tutuirwo na marakara nĩ ũndũ wa ciĩko citũ nĩguo nĩ tha cia Ngai tũgacitĩĩa mũno rũcinĩ na tũkauga kaba mwena wa Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ mwena wa Ngai wa Karura ũgatuĩka wa gũthira Ngai augaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ngũhonokia arĩa manyendete na nĩ ngũmahitha arĩa makoretwo makiuga niĩ ndĩ Ngai wao nĩ ndĩmahithaga na rĩrĩa manjĩta nĩ ndĩtuĩkaga wa kũmacokeria na rĩrĩa me thĩna-inĩ nĩ ndĩkoragwo nao nĩ ndĩmahonokagia na nĩ ndĩmekaga wega nĩ ndĩmahonokagia na nĩ ndĩmekaga wega Ngai witũ arotũhonokia na atuĩke wega arotũhonokia kuma kũrĩ thũ kuma kũrĩ mĩbango ya mũcukani kuma kũrĩa guothe tondũ maũndũ nĩ maingĩ ithuĩ tũtangĩmenya Ngai arotũhonokia kumana na maũndũ macio ma nduma-inĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 14 ndiĩ kana thaa yaku nĩguo ĩrakwĩra tondũ yakwa nĩguo ĩramenyithia ĩrauga ĩna ndagĩka 14 exactly tukirie gũkorwo tukĩrĩkia ikereka rĩa mbere rĩa ndagĩka 15 cia mbere na tũgagĩtia Ngai mũno makĩria mũno na tũkaheo mũhotani wa Karura tũgũkorwo tũkĩmũhũrĩra ithaa rĩrĩ tũkaheo mũhotani ũgwĩtwo Naomi Jerry Mwangi tũkaheo Naomi Jerry Mwangi na agakorwo arĩ wa kwĩhotana 10,000 tũgũkorwo tũgĩkĩmũhũrĩra ithaa rĩrĩ Naomi Mwangi akorwo agĩtũmenyithia ehotani na mbeca ciake arĩ mwena ũrĩkũ na kana nĩ ũhotani wake nĩ akorwo akĩwamũkĩra wa kuma gwa Cheza ona gũtuĩka Naomi nĩ ainũka na 10,000 tikuga atĩ nakĩinũka na ici ingĩ tũkugĩte nĩ 5 yes ndanainũka na ici ingĩ
5k uria tungikwirania ati onawe oya ikinya ota Naomi igira kuria *779 hash. Oh yes. Ona waigira kuigwatire besha vari yes. Undu uria muru muno makiri ni kwa kuigira niguo. Yes. Ni ma undu uria muru biu wa gutuma riu kauga kai mbeca ici cigithiago ciguthie kuri aria maraingira kugerera *779 hash. Reketwikira kio na tutigakue ngoro ona hanini. Oh yes. Aha, no ageithio muno wa Karura ni murata gwitwo riri. Gashara wa Kirita na Jane Gashara Mario kura mwena wa Kariamu Old Kalau. Ona John wa Kahidman ugo geithike na John Bashia. Aretia rwimbo rwa Simon Njihia I am a winner. Ni wega ukeyaririe ni wega ugakorwo ukirathira maundu mega especially rucini ri. No wega wira I am a winner. Yes. I am a winner. Thank you so much. Ndadie mwena ucio wa Karura ucemanitie nao uragitugeithia. Mwena wakwa naguo andu no magiukirite muno. Rumuritu wakura mwena wa Iraq Baghdad ri. Uguo tweretwo Jegari. Rakeri. Ndagiukirire. Na nakigali mitambo-ini muno makiria. MC Gashuhiri. Salimia yeye sana. Asante MC Gashohe between. Mushimi maina wa maguru ri. Arauga mitambo-ini muno makiria. Aragukire wega twashai wa marigiti ona tatu hamwe muno makiria Nduru wa Njogu. Tu hamwe muno makiria John Muthoga tu hamwe muno makiria. Niguo. Ndethe shirundiro ni ri. Ndonire post imwe kure muno wa Facebook. Ya mundu wandikite horo wa Peter Githina. Peter Githina. Wajuja family guo. Tukae tukimuhoyagira muno makiria. Ndakoretwo akigua wega. Adona tikauru kahuthu uguo hi mundu aikuragia ciria. Ndomodera kuona kwa na ihenya. Tondu gukuneka haru na gwatuika ati nyama no cirutirwo muno nigetha cikirwo muno uyu ri. Nona ri urakihoni irondo igiri. Ma. Ndiramiona uguo ndiramiona uguo. Ndaigua atha muno makiria andu mathina mbere na kumuhoera aria mamunyitirire na indo ciao ri akengeia make maundu magegania. Amen. Ndukire kengidi mundu gwitwo Mwai Munyinya Mwai ekure muno wa Kirinyaga finest. Thank you. Gacoka ngona mundu ugwitwo wa muna na njuguna mukundi wa Munduro. Yes. Na ndike na mundu uretwo atia Raura Patron James Muriithi wa Kang'ara. Atu hamwe muno. Asante sana. Ni atuhete kiugo kire tugo kihiga nakio atabarira ya umuthi. Ndirago wa Famco. Thank you muno Ndirago wa Famco. Thimu cito twacihingurira riu. Urothe gutwaria ntuko tukioya thimu mundu gwitwo John Ngari akura mwena wa Kaha West tukitwaria ntuko ya thimu yaku mundu gwitwo wa Jaro wa Jokar. Thank you so much Joroge Kaimenyi mechanic thank you muno makiria. Thank you. Na mundu gwitwo wa machinery. Ni na murata we haha ugwitwo Blessed Karo wa Jiko. Na tutwa shai wa marigiti ona keragi kiuga ni arahukite na reti ya request ya ndiri hoyagira hitho-ini. Na tugakiona ona murata wito Simon Maina Babaku yakoragwo kuria Gatito Nyiri na aragikie twendithiria rucini rwega hamwe na mzee Mwangi Jogo ona Lucy wa Twana na mundu gwitwo Kimotho Lefty ona Jubilated Ben Ray na gwake Higo Mattress Ray wote wako kwa mitambo. Thank you so much. Ikereka ritu ya kerere are TBT manenos na kweshira murata tu nake haha ri. Hello. Wakiro. Kwega vio roshini. Good morning. Kwega vio. Ngaitheria wa Karura hau. Ndagetheka muno makiria. Ngarahuka wega na ngacokeria Ngai ngatho na ngahonoka ni kwenda Ngai. Thengi muno Ndirago. Ngarahura Patron James Muriithi wa Kang'ara Maina wa Maguru na wa Kamano wa Kire na Nduru wa Njogu na Mugo wa Bidani. Panero ina na Recho Jenga na Estakaraja wa Kairuri. Na John Kihiti matika gucenjia mutambo ucio urona hanini. Mungiona kahinda he rwimbo inago Jaura icokire niranogia nikucokia ngatho muno na muge na TBT ndathime. Asante. Thank you. Iyo ni TBT ya Ndirago. Wanyoike makanika ni atugeithia. Ndirago ni atu wa fam kodoragia. Ya to confuse. No rushu tukamthake aruboro.
Agacuhia retia rumwe rwa Mother and Son. Wakarua ni agugucagurira ruu rumwe rwa Mother and Son. Kana atia? Mathaa ma kiroko. Good morning Inoro. Kiro. Kwega bio wa Njohi. Ne mano wa kigogo ineta tonyele TBT maneno. Yes, it's a TBT. Wakarua ndakire hau anyoto. Oyo haha. Gutire na uru no kwarahurwo ni mwathani wega ta wega. Ni kama kinane reke ajarahure HSC OGW ndaigua ni arahukite ndagitari Patio ni mureidi wa Kang'arari o haria Kirinyaga. Na kiugo ni njoe kire hau ni atureheire koguo ni mugututhomera u ta wega thinacara giuka kurugama. Niguo. Mundu gwitwo Ndiranguthia kĩigua ni arahukite ari o hau Sagana. Ndari na uru. Na mwecimu Maina wa Magũrũ ndaigua arahukaga tene ginya thaa 10 ari o haria Mwiki ndimwire atindio wega. Othe ginya mundu gwitwo Maiko Njogu na maitu gwitwo Esther wahitwa kuma kuria mwena wa Erobago nikanyi na Njogu na ri. Magiukia ginya mutimio gwitwo la Bunyarige Moses ari o haria mwena wa Kigogo-ini. Ni na njari beba na pano rari haria Karati na Mutambo tu wa Inoro ginya wa Kamano. Toto age kuria gwa cheza. Ni ni undu wa TBT maneno koguo tuguthi haria *779 haci. Hau gwira gaciro mwena wa Karua ni ndikoragwo ndi wa kiono ni kumera hatharani uria gukoragwo guku. Niguo. Tondu mbeca ire kuo guku. Yes, mbeca ni nyingi wa Njohi na ni ciathie 10 kwi Naomi. Kumwira matondu riri. Ndaigua ni mwaheo ni ritwa ni computer hau koguo ni njuo ni mugwethana na mundu ucio nayo. Niguo. Mumunengerarie kire giake. Tondu kwagirire na ni agithakire ri. No ginya nengererie indo biu ndaguthaitha ni wa Kigogo-ini rathimoi muno TBT maneno tutura Inoro. Thank you. Asante sana wa Njohi tugutura Inoro. Na tukwamukira o imwe tu nigetha no mbere yo he mundu randika guku gwa 2989. Arauga atiriri. Tomata twakota. Murata witwa kuya kanyama wa Njiro. Ameni Ariga ate murata witwa katuvesa i kana tuvesa. Arauga atiriri arauga we mitambo-ini na nendete Inoro na arakiuria kana no tukimwanirire ni aretha mundu wa wira. Arakiuga wina miaka 31 gikorwo na family akiuga wira ni wa gukirora mucii. Niguo arauga agitwira atungikiona mundu guku gwa 2989 ugo gikiandika tukimufuadire namba icio. Okay, ni angiheana namba yake nigetha hakihutha huthe. Akihurirwo thimu. Yes. No mundu wa wira ri. No rio kuna wira ri. Mamenye ithu tutire responsible. Yes. Twathoma ndumiriri uria yandikitwo. Koguo o manyitana ri. Ni uhoro wao. Niguo maiguana ri. Ni uhoro wa ithuĩ tutire hau. Itono ningi no akiandike mundu age kumuriha kana mundu ucio one mundu muru ha mitambo-ini tondu ndu ni aingi matuthikagiriria. Agicokia akiuga ni wa Njiro na wa Karura. Na wega tukiambe tuheana mukana. Ni uhoro wa ma. Na ni mundu wina ngoro njega ucio ko ni mundu uretha mundu wa wira ada gukihe mundu wira. Tukimuhoera na mundu mwega nake atuike o mundu mwega. Amen. Ni uhoro wa ma. Koguo ta wingire kuria gwa 2989 ugitume undumiriri nitugukiforward message yaku iragukirora mucii undu mwe na mugunda ngwiciria. Hello, good morning. Kwega biu murata? Gutina kauma sister magaro chile loro. Ni kwagira biu Mugristi. Okay, Mugristi namba yake ni ora. Network yake ndio katia. Na pole sana Mugristi. Thank you so much nitwakuigwa. Tunashukuru. Hello, good morning. Sio, kwana ate sio. Ni de mwega we. Ndina na kauru geitheria wa Karura hau. Ndarithika muno. Muraria na Peter Githaina guku Jinja family. Twakorwo twari uhoro waku Peter na wakarwo ni akorwo ahutia uhoro ucio. Na ndaigua wega muno tondu ndio mitambo-ini. Na ngacokia ngatho. Na andu aria mathia na mbere na kuhoera na kundaithiriria ri. Ndaigua muoyo wa marathime. Amen. Enda kwarahura Patro ni murithi wa Kang'arari mwena wa Kirinyaga. Moja ago ni jambo wa makutano.
Mago hapa mkopa na roa ina. Makamano mundu gwetwo wa mukai na gaceri gake. Mundu gwetwo John Githenya ri. Ondo mwana njoroga wake huyo ri. Wale matigitore hai noro ini musio tugino tana. Asante sana, tunashukuru. Peter Githina no wake kimuigwa ni juu kore yaku ni ya korweri kihorera. Niguo. Ni na dakika 25. Thank you so much. Twatigia o dakika ciganona. Tuko tukirikireria. Koguo ni ta dakika 25. Niguo. Tuko tukinikiria muthenya witu wa muthenya wa umuthi. Asante. Na tukobe gukorwo tugithaka TBT twakorwo tugitio request this hour na tuguthaka double kana back to back igire. Koguo guko kwa Inoro FM tugiguterefa wega tugikuririkania o tugithikagiriria nyimbo cia TBT iria mwakorwo mugitwitie ndugakiriganirwo kuingira kure wa *779# nigetha wihotane uhotani waku muthi ota Naomi Mwangi. Shares a box, chagua box yako *779#. Asante sana. Mama Ken wa Varisho ni agitwira good morning. Na wageithia ni mwalimu Jagoni. Ndageithika muno mwalimu Jagoni. Asante sana. Tumukumie Yesu Kristo ari okuo wega. Ni Amawina rugakorwo ruri request ya umwe witu kuregwa 22989. We were born to win, we were born to shine, we are winners. Somebody sing with me. I was born to win, I was not born to lose. I was born to be a winner, I was not born to be a loser. A loser, I'm not a loser, I am a winner. I am a winner, I'm not a loser. I am a winner, I'm not a loser. I am a winner, I'm not a loser. I'm not a loser. Yeah, Beskita man, give me the reading. Yeah, Sorokita man, give me the reading. I am feeling deep in my heart, it's your season, you're gonna shine. I am feeling deep in my heart, it's my season, I'm gonna shine. God is holding a destiny, God is changing a history. History, from a story to history, from nobody to somebody, from nothing to something good, from zero to a hero, from a loser to a winner. Are you among those who gonna shine? Oh yes I am. Are you among those who gonna shine? Oh yes I am. Very soon, we are crossing the finish line. Very soon, we are crossing the finish line. There'll be no more calamity, there'll be no more infirmity, there'll be no more calamity, there'll be no more infirmity. One level to the next level, one glory to the next glory. There will be no more poverty, we are reading the promised land. There will be no more barrenness, we are reading the promised land.
suffering. We are in the promised land. I am a winner. I'm not a loser. I am a winner. I'm not a loser. I am a winner. I'm not a loser. I'm not a loser. I am a winner. I'm not a loser. I am a winner. I'm not a loser. I am a winner. I'm not a loser. I'm not a loser. I'm a winner. I'm a winner. Not a loser. I'm a winner. I'm not a loser. I'm a winner. I'm not a loser. Ene gorira twasona ikamo mosidagia kiwe kaimwe yoneri kaimwe yoneri iwane leifura emu torome kihigaine kiwe kaimwe yoneri kaimwe yoneri iwane leifura emu torome kihigaine Igoro, ya de makerore, avera makukae. Ina idone tu galakio. Nigeda we woneke, itwata na doikona. Nimaina utogai. Iwe kaimwe yoneri, kaimwe yoneri. Iwane leifura emu, torome kihigaine. Iwe kaimwe yoneri, kaimwe yoneri. Iwane leifura emu. Toro meke higaine. Iwe tirai furaimu. Kemonia jasa igono. Eo kemwera kaikeha. Sajata siya matune. Igida nani monyo pi. Wana yoro wakwa. Iwato mire kasiano. Wabare ya jakufu. Iwe kaimwe yoneri. Kaimwe yoneri. Iwane leifura emu. Toro meke higaine. Iwe kaimwe yoneri. Kaimwe yoneri. Wane leifura emu. Toro meke higaine. Keito heuke Imagerio mareruo Hedere atunagerio Ituagerio tua hotana Teguaga gekeno Ituhenagia meneme Neota lidafu Iwi kaimwe yoneri Kaimwe yoneri Iwani leifura emu Torome kihigaine Iwi kaimwe yoneri Kaimwe yoneri Wani leifura emu Torome kihigaine Eni egoto
sare no weje tangirira iwe kai mweyoneri tureke tuwagaga iwe kai mweyoneri Pegai mweyoneri iwani kai fudae turome kigene iwe kai mweyoneri Pegai mweyoneri iwani kai fudae turome kigene no keidima inagwa kukware muno niegwa kudikoima iwe watuheire matu mfano tuiguana iwe watuheire maitho mfano gatuonaga iwe kai mweyoneri Pegai mweyoneri iwonire ifurae turome kigene iwe kai mweyoneri Pegai mweyoneri wonire ifurae turome kigene Thank you. Yuma request ya mudogo itorere. Yes. Muratoe we talk our colleague. Yes. We talk MC Gashohe between. Yakiuga atiriri. Roro Ramadan son. Ni rwo gutuma TBT yake agire muno mwera kiribo kiuru. No gai muone ile mwe. Agasuya aguna kone todo wari. Itindaka irige. Gasoi. Na wetaga wakarura murata. Ni ndirauga ni murata wakwa. Gasoi. No ni agima ira Gasoi. Yamuguriye kinya sapa. Ni agima. Niguo. Ni ndi murata wake. Arari na aranywa katasi. Of Wakarush. Na dugete wikino yothe as long as the jam shamaina yake. Every bill is on me. Ndimwirite kire ndakamake beanyona kire giothe arabatara wiki no yothe wonderful hau naho ri ukegwatira irathimo no wiguo eni tonde wetimuheani ri ndita kumuruta kuheana the what of giving the spirit of giving na kuria gwa 22989 no tuthiite wega tondu na uthina cana tigaria ndagika 22 na uria gukiugite ni arenda mundu wa wira ni atumia ndumiriri ingi hahara kiuga ati tondu ndakwa gwiciria ni anoti ndagukiugite kuria kiri arauge mwena ucio wa Kirinyaga na arakiuga tu aragibatara mundu wa ukiroraga mucii na ukirima kamugunda akiri nako hau gugatakiri kanene niguo arakiuga akiuga no muthikiriria tuma namba yaku na ithuĩ tũgĩmũbwandire na ndikania gwĩtũhe kĩndũ twakiruta wĩra ũcio kana gĩtũhe yake tũkĩmĩanĩrĩre nake erutere kũgio ngũicia nĩkĩ areka atĩ 22989 eni thank you so much na David Kafugi asante nderito wake fiki kuma kũrĩa gĩcĩra kĩrĩ mwena wa gĩcĩra Nyĩrĩ nĩtwageithĩka smartjot.com wakũrĩa tũrĩ Molo. God bless you mũrĩithishe mawa Guka Digital wake amũtĩra tuned sana ako kwa mitambo ciothe magĩthĩke na wagithi nĩ mũndũ ũgĩtwo Kate arauga mitambo-inĩ mũno makĩria. Thank you so much Kate. Bogwa Arab Kamanja thengi mũno makĩria Kariki Mucibi ndaigua ta wa mũgweta ona kenda mũna arĩ mitambo-inĩ mũno makĩria. Ngacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Maina Gacagua Rajero nake mitambo-inĩ mũno makĩria agĩithĩke na arĩa angĩ othe marathi na mbere gũtwandĩkĩra Anjathiman Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Lanet mũndũ ũgwĩtwo Lucy Watwana mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge
Yes. Mageithike muno muno makiria na he mwari ule wito wa Eldoret. Mutugatiri patron, mutugatiri Reverend Chaplain. Reverend Chaplain John Jagi. Jathiman Ndauga ageithike. Thegi muno Jathiman, tunashukuru sana. Ucio wa Eldoret nake ageithike muno muno makiria. Na ariothe magite mwarimu muigai ariothe mathithie na mbere gutwandikira ngiwa mundu akimeke wega. Amen. Ya JM Menge. God bless you. Yes. Yes. Na he mundu ajira henera pole kuri familia Eliud Jiriga Shau wa Kinyona Karadi ni mugo wa Biden. Asante sana. Na tukiri na murata wi hawe tago Pastor Gatifa ona keni aragituthikiriria na Faurogoge wake Fawini tukumuonete na murata oge wito haga kiuga ona keni murathime rushini rwegetagwo Helen Ignatius na gakirequesta rwimbo rumwe TBT rwage Katoliki. Tabete kiria tu hanini tugocoka tucokereria ni tagwo Lois Kim wendo wa kiambiriria. Oh yes.
Yesu wathire naku kiriganiro daga kwere ni ukere oharaga kere oharaga kwere ni ukere oharaga kere oharaga kwere ni ukere oharaga kere oharaga Inoro Morgan Mutare. Maria,
Thank you Goro Jega ya Maria. Asante sana Reboro wa Kikatoliki. Tuku request ni Helen Magnesius audume na Mwarimo Jagon. Asanteni sana. Titi na asara reu itigareti deka nini muno tigari deka keda nagasho ya jira ati tutige maheni nurahenania ni wakarura kasui nurahenania ndino gukora hau mundu ni meri diga gukore hau ni wahedi ati sapa kiumia giki giothe au wenda hena into rwari did include lunch ni ari rangi na sapa thank you so much na natugithite na mbere wega na ragikiuga mami wa wakigeithike muno makiria gwitwo Rachel Jerry Boro wa Kirwara Samraka na mathainlo mere wajiko wa Mushero emwena wa Matara na murato gwitwo wa Puri kura mwena wa Kirwara nake ragikiuga geithike na guka PC onake na MC Kaparo Senior ayo the memi taboine gine mundu gwitwo Elijah Gary othe mageithike na gari KCD 075A Embasava Sacco mimi tabuini muno makiria derere tiure mwa mtoto wa kasisi ni Kondali ti Jackson Kuria ni na othe mimi tabuini. Asante sana kama mtoto wa kasisi ni gatho ni gwikagira andu kindu gitagwo inoro amarathi muno wati giodo mukuguthabisha ya Wanjiru hau hua akwa kaza yaku wakarura ni egoka wega ni eguthe Wanjiru toni ndana guthubisha-ini ya ngari ndiwe ni yao na nitumendete muno ale mekaga uguo na thikiriria ari othe me ngari-ini ona ari othe maratuthikire me ngari-ini ri Ngai amakinyirie meririe ma ngoro ciao kiria meririe muthenya wa umuthe Ngai amahe favor amahe gwitikirika amahe mucamo amahe gikeno amahe thayu tondu Wanjiru ni ukona mbeca no kaimwo thayu niguo amahe kiria giothe meririirie thiini wa Kristo Jesu ro gatare maratuthikire me ngari-ini ciao cia andu kiumbe ona ari maratuthikire me migunda-ini me toro eciguti mundu rokete migunda me toro me mathibitari-ini you know me mawira-ini meja wa bururi witu wa Kenya ithu tukumwendera o kirathimo hari ciugo ciaririo na nini ndiciendete muno makiria ciro na gwiciria ciugo ici ni cirandonyire muno nginya ngoro-ini kuria gitina thiini wa ndari ithathatu ni kurike turarikiriria mwari wa 2021 hau mandiko mwegega atiriri ati Mwathani akira Musa ira Haruni ni ariu ake mahuthagire ciugo ici makirathima andu a Israeli muthenya wa ira turaugire atiriri na ni wega ciugo andu matuike matie ndungata cia Ngai tondu we ndungirathima niguo kiu nikio uguo niguo uma we ndungirathima na nikio Mwathani arera Musa atiriri ira Haruni na ariu ake marathimanage makihuthira ciugo ici riria mekurathima ciana cia Israeli ati Mwathani arokurathima na akumenyerere Mwathani arokuiguira tha na gutuge Mwathani arogucuthire na wendo na kuhe thayu koguo we rungu rwa mugambo witu Ngai akurathime Ngai akumenyerere Ngai akuiguire tha Ngai agutuge Ngai agucuthiririe na akuhe kindu gitagwo thayu thiini wa Kristo Jesu amina patron witu ri o uri omwe ri wa mashabiki ma Kenya na nja wa Kenya ndakiri mitambo-ini ekuo muno na arauga atiriri ate ibuku ria koherethu ithathatu mugwanja ni kiugo kiega tungitiriha nakio thereruka TBT ya umuthi thank you so much na koherethu timuhunjira wari mugi koherethu ithathatu mugwanja meriko maraiga atiriri wira uria wothe mundu arutaga ni undu wa nda yake na ndari hindi ingiigania ati niguo kuri Wanjiru wira uria mundu wothe arutaga ni undu wa nda yake na ndari hindi ikaigania amen na nima hau batironire enda ndingiigania iria aranjina hwaini no igua gacugia araigana maheni ariganeiru ariganeiru ni arire sapa tondu ndari njigania akuririkana akineo muthi ithora nguthi gukimure gacaire niguo kuririkana ndu marute wira na Ngai akirathima wira wa moko maitu ameni na turimie gukumia
Amen. Na kerathime athuri. Amen. Na wĩra wa moko mao. Amen. Tau nuone athuri nĩ andũ mabati kũrathimwo. Ona gabũgua tũngũhe mũndũ ũramwĩra mũtũmĩre 2,000. No aroka tene. Ureciria niki? Asitumia 1,000 emergency. Erathime arĩa makona mbia cia emergency. Na mekage wega. Gacui ndangĩona cia emergency. Ma. Gacui no mũrĩa thimũ tu. Gacui ndangĩona.